Auditor General wa Murika mathabu hau neho riu nake senator aritawe murugamiriri wa county thiini wa bunge nene metaga magavana ni monekete ni mahuthirite bia na njira njuru muno. Magavana magoka ginya hari ungi urakinyire wona kinyaroro ria kuhana na ringi hihi uria huthirite bia ona ndanaingira thiini wa Senate no kura arorire. Riu ri ni wega nyambe njuge ũũ, andu aria marakorwo magithurima magavana maya ni maseneta magathi ya iguru muno, mundu uranyita mathabu na akamenya uria kurathie, na tondu namo magavana ni maramenya andu aya ni maranyita magakorwo ni marauga riu tutigucoka guthie thiini wa Senate. Kwoguo wa mbere tugicagura gavana ambaga kurura gavana ungikuriria kiuria gia county, gavana wina githomo na gavana uremenya. Nie ndina kieha muno hindi ndironire gavana umwe akiurio horo wa mathabu, arikia kurio senator na ndesi arari senator wake akinya ihinda riake ria kuria kiuria arauga na githweri ni tuhutire riu mathaa ni makinya makumagara, reke abai mutigane no horo ucio twambe tukarie. Ndireuria Ngai andu aitu hau niho turi ta Mount Kenya itanagiuka hau ri, reke njire magavana ungikorwo biu ni uramenya ndurenda wira na nima ndurenda wira tiga kuria wira wa ugavana, tondu haria hakinya riu ni ukuohwo. Na njurie magavana muroiga ati ni hari mikora maseneta maramwitia bia, kai mutoe kuria guthiagwo, kai mutahuthagira watho kana mwaregire kuhuthira watho thiini wa kuria kwanyu thiini wa makaunti manyu mugeciria watho nduhuthikaga. Thie uge ng'ania na ng'ania umuthitange kuria kwagiriire, uge ng'ania niwe uranjitagia mbeca. Riu mungirauga andu anyite maseneta no tondu tiguo murenda ri, reke tukinye hau. Ona ithue ta Kenya tutire na itheru, riu tutikwenda itheru. Mbeca citu twamunengera no nginya mugatariria murahuthirire atia. Good morning thinasara na dakika 16. Mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Wendo wonanagio na cieko na Valentine's ino kenerera mafati mego ikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati. Gitira kiria wendete hura 0709 118 300 wigithie order yaku ukenerere kureherwo nginyagia hari uri hatari marihi. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nikalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
Good morning, thinacara nĩ weno rĩu ĩna ndagĩka 19. Mũthenya wa ira nĩ harĩ ndũmĩrĩri ndĩronire, na ndũmĩrĩri ĩno ĩraumire kũrĩa gwa Kenha. Nĩ wega njuge atĩ mũthenya wa ira oro rĩngĩ harĩ ndũmĩrĩri ndĩronire, na ndũmĩrĩri ĩno ĩraumire kũrĩa gwa Kenha, na Kenha nĩ rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũgĩaka barabara. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marenderia kana mũndũ ũkoragwo akĩenderia harĩa Gĩthũrai roundabout-inĩ, o ũndũ ũmwe na Roysambu hau ũguo, mĩena yerĩ maheo thikũ 7 makorwo makĩehera, tondũ hau nĩ hagwakwo stage ya mbathi, na nĩma nĩ hakoretwo na thigithigi. Koguo we ũngĩkorwo wendagĩria harĩa Roysambu kana wendagĩria harĩa Gĩthũrai 45, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩehera, nigetha hau hakwo stage ya mbathi na maundu makorwo magĩũka wega, no hetwo thikũ 7. Kĩũria kĩrĩa ndĩreuria nĩ atĩrĩrĩ, nĩma nĩ harendwo stage ya mbathi, no wa mbere thĩinĩ wa highway ĩno ĩtagwo super highway rĩ, kũrĩ manyamũ makirwo na mamwe me gatagatĩ na nginya mĩcoro ĩgĩcenjia ya barabara atĩ nĩ gũgũka mbathi fulani, manyamũ macio matirĩ mararĩka. Ndiũĩ metagwo atĩa. Harĩa mwena wa Rũirũ rĩ, nĩ harĩ kĩndũ gĩakagwo, ndeciria nĩ footpath, andũ mageragĩre igũrũ. Nyamũ ĩyo yanjĩrĩirie gwakwo, rĩu nyonaga andũ rĩngĩ hau ũguo na tũmaĩ, na nĩ ikarĩte mũno ĩtarĩ yarĩka. Ũngĩrora rĩrĩa harakwo kĩndũ serious, kana rĩrĩa ũndũ wa bata ũrekwo, kana rĩrĩa kũrakwo kana gũgakorwo gũgĩkwo ũndũ mũrũmu, nĩ wĩkagwo na ihenya na njĩra njega. Tarĩu ũngĩrora harĩa ha GSU, hau ha GSU nĩ harĩ bara yakirwo harĩa kĩanda ya gũthiũrũrũka, nĩgetha mũndũ akahota gũkorwo akĩingĩra outer ring. Ĩyo yakirwo hatarĩ was. Na rĩu rĩ, ona ũngĩrora harĩa hetagwo Gĩkũyũ, hau harĩ bara ĩtũraga yakagwo, ndũngĩmenya nĩ atĩa gwathire, kana nĩ mbia ciagire, ĩtũraga yakagwo. Rĩu rĩ, handũ ha kũingata andũ aya na thikũ 7 rĩ, mũtiambe mũrĩkie gũkũ kũngĩ, nigetha wona guoka rĩu nĩ hau mũraka rĩ, at least makorwo makĩruta wĩra tondũ rĩu mũngĩkĩanjia mwĩke ta harĩa Rũirũ rĩ, mwanjie mwĩke ta harĩa Gĩkũyũ rĩ, mwanjie mwĩke ta harĩa Rĩmuru handũ hatarĩkaga rĩ, mwagĩteithia ũ? Na njũrie mwagĩteithia ũ? Na rĩkorwo mwakorwo mũgĩka na njĩra ĩyo, mwĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ongorwo nĩ andũ makeherio rĩ, meherio na inyuĩ mwake na mũrĩkie, handũ ha gũtũra na thigithigi itathiraga. Thinacara ĩna ndagĩka 22. Ngai nĩ wendo, na niĩ no njũrie Ngai arĩ wendo ihinda rĩrĩ. Ngai akwende, tondũ ndĩna ciringi 600,000, na no gũkorwo na 200,000 na ingĩ 200,000. Ndĩraria ũhoro wa ciringi 1,000,000. 1 million bob. 1 million bob nĩyo ndĩragwĩtĩra mũthenya wa ũmũthĩ. No guoya thimũ yaku na wĩre Ngai agũteithie na ici, na ndiretania na mĩheho, nĩ *236 *2#. Ngai nĩ wendo. Hello. Hello. Wĩ mwega? Nĩguo review.
ndirenda kwaria na muthuri ugwitwo Peter Weru Muriuki. No cio. Peter Weru wiku nie njitagwo mucwe kuma kwa Inoro. Ira nä ndä rahå rä ire Peter Weru Muriuki thaa 4 yatigaria ndagika 5 na ndanoya thimå na nä kä o ndina må tå mä ra mbia. Peter Weru wä kå? Mathä ra itå ra rä rä kå? Kabirå-inä. Kabirå-inä harä må thuri ndareheire mbia warä accountant kå rä a Kimathi University, warĩ na ngari ndune. Nĩ ũmũĩ? Ndĩ neighbor wake. Wĩ neighbor yake? Rĩu andũ magwĩtaga atĩa hau? Weru. Weru? Weru ũrĩa wĩkaga atĩa? Tuge tuta nĩ kũbroka. Wĩ broker? Broker yake? Kila kitu kile tuona. Yani we gũtirĩ kĩndũ ũtendagia? Hau area yake rĩarĩ ya Mathĩra rĩ? Mĩombo nĩ mĩtũ? Mĩombo. Mĩombo nĩ kũririkana. Mĩtĩ ya mĩbaũ kaĩ mũmĩtaga atĩa? Tũmĩtaga mĩringamu. Mĩringamu? Nĩ ndaiguire andũ angĩ makĩmĩta mĩombo. Kana tikuo gwĩtagwo? Naguo. Rĩu rĩ ira broker nĩ broker nyingĩ nĩ cia ng'ombe na mbũri. Nĩ broker ng'ombe na mbũri? Ng'ombe na mbũri na tũciao 45-inĩ. Na wĩtagwo Weru? Weru kuma Mathĩra. Weru broker Kabirũ-inĩ. Asante sana. Rĩu rĩ nĩ weka wega nĩ kuoya thimũ na nĩ ndagũtũmĩra mbia. Wĩna 450? Icio ingĩ ngagũtũmĩra rũciũ tondũ ciothe itingĩtũmwo mũthenya ũmwe. Ũndũ mwega. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ kĩngĩ kana nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ? Nĩngeragia o mũthenya. Nĩ ũgeragia. Ona rĩu geria rĩngĩ wahota rĩrĩ. Ndahota gũgwĩtĩra na itigĩtigĩtie haraihu. Asante sana. Nĩ wega mũno. Ucio niwe urahotanite. Ira nĩ ndĩrahete ya Wakarĩ ndĩ namba no ndeciria hihi nĩ ndĩrahĩtirie. Reke njĩtĩkĩre nĩ ndĩrahĩtirie. Ya mũico ndĩrandĩkire ĩrigĩtie na 2 no ĩrigĩtie na 3. Ucio nĩ ndĩramwĩtĩte rĩtwa na niwe ũrahotanire na nĩkĩo twamba kũrũgamia maũndũ mothe nĩgetha hatikagĩe na nganja ona hanini. Kwoguo wageria biongo nĩ ciaku gũtirĩ ũndũ kũngĩũka ũrũgwo na nĩ star 236*2# na ũmũthĩ rĩu hatigara Tuesday mwe tondũ gĩũthi gĩgathira mweri 23 mweri ũyũ tũrĩ nĩ Jumatatũ tiga ĩno ĩrĩ ĩngĩ rĩu hena Jumaine ĩmwe wamũkĩre milioni. Good morning. Bororo na rũrĩ rwega oro ũguo nĩ ũndũ wa mahinda nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka ihinda rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrũigua na njĩra njega. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina rĩu nĩ hĩndĩ harĩrĩirie Valentine's ĩno gitĩra kĩrĩa wendete wacagũra mabati ma gĩkĩro. Boresha Mjengo na Kidani Mabati nĩ mabati mena hinya magemu na magũtũra. Hũra 0709 118 300 wĩtie order yaku ũkenere kũreherwo nginyagia harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ na marĩa tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ atĩ aikaria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arĩa mekũhutio nĩ tabarĩra ya kwaramia barabara ya kuma kũrĩa mwena wa Marũa kũingĩra Nyĩrĩ taũni marenda thirikari yambe marĩhe ngarama ya hathara
Aikari a Mombatha nĩ manyitĩte mbaru mwerekero ũrĩa ũraheanirwo nĩ honge cia ũgitĩri wa kũhũra rithathi na kũũraga nyanake iria iratharĩkĩra mũingĩ na mabanga. Na Kenya gũkĩrĩra magavana harĩa mang'athĩtie gũcokagia ciũria mbere ya mbunge ya Senate ciĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega thutha wa ndagĩka 32 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning nĩ Inoro FM na nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 29. Twambe tuoye ngathĩti citũ mũthenya wa ũmũthĩ na twĩna ngathĩti ithatũ. Wa mbere ndĩna ngathĩti ya Taifa Leo. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka siasa za kurukaruka za rejea. Aya nĩ ambunge mũndũ agathurwo na kĩama kĩmwe no ndaraiganĩra na kĩama kĩu nĩ akũrũga agathi kĩama kĩngĩ. Na njĩra nguhĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya kinya ya andũ kuma kĩama gĩkĩ magathi kĩama kĩngĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ũigĩrĩrĩku kana nĩ ũndũ wa mũndũ akarora akona atĩ nĩma ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ mwena ũyũ arĩ mwena ũyũ ũngĩ. Andũ arĩa ndĩrona mbica ciao irĩ haha nĩ andũ 10. Hena wa mbere naibu gavana Ayubu Savula, mbunge maalum Sabina Chege, mwenyekiti wa JSC Isaac Ruto, seneta wa Nyandarua John Medhu, mbunge wa Iyara etagwo Kanini Kega, James Gakuya uyu ni mbunge wa Embakasi North, seneta wa Murang'a Joe Nyoto, mbunge wa Nyali Mohamed, Kakai Bisau ni mbunge wa Kiminini na Benjamin Gathiro uyu ni mbunge wa Embakasi Central. Aya nĩ arĩa mararũga ciama ciao. Na ngona handĩkĩtwo na ndemwa nene Arsenal tunawacheki. Arsenal nĩ tũramona ũyũ nĩ coach wa Manchester City wĩtagwo Pep Guardiola nĩwe ũratica Arsenal. Ngaiga ngathĩti yothe ngoya ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation nayo ĩkandĩka na ndemwa nene governors defy Senate amid bribery scandal. Atĩ rĩu magavana nĩ mareganĩte na Senate ona thutha wa gũkorwo kwĩna ngũkũmio thutha wa ngũkũmio ĩngĩ nĩ mararega gũthiĩ thĩinĩ wa Senate nĩ maraugire matigũthiĩ no rũgano rũrũ tini gũkorwo naruo. Mũhĩa wa Maina nĩ agũgũtarĩria ndeto ĩno na njĩra ndikĩru mũno ũrĩa magavana marakorwo magĩka. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngoya ngathĩti ĩno nĩ wega ngũririkanie mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ kĩũria ndĩna ciringi milioni 1 ngaigaya maita matatũ 200,000, 200,000 na 600,000. Mbeca ngoro nĩ ciaku. Mũthenya wa ira nĩ ndĩreteire mũthuri ũmwe na mũthuri ũyũ ndanoya thimũ no nĩ ndaroka kũmwĩta thaa ici wĩtagwo Werũ akoragwo arĩ broker na arĩ harĩa kabirũ-inĩ nĩ broker ya ng'ombe na mbũri na tũcaũ na kila kĩndũ arĩ harĩa kabirũ-inĩ na kabirũ-inĩ ĩrĩ Mathĩra nayo Mathĩra ĩrĩ Nyĩrĩ. Ũguo mũhotani wa 600,000 mũthenya wa ira aroimire kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ no ndanoya. No nĩ wega ngwĩre ũngĩkorwo nĩ ũrageria ta rĩu thaa 1:30 korwo wĩ harĩa thimũ yaku ĩrĩ. Ti thaa 1:30 thutha wa mohoro tu ma thaa 1 nĩgetha ngwĩtĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga. Kĩoe thimũ yaku rĩu ũkĩririkanaga hatigara Tuesday game nĩgetha tũhinge. Nĩ ndakwĩra ndeto ĩno ya Changamkia Krisi ĩgathira mweri 23 Jumatatũ, koguo hatigara ciumia 2 no Jumaine game ya gĩtigara ndũgakĩreke ũkiume oro ũguo nĩ *236*2#. Ngathĩti ya The Standard ĩkandĩka trained savages. Ici nĩ irimũ thomithie. Nĩ mũndũ mũthomithie no mũndũ mũkĩgu. Nĩ irimũ thomithie trained savages.
ino ngona nĩ headline ya mwanya mũno. Rũgano rũrũ rũraumana naku? Rũgano rũrũ rũrauma tondũ mũthenya wa Jumamothi nĩ harĩ mũirĩtu, na mũirĩtu ũyũ harĩtwa etagwo Charlene Adhiambo. Charlene nĩ kairĩtu ka mĩaka 21 na kwao nĩ kũrĩa mwena wa Huruma, na Huruma ĩrĩ Nairobi. Kairĩtu gaka nĩ hĩndĩ ke first year na kareka kothi ĩtagwo emergency care kũrĩa Kenya Medical Training College Mathare. Rĩu kairĩtu gaka nĩ gakoretwo gagĩthoma, na tondũ nĩ kairĩtu kerutĩire mũno, nĩ gateithagia nyina kũruga thamaki, tondũ nĩ wakĩiguana gagĩtagwo Charlene Adhiambo. Nĩ gateithagia nyina kũruga thamaki nĩ harĩa mwena wa Kĩamaiko, Huruma. Rĩu rĩ, mũthenya wa Jumamothi nyina ona ndarĩ kuo, nyina ndarĩ kuo tondũ nyina athiĩte mwena wa Migori. Nyina etagwo Caroline Achieng, athiĩte mwena wa Migori. Mũtumia ũyũ nĩ maririe na kairĩtu gaka ta ndagĩka 10 mbere ya koragĩtwo nĩ rithathi ya birithi. Nyina arauga atĩ kũrĩ ta kĩndũ ta thaa 1 na ndagĩka 40 nĩ kamwĩtire gakĩmũria kana nĩona mbia ciatũmwo na M-Pesa nĩ customer wagũra thamaki. Kũratuĩka kairĩtu gaka nĩ karateithagia nyina mũno kũruga thamaki na kwendia thamaki, ona rĩrĩa atarĩ ho nĩgetha kone bithi na ranji rĩrĩa gathiĩ kũrĩa KMTC ĩno ĩrĩ haha Mathare. Rĩu nĩ haumire nyanake ici igĩthothana na borithi ĩgĩikia rithathi na ĩkĩũraga kairĩtu gaka. Rithathi ĩyo yathire ũguo ĩkĩũraga, nĩyo ĩtagwo stray bullet, ĩkĩũraga kairĩtu gaka. Kairĩtu keendagĩria thamaki nĩgetha kone kĩndũ gĩgwĩtwo tigiti na kone ranji. Nyina akauga atĩ kairĩtu gaka kamũhũrĩra ndagĩka 10 na agĩkera nĩona mbia M-Pesa no anengere customer ũcio thamaki. Ndagĩka 10 thutha ũcio akĩrwo mũirĩtu waku nĩ akua. Rĩu nĩ atĩa? Ngathĩti ĩno nĩ geretie kũrora nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna thĩna thĩinĩ wa borithi. Ngathĩti ĩno ĩkĩrora ũguo, karatathi-inĩ oroga gatatũ, mũbirithi ũgwĩtwo Cleanze Baraza nĩ aragiririo kuma thĩinĩ wa rũmande thutha wa gũkorwo nĩ oragire mũthuri ũgwĩtwo Kariuki. Mũthuri wendagia indo ciake hĩndĩ ĩmwe gũkũ mwena wa Nairobi nĩ Central Business District. Juni 17 mwaka ũcio ũrathirire Moi Avenue, akĩenderia maski ciake, akĩũragwo nĩ mũbirithi ũyũ gwĩtwo Baraza, no nake ekire gĩko orota kĩu. Nĩ karatathi ga kerĩ. Thutha wa ngathĩti ĩno kũrora nĩ ĩroiga atĩ ongoro kũrĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ curriculum ya borithi. Curriculum ĩno ya borithi nĩ thomithagia borithi maũndũ ma mwanya mũno, na mũno makĩria maũndũ megiĩ ihoto cia mũingĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie atĩ kuma tene ona andũ arĩa manakorwo magĩthomera ũbirithi nĩ maroiga atĩ nĩ makoretwo magĩthomithio maũndũ megiĩ ihoto cia mũingĩ. Mũborithi ũmwe nĩ aroiga, kana mũndũ ũmwe ũhĩgĩrĩire mũno na arĩ mũborithi, nĩ aroiga atĩ kũrĩ hĩndĩ nginya kĩrathi kĩao makĩria ma nuthu ya borithi arĩa matreinaga nĩ maingatirwo thutha wa kũria maũndũ megiĩ liberal studies. Liberal study course nĩ course ya kuonania bata ũrĩa wĩho wa ihoto cia mũingĩ, na mũborithi agathomithio ũhoro wa ihoto cia mũingĩ. Rĩu kũratuĩka ayo na thutha wa gũkorwo nĩ mathomithagio, wona marĩkia kuma maũndũ marĩa mathomithagio na marĩa mekaga nĩ maũndũ mũgarũ mũno, na nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩkauga trained savages. Aya ici nĩ irimũ thomithie, tondũ mũndũ arathomithio na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, akamũrĩkwo wega gũtigĩrĩra mũborithi akiuma nĩ auma arĩ mũndũ trained wega mũno, no wonoka agoka gwĩka maũndũ make. Ngathĩti ĩno nginya nĩ ĩratarĩria atĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kũrĩ maũndũ 11 mũndũ athomithagio, kana lessons 11, na no kinya ũkorwo
harĩ lesson ici 11 nĩ wahetũka wega mũno nĩgetha ũtuĩke mũborithi. Ya mbere ĩtagwo Introduction to Human Rights, ũkoerwo mũndũ nũ na itĩo ciake na maũndũ marĩa ũtangĩkorwo gĩka. Maya nĩ ta maũndũ ndũngĩ include privacy yake, ta rĩu mũkorage ũtukũ arĩ nyũmba toro, ndũngĩka maũndũ ta macio. Introduction to Human Right. Ũndũ wa kerĩ naguo Right of Vulnerable Groups, kũrĩ ikundi itangĩhota gwĩtetera, mũno makĩria atumia na ciana, ihoto ciao ciĩha. Mũborithi wa Kenya nĩ athomithagio, no nĩ wonaga tekaga ũguo. Lesson ya gatatũ nayo ĩtagwo Police Operation and Observation of Human Rights. Mũborithi ũcio kuona nĩ akoragwo athomithĩtio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mũingĩ no nĩ akĩrora. Mũborithi lesson ya kana nĩ athomithagio Use of Force and Firearm. Nĩrĩa angĩkorwo akĩhũthĩra rithathi yake, nĩrĩa angĩkorwo akĩhũthĩra mũcinga wake, na nĩrĩa angĩkorwo akĩhũthĩra hinya mũkĩru, na nĩrĩa atangĩkorwo akĩũhũthĩra. Kairĩtu ta gaka karetwo Sharin Adhiambo, mũndũ waikarĩte thĩ akĩendia thamaki, atuĩkĩte nĩ akua, hau hena thĩna. Lesson ya gatano mũborithi wa Kenya nĩ athomithagio National Values and Principles of Governance. Atĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka twĩta bũrũri, na maya agakorwo akĩmenya wega, na Kenya rĩ twakĩtwo na mũthingi ũrĩkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ mũborithi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo athomithĩtio na nĩ athomithagio thĩinĩ wa Kenya nĩ Patriotism and Loyalty. Patriotism nĩ kwenda bũrũri. A patriot is a person who loves his country. Na njĩra nguhĩ nĩ athomithagio ende bũrũri wake, na kwoguo athĩkĩre bũrũri wake, na kwenda bũrũri wake nĩ kwenda nginya andũ a bũrũri wake. Kothi ya mũgwanja kana lesson ya mũgwanja Introduction to Police Ethics. Mũborithi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikaire atĩa. Lesson ya kanana ni Police Code of Conduct and Ethics for Police Officers. Lesson ya kenda nayo ni Police Officers Personal Discipline. We discipline yake ũkorwo ihana atĩa arĩ ta mũndũ kĩũmbe. Lesson ya 10 Preventing Corruption in Government Institutions. Kũgitĩra ungumania nginya kwa borithi, na ndĩreciria borithi nĩo marankagwo ta andũ arĩa ungumania mũno. Na lesson ya 11 nĩgetha kũgitĩra mũingĩ Mechanism of Police Accountability. Atĩ rithathi nĩ waratha mũndũ gũthire atĩa. Rĩu ngathĩti ĩno ĩkauga maya matihanĩkaga, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ aya nĩ trained savages, nĩ irimũ no nĩ thomithie na itiĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Thinacara na ndagĩka 41 ngakorwo ngĩiga ngathĩti ĩno thĩ nĩgetha nake Mũhĩa wa Maina akorwo akĩoya ngathĩti ya Daily Nation, na akĩoya ngathĩti ĩno ya Daily Nation ngũririkanie hatarĩ nganja toguo waigua nĩ ndetĩra mũhotani wa ira ciringi 600 nĩ araregire kuoya, no rĩu nĩoya na ndingĩmũtũmĩire atoete. Mũthuri wa kuma kũrĩa Mathĩra Nyĩrĩ harĩa itũra etagwo Werũ Broker, oro nawe no ngwĩtĩre 200, 200 kana 600. Oya thimũ yaku rĩu. Mũhĩa akĩoya ngathĩti ya Nation nĩ *236*2# nĩgetha hihi wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra imwe cia ici. Mũhĩa wa Maina. Thank you Mwarimu Muchwe. Ngathĩti ya The Daily Nation nayo horo ũrĩa hete ũritũ nĩ ciĩgiĩ magavana nĩ makararĩtie na makoiga matigũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ. Magavana aingĩ nĩ marakoretwo magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay niwe ũgwĩtwo Moses Kajwang', na makorio ciũria nditũ ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Na mũthenya wa ira ona nĩ marambĩrĩirie gũkararia ona matanakĩruta ndũmĩrĩri ya hamwe, tondũ gavana wa Nandi Stephen Sang, gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Laikipia Joshua Kahora Irũngũ, mũthomi Njũkĩ wa kũrĩa Tharaka Nithi, Cecily Mbarire wa Embu, Irũngũ wa Kang'ata wa Murang'a na Isa Timami
mararĩ mathiĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa ira Jumatatũ no matinoimĩra, na kũrĩ na magavana angĩ arĩa marĩ rũng'athio rwa gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa maretagwo na metĩtwo maita maingĩ ona makĩhũragwo faini, tondũ gavana angĩ agũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno rita rĩmwe merĩ nĩ akoragwo akĩhũrwo faini ya makĩria ma ciringi nuthu mirioni. Gavana wa Mombatha nĩ ũmwe wao, etagwo Abdul Swamad Sharif Nassir. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo. Harĩ na gavana wa Samburu wetagwo Lati Leletit, gavana wa kũrĩa Gĩthii wetagwo Simba Arati, Gideon Mung'aro wa Kilifi na Fernandes Barasa wa kũrĩa mwena wa Kakamega. Magavana kũhetũkĩra kũrĩ kanjũ yao maroigire atĩ nĩ makoretwo magĩtio mbeca cia mahaki nĩ kamĩtĩ ĩno ya Senate, na ona ciũria iria makoretwo makĩũrio mũndũ aretwo na agacokerithio rĩngĩ, maroigire gĩkorwo nĩ marĩcokaga mbere ya kamĩtĩ ĩno, no mũndũ akorirwo arĩthiaga thutha wa Auditor General kana mũthũrimi wa mathabu kũruta riboti, no mathire rita rĩmwe tu harĩ mwaka ũmwe wa kĩgĩna gũcokia ciũria ciha karatathi-inĩ gaka ka mbere na igatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano. Ĩndĩ maya magĩthiaga na mbere, nao maseneta nĩ maracokirie thitango ĩrĩa magavana maramacukagĩra, na maroiga magavana nĩ ciũria matarenda gũcokia. Ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene rĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria harĩa mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ Senate. Rũgano rũrũ ndathiĩ nginya karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano, rĩu ngathĩti ĩroiga nĩ ndũgamano ĩrĩ kuo igũrũ rĩgiĩ kũria gwa ciũria cia ũrĩa mũhũthĩrĩre wa mbeca ũkoragwo ũkĩrĩho kũrĩa thirikari-inĩ cia matũra. Ta rĩu Nancy Gathũngũ Auditor General nĩ arega kũruta riboti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, na nĩyo ĩcũngĩrĩire magavana aingĩ gũkorwo rĩu magĩthiĩ gũcokia ciũria kũrĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca. No ĩndĩ nĩ kũrakĩrĩkana magavana ona thengia ya gũkorwo makĩhũthĩra mbeca nja ya ũrĩa watho ugĩte, aingĩ rĩu nĩ mararega gũkorwo magĩgĩcokia ciũria. Nĩ kũrerĩkana nĩ magĩkoretwo na kĩgomano makoretwo nakĩo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, no nakĩo kĩrahũthĩra o mbeca cia mũingĩ ciha karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Ndigũtindanĩra na rũgano rũu mũno tondũ nĩ ũkũrũigua mohoro-inĩ maitũ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe, ũrĩa nao a Kenya maroiga. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno, na nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno gĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kĩeha na maithori tondũ ciana ciao 4 cia tũhĩ nĩ irakuire thutha wa kũgwa kware ya njetwo mahiga, ĩgĩcoka ĩgĩtiganĩrio na ndĩathikirwo. Maabitha a thirikari kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ merĩtwo mathike kware no ĩretwo Kanyakwar Kutho kũrĩa Gĩthumo, no makĩrega. Rĩu ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ciana 4 cia mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe, ciana ici iragũire thĩinĩ wa kware no mũthenya wa Jumapili, nĩ mũthenya wa iyo, na ciothe 4 irakorwo igĩkua. Mami wao wetagwo Selina Kinyi aroiga nĩ ahũrĩirwo thimũ arĩ wĩra-inĩ nĩ mũthuriwe na akĩmwĩra ahiũke mũciĩ na ihenya tondũ nĩ kwarĩ na ũgwati, na ũhoro wa hinahi endaga kũmũmenyithia. Mũtumia akĩgeria gũthaitha mũthuri wake amwĩre nĩkĩ gĩathiaga na mbere, no mũthuri akĩhinda na mũico akĩmwĩra ciana ciao nĩ irĩkĩtie kũgwa thĩinĩ wa kware na igakua. Mũtumia ũyũ aroiga akinya mũciĩ akorire mĩĩrĩ ya ciana cia Kenya na ndetĩkirie ikometio handũ tĩri-inĩ thutha wa kũrutwo thĩinĩ wa kware. Ciana iria cirakuire nĩ Wayne Otieno ararĩ na mĩaka 15, Kelly Otieno mĩaka 12, Chris Brown Otieno mĩaka 10 na Hillary Otieno nake ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 8. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ ũretwo Akinyi oimire mũciĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho agĩtiga ciana ciake ikiona TV mũciĩ na agĩcitiga na ithe ũretwo Felix Otieno ũrĩa weharagĩrĩria gũthiĩ wĩra wake mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aroiga hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ ehokaga no arĩkora ciana ciake irĩ o ng'ima, no nĩ kũrerĩkana ciana nĩ ciacokire ikiuma nyũmba igĩthiĩ gũthambĩra thĩinĩ wa kware ĩno ĩrĩ ta mita 600 kuma kwao mũciĩ. Kahĩĩ karĩa gakũrũ kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15 na kararĩ ngirĩndi ya 9. Kahĩĩ gaka karetwo Wayne Otieno karendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, na rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩrĩ na kĩeha na maithori. Nĩ makoretwo, mami wao aroiga aratigĩirwo o kana kamwe tu na gatirĩ karakinyia ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Ici ciha karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mweshimiwa wa tene wa kũrĩa Mwea ũgwĩtwo Peter Gitau Njuguna. Arĩkwo anyitwo rĩngĩ nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI na maranyitirwo magĩkũĩrwo ũici wa rori 2. Kũrerĩkana rori ici ciyĩtwo nĩ cia thirikari ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a.
Mweshimiwa wa tene ogwetwo Peter Gitau wa Njuguna nĩ erĩga kũnyitirwo kũrĩa mwena wa Naikuru na agĩcoka kĩrekio, no mũnene wa maabitha ũtuĩria kũrĩa mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe ũretwo Abraham Mugambi aroiga Gitau aranyitirwo mũthenya wa Jumaa arĩ na ekwĩrwo gĩatatũ. Nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo makĩnyitwo na nĩ tondũ nĩ manyitĩtwo ciumia igĩrĩ thiru na magĩkinywo igoti-inĩ no matiahingũrĩirwo thitango kũrĩa mwena wa Murang'a. Mugambi aroiga maabitha ake nĩ makoretwo magĩtuĩria ũhoro wĩgiĩ rori igĩrĩ iria ciakorirwo ikĩũra na ciorĩte kũrĩ mweri-inĩ wa kanana mwaka ũcio ũrathirire kũrĩa mwena wa Gatanga mwena wa Murang'a. Ũtuĩria wekwo ũrakorirwo ũkĩonania atĩ Mweshimiwa Gitau marĩ na Mark Kinyua, Eric Chege na David Kigo oro hamwe na Joseph Ndung'u wa Waweru nĩo ekwĩrwo anene harĩ ciĩko cia wĩici wa rori ici na iria iracokire gũkĩonekana kũrĩa mwena wa Mombatha. Nĩ marakĩrĩkana mbere igoti rĩa mũcithania wĩtagwo Eric Analo nĩ maraheirwo bodi ya mbeca baribari ciringi nuthu mirioni na mũrũgamĩrĩri wa ciringi mirioni 1. Rĩrĩ cira no tuĩria ũrathiĩ na mbere ciha karatathi-inĩ gaka ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gakana na ga gatano nĩ cia magavana. Ici nĩcio tũgũkoretwo ndakũmenyithia kuma harĩa karatathi-inĩ ka mbere na ndĩrathiĩ ndambũrũkĩte ũguo ndakora ndeto ciĩgiĩ ũrĩa ateti makoretwo magĩthama ciama. Watho ũkoragwo ha what rule nĩguo ngathĩti ĩroria, tondũ nĩ gũkoragwo na watho wa ciama cia kĩũteti gũcira mata na ũrĩa mũtongoria atagĩrĩirwo gũkorwo agĩthama kĩama kĩmwe gũthiĩ kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga ũrĩa warĩ Mweshimiwa waziri kũrĩa thirikari-inĩ ya William Ruto na mũtongoria wa kĩama gĩa chama cha kazi ũgwĩtwo Moses Kiarie Kuria na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kũrĩa kana mũnini wa gavana wa ihinda rĩrĩ kũrĩa mwena wa Kakamega Ayub Savula nĩ amwe atongoria arĩa makoretwo magĩthama ciama. Kuria nĩ araikĩirie moko kĩama gĩake gĩa chama cha kazi na araingĩra kĩama-inĩ kĩa UDA, na rĩu Kuria nĩ aroigire nĩ arenda gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro o rĩngĩ kũhetũkĩra kĩama kĩa UDA. Ciũria no irorio ũhoro wĩgiĩ ciama tondũ nake mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ thĩinĩ wa kanjũ ĩrĩa kana thĩinĩ wa kamĩtĩ ya rũhonge rwa ũcirithania Judicial Service Commission etagwo Isaac Ruto, gavana wa tene wa kũrĩa mwena wa Bomet, nĩ erĩga gũkorwo arĩ kũrĩa thĩngĩra-inĩ wa Iregi ehumbĩte matonyo ma kĩama kĩa UDA thengia gũkorwo arĩ rũhonge-inĩ rwa ũcirithania, na no irakĩũranio na ciĩgiĩ seneta wa kũrĩa gwitũ Nyandarua wĩtagwo John Metho Mũhĩa, Njũnyũtũ wa kũrĩa Murang'a, Karũngũ wa Thang'wa wa Kiambu oro hamwe na James Mũrango wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Aya mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA no rĩu makoyaga rwĩmbo rwa kĩama kĩa DCP kĩa Rigathĩ wa Gachagua gũkoranio magĩte gũkorwo magĩtiga wĩra nĩkĩ mathiĩ magathurwo rĩngĩ ithurano-inĩ nini. Ona angĩ makoretwo kũrĩa kwa DCP no mathurirwo na kĩama kĩa UDA nĩ Benjamin Gathirũka na Meja Donk wa Embakasi ya gatagatĩ, James Gakuya wa Embakasi ya rũgongo oro hamwe na Mweshimiwa ũgwĩtwo Jicho Pevu wa kũrĩa mwena wa Nyali na wakiri Edward Mũrĩu wa kũrĩa mwena wa Gatanga. Ciha karatathi-inĩ ga 10 na nĩ ũhoro na tũramũrĩkĩte hwaĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku gũkũ mũciĩ wa Ũtugi. No tana nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩrarĩkĩrĩria ndaikia maitho ndĩrona nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtio ro ndagĩka kenda ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. No rĩu nĩ ndathiĩ page 17 nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩkĩ nĩ gĩko kĩrĩa mũthũngũ augaga kĩa Nyaga gũthika mũtwe wayo mũthanga-inĩ ndĩkae gũkorwo ĩkĩigua. Nyaga ĩrĩa ĩcoretwo haha ndarora mũtwe wayo ndĩrona nĩ wa Senator Ndagĩtarĩ Oburu Oginga, na thikĩte mũtwe wake tĩri-inĩ tondũ kwĩna inegene inene mũno kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Hena mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie, hena mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino, Sifuna James Orengo, na kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Governors Abdulswamad oro hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM ũgwĩtwo Governor Wanga, na mũthuri ũngĩ ũcaragwo arĩ na hĩa cia ng'ombe ũgwĩtwo Junet Mohamed. Inegene manegenania mũno, nake mũndũ ũgwĩtwo Oburu athikĩte mũtwe wake na aroiga we are still in Azimio. Gatuni gathaka mũno ka mũthenya wa ũmũthĩ ka ngathĩti ya Nation. Ndaiga thĩ tũthiĩ rĩu kũrĩa mũgũnda-inĩ oerera hau mwarimũ.
nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara magathĩti-inĩ na njĩra njega na njĩra ya mwanya mũno, na nĩ ndĩrona rũgano rũnini mũno ngũhutia rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation. Nĩ wakiri ũmwe, na wakiri ũyũ etagwo Mr. Lempa Suyanka. Nĩ athiĩte igoti-inĩ nĩ ngathĩti ya Nation karatathi ga 10 na akauga thingira wa iregi ũgirio gũkorwo nĩ ũrĩ hostaga andũ a UDA. Nĩ aroiga atĩ UDA na andũ arĩa matagĩrĩire, nĩ akauga State House nĩ handũ protected, handũ hagitĩre na njĩra nene mũno, na andũ arĩa makoragwo kũu marĩhagwo na mbeca cia mũingĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũkũ ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ, na nĩ akĩheanĩte itũmi ngũrani oro ũndũ ũmwe na maũndũ makoretwo makĩhanĩka, na akoiga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ merĩgĩte gũthiĩ kuo delegation mweri wa kana na mweri 15 kuma Gusii, delegation ĩngĩ Juni 5 kuma kũrĩa Vihiga, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, na nĩ ũndũ wa itũmi ta icio kũu gũtiagĩrĩire igoti nĩ rĩtue cira na kĩhoto. Thinacara rĩu kana thaa ĩmwe yatigaria ndagĩka tu 6. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũgwĩtĩra ciringi 200 cia mbere nĩ *236*2# tũkĩigua mũgambo wa mũrĩmi. Korwo kĩgeria wahota gũkorwo kĩhotanĩra *236*2#. Mũgambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 19 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Nyeri. Mũrĩmi ũmũthĩ ndĩrenda twarie na mbeũ njĩthĩ ĩrutĩire. Tũkĩrĩ gũkũ Satima nĩ gũkũ Rafũra Kieni, na nĩkuo twĩna mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, mũrĩmi umĩte haraihu, nawe nĩ akoretwo akĩrĩma gĩtũngũrũ. Harĩ twanjĩtagwo Daniel Wambugu wa Cira, ndĩ wa itũra rĩa Rafũra, na gũkũ gwĩtagwo Satima nĩkuo nĩmagĩra gĩtũngũrũ. Wambugu, wanjĩrĩirie kũrĩma gĩtũngũrũ rĩ? Arĩkirie cukuru 2018, ndianjirie oro rĩmwe kũrĩma gĩtũngũrũ, ndambire gũthiĩ gũcaria capital ya kũrĩma gĩtũngũrũ. Ngĩthiĩ Nairobi ndakoragwo Kariobangi, kũu nĩkuo ndarutaga wĩra wa kwendia thimiti. Wĩra ũrĩa ndarutaga Nairobi warĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire capital, ndacokire na gũkũ mũciĩ itũra rĩa gwitũ kũrĩ mwaka wa 2021. Mbeca iria ndonire kuma Nairobi nicio ndokire kwanjia nacio wĩra wa ũrĩmi wa itũngũrũ. Gĩtũngũrũ ndianjirie hanene, ndanjirie na mũgũnda kuota. Kĩu nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa ndanjirie nakĩo, na ngĩthiĩ kũringana na mbeca iria ndonire gatũngũrũ-inĩ kau, ngĩthiĩ nyongereire mĩgũnda hanini nginya thaa ici rĩu nĩ hotaga gũkinyia ĩka ta 2. Atĩ Wambugu arutaga wĩra wa thimiti. Thutha wa kuona wĩra ũyũ nĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩ ũkũmũgera ngero, we akĩona no acoke na gĩcagi na akorwo akĩingĩra ũrĩmi-inĩ na akĩanjia kũrĩma. Tareke acokere haha. Arĩkirie cukuru 2018, ndianjirie oro rĩmwe kũrĩma gĩtũngũrũ, ndambire gũthiĩ gũcaria capital ya kũrĩma gĩtũngũrũ. Ngĩthiĩ Nairobi ndakoragwo Kariobangi, kũu nĩkuo ndarutaga wĩra wa kwendia thimiti. Wĩra ũrĩa ndarutaga Nairobi warĩ mũritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndonire capital, ndacokire na gũkũ mũciĩ itũra rĩa gwitũ kũrĩ mwaka wa 2021. Mbeca iria ndonire kuma Nairobi nicio ndokire kwanjia nacio wĩra wa ũrĩmi wa itũngũrũ. Gĩtũngũrũ ndianjirie hanene, ndanjirie na mũgũnda kuota. Kĩu nĩkĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa ndanjirie nakĩo, na ngĩthiĩ kũringana na mbeca iria ndonire gatũngũrũ-inĩ kau, ngĩthiĩ nyongereire mĩgũnda hanini nginya thaa ici rĩu nĩ hotaga gũkinyia ĩka ta 2. Niĩ nĩ njũĩ hau nĩ waigua, tondũ mwanjirie wake warĩ mũhũthũ, o ta ũrĩa angĩanjia na gakuota, onake noguo ekire. Nĩ wega kuga atĩ Wambugu rĩu ararĩma na maĩ. Harĩa ndanjirie kũrĩma ndanjirie na mbura, no thaa ici nĩ thiĩte ngĩonaga mĩgũnda ya maĩ
ngathiĩ nyongereire kũndũ kwĩna maĩ marĩa niĩ hũthagĩra nĩ maĩ mokaga marĩ ma laini marĩa maumaga kuma gĩthaka kĩa Aberdare, na maĩ nĩ mangenagia mũno tondũ nĩ mandeithagĩrĩria ndĩta mbeũ njĩthĩ kũruta wĩra ũrĩa wothe ndĩrenda na ũrĩmi wakwa wa itũngũrũ na irio ciakwa igagĩka wega. Wambogo ũrĩmi nĩ mwega? Kwa niĩ personal no njuge ũrĩmi nĩ nginyũkĩtie makinya maingaingĩ gũkĩra ũrĩa ndarĩ ngĩanjĩrĩria ũrĩmi. Hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie gwĩka kũrĩma thaa ici nĩ kũhota gũkorwo ndĩgũrĩire indo ciakwa, nĩ ndĩgũrĩire kamũgũnda gakwa, ndĩna gatuthi gakwa na tũgombe twakwa, koguo no njuge ũrĩmi harĩ niĩ nĩ ũteithio mũnene kũrĩ niĩ. Wambogo rĩu waria na mbeũ njĩthĩ? Niĩ no ndare mbeũ njĩthĩ mũndũ kĩrĩona akahota gũkĩmenyerera na kawĩra karĩa angĩhota kwanjia ona ũtarĩ ũrĩmi wa itũngũrũ akahota gũgatindĩka na agagekĩra kĩo, tondũ ta niĩ ndũire niĩ nĩmaga na nĩ nyonete umithio mũnene harĩ mũgũnda na ngawĩkĩra kĩo mũno, tondũ ta rĩu ndĩna mĩaka 29 no kĩoneki gĩakwa atĩ ngĩkinya mĩaka 50 haha ndĩ tiho ngakorwo ndĩ handũ hanene na ngakorwo ndĩ millionaire na mũndũ wĩna indo ciake nyingaingĩ. Niĩ hau ndikuongerera tondũ nĩ njũĩ nĩ waigua, na hau hangĩ nĩ gũtonya thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 na wone wĩra mwega wa Wambogo. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rabora, gũkũ nĩ Kĩeni Nyĩrĩ, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kavaru nĩ magawaru koga arati bitiruti ndotaici. Good morning. Rĩu tũkĩingĩra thaa ĩmwe mũthenya wa ira nĩ njũĩ nĩ ũraiguire mũthuri ũrĩa ndĩreteire mbeca cia mbere ciringi 200,000 ũretagwo Kanyai wa waru. Rĩu nĩ rĩtwa rĩega mũno, Kanyai wa waru nĩwe ũrahotanire mbia cia mbere 200,000 aumĩte kũrĩa Kĩambogo Camata, arageretie mũhĩa wa Maina agĩthoma mohoro nĩguo aratwĩrire. Rĩu nawe wahota kũgeria ithaa rĩrĩ ũnjĩre nĩ ndagwĩtĩra 200,000 o wetereire 600,000 kana 2,000 ingĩ 200. Oya thimũ yaku star 236 star 2 hash, mũhĩa kĩrĩkia gũikũrũkia fĩda weterere ciringi 200,000 star 236 star 2 hash. Inoro Mogene Montare Inoro Oloshine. Kenya gũkĩrĩra magavana thutha wao kũng'athia gũthiĩ gũcokia ciũria mbere ya kamĩtĩ ya Senate igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ. Aikari a Mombatha nĩ maranyita mbaru mwerekero ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri wa kũhũra rithathi na kũraga nyanake iria iratharĩkĩra mũingĩ na mabanga na kũrĩa mwena wa Rware, na aikari arĩa marahutio nĩ tabarĩra ya kwaramia barabara ya Marũa maugĩte magĩrĩirwo kwamba kũrĩhwo ngarama ya mĩgũnda yao ĩtanahutio. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Ingihoya tu Senate ikorwo na hinya muingi muno gutindika magavana macokie ciuria kuria mbeca ithiete wira na marutite nyi ndingĩwahe governor no marutite wira ona omwe ko ni morio cio ni Senate ati o matingihota ku account mbeca kuria matwarite tondu wakorwo mbeca ni cirakĩhuthĩka ri ni wazi cigakĩonanio haria ciri kwamba gucora haria barabara ikugera wakere kumenya ni ama kuhutio na ni mbeca cigana ikubatarania haria ndĩronire barabara moya tito marokire kwa yatirire nyumba yakwa ĩrĩ o hau gũkũ gwĩtagwo Karimino Dam matũraga marĩraga atimia acio maũndũ mothe nĩ mekirwo na matirĩ marĩhwo kinya ũmũthĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM njĩtagwo mũhĩa wa Maina ngĩkũrehera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Akenya nĩ mokĩrĩire magavana na njĩra nene thutha wao kuga matigũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna ya gĩikaro gĩa Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũramati wa mbeca cia mũingĩ.
magavana maraheanire murugamo wao muthenya wa ira makiuga ni makoretwo na magitio mbeca cia mahakini ya memba mwa kamiti yo iria ikoretwo igikinyira uria kigina kia uthii wa na mbere gikoretwo gikihuthika no matura-ini Kenya maugite bunge kana bunge ya Senate iri na uigirereki wa kuruta wira uria ihokeirwo gigatiba wa gukinyira uria thirikari cia matura iraruta wira. O ni moritie magavana na gukorwo magikuwa mutharaba wao kuri aria makoretwo magicungirira kana kurugamirira uhuthiri moru wa mbeca cia muingi. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna no aratwambiriria mohoro maitu maitha riri na riboti ino. Kanjo ya magavana iria itongoragio ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi yonanetie kwaga kuiganira na uria kamiti ya Senate igie kigina kia muingi iria itongoragio ni Senator Moses Kajwang ikoretwo ikiruta wira wayo. Magavana makiuga ni makoretwo magitio mahaki hamwe na guconorithio riria mathie kamiti-ini iyo. Magavana maugite wona kamiti iyo yathie na mbere na kumatindika ni mekugomera cikaro icio indi ya Kenya nao makiuga giki no kigwatio kia magavana aria matarenda kuria ciuria cia uria mahuthirite kigina kia muingi. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors. Ingihoya tu Senate ikorwo na hinya muingi muno gutindika magavana macokie ciuria kuria mbeca ithiete wirona marutite nigetha andu wa Kenya bururi wa Kenya tukorwo tukimenya atiriri mbeca citu iria turutaga magotire ka tugutura tuthiana mabara mathuku iwanja ithuku barabara cia gatakati cia kanjo thuku tondu muranisha nie ndingiohe gavana no murutite wira ona omwe ko ni morio cio ni Senate nigetha metikire nigetha marute wira ku marauga ni ati ni marorio ciuria ndito ni kuga atiriri ati o matingihota ku account mbeca kuria matwarite tondu wakorwo mbeca ni cirakihuthika ri ni wazi cigakionanio haria ciri ici cirutite wira uyu ici nicio citigaire uguo hatire ciuria ndito marorio. Kuringana na Eunice Wambui muteti kuma kaunti-ini ya Naikuru ni wigirereki wa Senate kurumirira magavana na kumenya uria marutithitie wira kigina gia kaunti na koguo mabatie kuigirereka handu ha guteta riria morio ciuria. Senate uguo niguo wira wao na no nginya mamatindikiririe nigetha mabalance mathabu macio mao monekane kuria mbeca matwarite na Senate ndire wira ungi ngihota kuruta tigo ucio tondu Senate ni wira wayo gwethera kaunti mbeca na no mena uigirereki wa kumoria mbeca icio mahuthirite atia uguo Senate no muhaka ithi na mbere ikimoragia ciuria icio ni makiume wira wa governor tondu wira wa governor no muhaka morio mbeca cia muingi cia maya marathie na mbere riri uria wari mutongoria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Odinga endekithitie magavana mathuri magwo ni ajumbe ya county ndeto iyo igicoka gutungio uregani na njira nene. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon, not even governors, the chief executives of the county government. It's a waste of time, all the time summoning governors to come to appear before parliamentary committees. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho muno Joeli. Tuthie kuria mwena wa Rware na ene migunda aria merigiriirwo kuhutio ni tabarira ya kwaramia barabara nene ya kuma haria Marua kuingira mwena wa Nyeri tauni. Riu marenda mambe makorwo makirihwo garama ya hathara. Maheanite horo uyu iria giikaro gia guthikiriria maoni mao kigie tabarira iyo iria irigirirwo kuhingura na njira nene tauni iyo ya Nyeri. Moigite kuona thirikari yanaga kuriha Akenya ingi garama ya hathara ta kuria mwena wa Karimeno Gatundu kumana na mwako wa demu ya Karimeno 2 marenda mambe mone mbeca ciao na maitho mbere ya tabarira iyo yambiriirie. Indi mubunge wa gicigo kiu Duncan Maina Mathenge kana DMM neraneirie ati mihango ya guthurima indo cia muingi iria igukorwo ikihutio tabarira iyo itanambia ni igukorwo igithingatithia waragania tore turamenyithio ni Theuri wa Mbogo. Aikari a wodi ya Gatito Muruguru aria makuhutio ni waki wa barabara ya kuma Marua guthie tauni ya Nyeri ni morite thirikari kumariha kigina kiao mbere ya kwambiriria waki uyu kuona mari na guoya wa gukungio wara magikuwa niguo kwahanikire waki-ini wa demu ya Karimeno ya Keri kaunti-ini ya Kiambu. Haria ndironi barabara moya Tito ni marokire kwa yatirire nyumba yakwa iri ho guku
gwetagwo Karimino Dam matũraga marĩraga atimia acio maũndũ mothe nĩ mekirwo na matirĩ marĩho kinya ũmũthĩ. Hamwe na ũguo makĩũria thirikari kwambĩrĩria waki ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kũhotekeka ona hau kabere mĩaka ta 10 mĩhĩtũku nĩ merĩga kũrutithio wĩra o ta ũyũ ũrĩa warĩ wa gĩthiũrũrĩkuo na gũtirĩ waki wambĩrĩirie. 10 also years ago nĩ kũrĩ andũ mokĩte no nĩ andũ makiumĩte thirikari-inĩ tũkerwo mũndũ ũrĩ bara-inĩ I think ndagake kĩndũ permanent kuma mũciĩ wake kinya about 70 meters gũthiĩ bara. Tiri ũndũ ũrĩ wekĩka kũrĩ andũ metigĩrire mũndũ warĩ na ka idea ga kũ-invest hau nĩ aregire gwĩka ũguo tondũ nĩ erirwo ndũgake kĩndũ no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ makĩhĩmbĩria waki ũyũ makiuga nĩ ũkũhingũra wonjoria na njĩra nene na makĩria thũgũrĩ ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Ibrahim Degwa na mũikarĩri gĩtĩ wa KNCCI Nyĩrĩ. So Nyĩrĩ will not be exceptional yagĩa na dual carriageway kana barabara icio igĩrĩ ciokĩra Nyĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ikũrehe maingĩ cia kũis oro wa traffic movement nĩ igũcoka cigucĩrĩrie mũno onjorithia. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Maina Mathenge akiuga barabara ĩno yaya kwambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe wona mĩtaratara yothe yarĩka na maya kuona ũteithio wa waki ũyũ kuma kũrĩ bengi ya Africa Development Bank. Kwamba gũcora harĩa barabara ĩkũgera, wa kerĩ kũmenya nĩ makũhutio na nĩ mbeca cigana ikũbatarania. Twĩna mwĩhoko mũnene atĩ barabara ĩno rĩ nĩ kona mbeca kuma mũbango wa project iria thirikari iraheo mbeca kuma kũrĩ African Development Bank. Hamwe na ũguo akiuga arĩa makũrĩhwo nĩ arĩa matakĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩ na wariĩ wa mita 90 na ĩgũtuĩkanĩria Nyĩrĩ nginyagia mwena wa Njeng'ũ na ĩgũtiga matiki ma marũa na cania makwo werũ. Andũ a gũthiĩ makĩroraga mĩciĩ ĩrĩa ĩrahutio nĩgetha makauga haha hena nyũmba ĩrahutio, haha hena mĩtĩ, haha harĩ na kahũa, haha hena irio cia kũrĩa, magũthiĩ magĩkaga mathabu macio nĩgetha design ya mbere ĩhote gwĩkĩka na nĩgetha ona thogora ũhote kũmenyekana. Barabara ĩrĩa ĩtũire nĩ barabara ya kerĩ ĩrakwo nĩgetha ngari tigae kũhĩtũkana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Tũhiũke gĩcũa-inĩ rĩu na aikaria kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ manyitĩte mbaru mwerekera ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kamĩtĩ ya ũgitĩri wa kũhũra rithathi na kũraga ekwĩrwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Kamanda wa borithi kũrĩa gĩcũa-inĩ Ali Nuno nĩ wararutire watho wa kũraga nyanake iria ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ ciĩthaĩte na mabanga. Ĩrĩa ateteri ihoto cia mũingĩ na maroria borithi makorwo marĩ maitho na maigĩrĩrĩke nĩguo gwĩthema kũraga andũ matarĩ na ũcuke. Francis Madi nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Nĩ mĩario ya kamanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ nĩwe Ali Nuno mũthenya wa Jumamothi kiumia gĩthiru akĩruta watho wa kũratha na kũraga nyanake ciothe cia gũtharĩkĩra andũ na mabanga kaunti-inĩ ya Mombatha. Watho ũrĩa rĩu ũnyitĩtwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Mombatha. Ũyũ nĩ Abdikadir Deko, mtaalamu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri. Hapa mtu anafungua duka lake, anauza vitu polepole, wewe unakuja pale na panga, unataka kumkatakata ama unamkatakata ili umpore. If you are a registered firearm holder, ufai eti unaogopa sheria, eti sheria itaniambia. Sheria imekupatia haki yako dhabiti na ikakwambia mtu kama hiyo unamtuma yeye Kipsangwet ili mwingine awe mwangalifu ya kwamba kutumia silaha butu au silaha kwa uporaji ni haramu katika nchi yetu ya Kenya. Oho aciari nĩ moritio mathiĩ na mbere na kũrora na gũtara ciana ciao nĩguo gũcigĩrĩria gwĩkora mwena mũru wa watho. Kina mama tujitahidi hawa watoto wetu tuwajue wanavyoingia wanavyotoka. Nasema tutukueni tahadhari ya ziada kina mama, tuwape mafunzo walau ni wakubwa. Sisi ndio walezi wa watoto wetu. Kahinda-inĩ kau amwe anyitĩte mĩro rũhonge-inĩ rwa ũkui makiuga wĩra wao nĩ ũkoretwo na moritũ nĩ ũndũ wa ciĩko cia wĩkinaĩ, makiuga kũrũmĩrĩra watho ũyũ nĩ mekũgĩa na ũcamba wa kũruta wĩra. Lakini hiyo mambo ya livo walianza mara nini, hata watu wa bodaboda saa hii wanaanza kuokopa sasa, hata abiria hata kuambia nipeleka mahali fulani tunaanza kuokopa. Lakini sasa vile polisi anaanza kushikilia maneno hii, hata sisi tutaanza kusaidiana tujue nani mhalifu huyu, tusaidiane itakuwa iko hivi na hivi. Tafadhali njia yetu ni wanafanya nini inyoroke. And this should not be taken for granted by rogue trigger happy police officers who might just use their gun haphazardly. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũingĩre kũrĩa Kiambu na famĩlĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ ĩratuthũrire gĩcanjama kĩnene kĩgĩregana na igeria rĩa kũhũrĩra indo ciao ngengere andũ a nyũmba ya Rufus
Kiretai ira marahithũkĩire wabici cia kambuni ĩmwe ya kũhũrĩra indo ngengere marĩ hamwe na ciana ciao makiuga nĩ manyamarĩkĩte thutha wa gũtahwo ngari ciao igĩrĩ na gũcũngĩrĩrwo na ciana icio kwaga gĩthomo na rĩu no kwagaga iragaga. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gatagati ga tauni ya Thika kuratindĩte gĩcanjama wabici-inĩ ĩmwe ya kambuni ya kũhũrĩra indo ngengere. Famĩlĩ ya Rufus Kĩritai ĩrĩa ĩraumanĩte thutha nginyagia na ciana 4 cia thukuru ĩgĩtetia ikinya rĩa kwendio kwa ngari ciao 2 mũthemba wa lori iria ciatahirwo na kwendio. Sasa vile tulikuwa loni ya 7 nikaenda nikamalizana na wakili kumpatia pesa, akaniandikia barua niletee auctioneer amekataa na magari, ananiambia hata nipea magari, nikimwambia gari ziko wapi ananiambia tupanane kwa kimi. Mari na Shira wa dereva wao ũrĩa wathitangĩirwo kũraga mũndũ na ngari no ĩndĩ ũgĩthira na magĩathwo marĩhe famĩlĩ ĩno ciringi milioni 2.5 na makĩrĩha imwe na kũiguanĩra kũrĩha ingĩ kahora kahora. Rĩrĩa tuonire indo citũ nĩ cikũra tũkĩarĩa ta famĩlĩ tũgĩthiĩ tũkĩoya roni na mũgũnda witũ nĩgetha tũke tũrikabe ngari citũ. Twoya roni ile twathire tũgĩkora wakiri tũkĩmũnengera mbeca ciake nake twandĩkĩra marũa tũrehere auctioneer atũnengere ngari citũ nĩ tondũ nĩ twarĩkĩtie kũiguithania na famĩlĩ nĩ tũkũmarĩha 1.7 iria mathĩtwo na igoti tũmarĩhe. Ĩndĩ kambuni ĩno ya kũhũrĩra indo ngengere yacokire ĩgĩtaha ngari ciao na ĩgĩtũma mbirũ ya makĩria ma ciringi nuthu milioni cia gũtaha na kũiga ngari ici no kamũira cirĩhĩtwo ngari ici cikĩendio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thĩna mũnene kũrĩ famĩlĩ ĩno, ciana cikĩingatwo thukuru amu ĩno noyo yarĩ njĩra ya kwĩmathĩra ya Rufus. Kuna ni shida, hakuna pesa, hakuna kazi ingine hao wanafanyanga, ilikuwa ni hiyo tu, hakuna pesa ya kutulisha. Marafiki wangu tusaidia wameshoka, sasa hivi tunaongea hivyo 7 inaenda kukunywa maji juu hakuna pesa ya kulipa ile loan tulichukua, inaenda kukunywa maji. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Eliud Wambo nĩekĩrĩte mũkonde atĩ ngari ici nĩ nyendie na kwĩna cira igoti-inĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire kuria mwena wa Laikipia riu na kanitha wa Angirikani Diocese ya Nyahururu ni utafanĩtie kĩgomano gĩa gũtara arutwo arĩa mararĩkirie thukuru mwaka mũthiru kuma icigo-inĩ cia Nyandarua na Laikipia ya ithũĩro. Kĩgomano kĩu nĩ gĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ makĩgĩa na mweke wa kũgomana na ataaramu hamwe na athomi matiganĩte kuma university na college itiganĩte nĩguo kũmatara ciĩgiĩ kothi ngũrani iria mangĩhota gũkorwo makĩgwatĩra. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩ aratũtarĩria. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi ugĩte kanitha ũyũ wote kanya gaka ga gũcokanĩrĩria andũ ethĩ arĩa mararĩkirie thukuru nĩguo kũmathara na kũmateithĩrĩria gũtarwo nĩ ataaramu na athomi kuma honge itiganĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mũthikabu Gacathi oigĩte andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ marabatara ũtari amu aingĩ ao nĩ magomeirwo nĩ moritũ ngũrani marĩa mangĩtũma meingĩranie na mĩtugo ĩtagĩrĩire ona kana kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na makĩria keheri-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩrio kanitha-inĩ wa Pro Cathedral Nyahururu, atungatĩri Samuel Kariuki na Stanley Kimani moigĩte gaka nĩ kanya kega ga gũtara ayuthi aya ciĩgiĩ kothi ngũrani na ũrĩa mangĩcagũra kothi ingĩ mateithia mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere tũmonie na tũmathomithie ũrĩa magũthura kothi iria megwĩka hau kabere. Koguo ĩmu nene rarĩ ya kũmateithia gũthura kothi iria njega ikũmateithia, tũkũmanyitanĩra institution iria cingĩmateithia na tũgeta universities iria cia kwĩna ithuĩ na institutions. Tũkwenda kwarĩria andũ ethĩ aya mararĩkirie cukuru mwaka ũyũ na arĩa mekũrĩkia thutha atĩ no wega makorwo na skills ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrĩa tũngĩenda kũria thirikari nĩ thĩna mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ aingĩ nĩ maragĩthoma na magathiĩ thĩinĩ wa colleges, thĩinĩ wa universities na magakorwo matekuona mawĩra. Although still we want to kũhimiza mbeũ njĩthĩ nayo metĩkĩre gũthoma skills course tondũ thikũ ici nĩcio cirona mawĩra na ihenya mũno, to mũno ahote kũruta wĩra egwake nyũmba na akorwo agĩthũkũma na akorwo akĩona mbeca. Oho
morĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo magunĩke ithenya-inĩ rĩa gũcihũthĩra na maũndũ matarĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Itemi rĩa kanitha rĩa mbere nĩ ta rĩrĩ, rĩa kwamba kũmeta kũmonia kĩroto gĩaku no kĩũragwo nĩ maũndũ macio ma njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ. Itemi rĩa kerĩ ta kanitha nĩ gũtigĩrĩra ciana ici ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũ-sponsor imwe ithiĩ thukuru igathome. Ideas kana channel icio no njega nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũteithia. For example, ũngĩthiĩ YouTube no wĩrute kũruga keki, no wĩrute gũthondeka indo tofauti ciĩtagwo life skills. Ũguo ayuthi tu encourage nĩ ma avoid channels kana maũndũ marĩa thĩinĩ wa social media mataramateithia na magategũteithia mũtũrĩre wao. Ngiriboti Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Mwangi, riboti ĩyo nĩwe ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ, ĩndĩ rĩu tũrathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah tũmenye ũrĩa ciana cia tumia ire gangara na gwĩting'ũria. Karibu muno referee. Yes Muhia. Yes. Thank you so much. Ndakinya nigetha tukimenya uguo uria ciana irakigangara niguo na gwiting'uria iharo-ini mwanya kabisa. Yes. Eni no ekaga thegio umuthi kwina ligi ya Ngeretha. Umuthi kwina ligi ya Ngeretha. Manchester United mari kiharo na West Ham United. Na umuthi Manchester United ni ikiri na mweke mwega wa ukiambiriria ugithondeka wega tondu haria marora matirora namba ithatũ kana namba 4 ni haria namba 1 ukirora no nginya magitigirire Arsenal uhoro wa gukorwo magithi na mbere na gwiting'uria hau rũgongo ri ni urathi ukinyihanyihagio. Kiria kingituma Man U icinde ligi no Arsenal hurirwo ngucanio ta 6 na Man City 4 riu hakanogo na it is not possible. Kwina ngucanio menye gutigarite kindu ngucanio 13 cithakite 25 icio hari 13 ri macio matingiha kuhandika matagati-inĩ ka maũndũ macio mothe. Okay, no ni haya Chelsea no makiri kuo. Ni uraigwa rwimbo rwa Kariuki wake rutara rwa mwira wa ngoro. No muthe ni gukinyanira. Haya Chelsea no ikiragithie na mbere nayo na ugikitigirira nayo ni kiri gatagati-inĩ ga timu-inĩ icio. Muthe acio ni top Man U, Chelsea, Liverpool na Aston Villa maretha top 4. Icio ni top 4. Hati horo wa namba 1 hakuna. Hiyo ilienda. Muone busha give up. Yes. Okay. Rekia nao mashide after 20 years it's only fair. Kamarie. Tukahabutura tukatigeka mwisho ri ni tukamenya kana ni mararia. Tondu no makorwo mari pay status. Hapana, it's not. Tirire. Tirire batingitika pay status. Hapana. Sawa. Okay. Otherwise karibu muno. Thank you. Very good. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Naam, nĩ hĩndĩ rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tuone na ciana cia tumia irathi na mbere kwĩyangara ndũma na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya na karibu. Anake timu ya Mwea United marakoma makarota mateng'enetio nĩ kirumia thĩ thutha wa mũthĩinĩ wa kiumia kwĩgũgũma kũrũgamana na timu ya Tusker FC ĩrĩa ĩthakaga thĩinĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ, no mekũrire mahinyĩtwo magakũra maitho tambĩa nginya nĩ gĩtĩ nĩ timu ĩno na ngũru 3-2. Ngucanio ĩrarĩ kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru International Stadium tondũ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi
Mureithi aratutariria. Muthenya wira thiini wa kivaro kia Wang'uru International Stadium ni kuratindire na mbugiririo na gikeno kinene ria timu ya Mwea United irakororwo na Tusker FC kuria timu ya Mwea United irakororwo ikirumio mbao 3-2. Thutha wa kurikia kuhost timu ya Tusker FC iria iguthakaga na timu itu ya Mwea United kuria ciumire bao 2-3, timu itu ya Mwea ni hotirwo kwa bao 2-3, no ithuĩ kũrĩ ithuĩ tũtinona tarĩ kũhotwo tondu ni hĩndĩ ya mbere gũkorwo timu itu ya Mwea United igithaka muthako wa Division 2 kindu gĩgwĩtwo Mozart Cup. Gikombe gĩtagwo Mozart nikĩo kĩrarũĩrĩrwo na nĩmegũcemania na timu ingĩ nyingĩ nginya Fortune, na nĩ gĩkĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo timu ĩno ya Mwea United nĩ ĩraumire thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Mount Kenya Regional League, rĩu ĩ thĩinĩ wa Mozart League ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Division 2. Nĩ tũrĩkirie kũingĩria bao 2 iria cingĩririo nĩ Daniel Kimani mena mũthaki ũgwĩtwo Okoth o wa gũkũ gwitũ Mwea, nĩo maingĩrire bao citũ 2. Thĩinĩ wa wandia wa mũkĩbaro-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Rũrie nĩ kũrarĩ na finals iria ciũĩkaine ta Honorable Mary Maingi Tournament Season 4. Anajipanga tena pale vizuri. Asante zaidi. Kipindi cha kwanza hapa mambo ni mvurutano mkali zaidi kwa na thĩinĩ wa gwetha namba 3 na namba 4 timu ya Barcelona FC kuma mwena wa Rũrie nĩ irakorwo igĩtandĩkwo mbamo gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Matithini FC. Timu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaria na gũkorora thĩinĩ wa wandino ya Momo nĩ timu ya Irrigation thutha wa gũkorwo nĩ irakorwo igĩtandĩka timu ya Kĩandekwa FC na penalty 4-2. Timu ya iritu ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gwetha gĩkombe gĩkĩ kĩa Mwea nĩ timu ya Rũrie Queens FC. Inoro FM thutha wa mĩthako kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Na cia rigi ya Ngeretha utuku umuthi ni irakorwo guthire gukorwo gicokereria ona cia ndatha 4:30 kuria timu ya Chelsea gukorwo githakana timu ya Leeds United, guko timu ya Everton megukorwo makipimana na timu ya FC Bournemouth. Tottenham Hotspur nao megukorwo na mweke wa gukorwo makijitwo geni timu ya Newcastle United, na timu ya Manchester United ithiete thabari o nginya gucukacemania na timu ya West Ham United gucene nawe guthakwo ona cia ndatha 5 na dakika 15 cia utuku. Nake Cristiano Ronaldo ahota gukorwo guthi na mbere guthakira kirabu kia Al Nassr kiria githaka thĩinĩ wa ligi nene bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, thutha gũkorwo agĩkĩrwo harĩ athaki arĩa magathaka na timu ĩno mũthenya wa Jumamothi ũkĩte, ona thengia gũkorwo akĩaga kũmathakĩra ngucanio igĩrĩ hau kabere agĩtetia ũrũgamĩrĩri mũru wa kĩrabu kĩu, ũndũ ũronekana ta ataiganĩire mũno gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũthakĩra kĩrabu gĩkĩ. Na mũndũ-inĩ nĩ bamba moto sana, njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Katana gwako kwera neoriro neumagia moto ihogo nacio ng'oko na ng'oko agatuĩka nyorokinya kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga matũmaica tũthaka simbo atũmaga tũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa. Halo? Halo? Wĩ mwega? Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Gwenda kwaria na Tabitha wa Boy Njuguna. Newe? Kwerwo atĩa Tabitha? Tabitha wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena ũrĩkũ? Halo? Ũyũ etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro.
Aha. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Ate? Tabitha, wĩ mwega? Halo? Nĩ ũranjigua? Nĩ ndĩrakũigua. Na niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Aha. Na ingĩkũhũrĩra nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Aha. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩndĩraigua Ngai. Tabitha, wĩ mwega rĩngĩ? Nĩ kwega. Haya, nĩ ho taraigua. Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Changamkia? Nĩ ũkũingĩrĩte gwa Inoro? Rũcinĩ tena ndacoka ndathi gũkama. Thaa cigana? Kĩndũ thaa ĩmwe. Kĩndũ thaa ĩmwe. Wĩ kũ Tabitha? Elbagon handũ hetagwo Kapsita. Kapsita, wĩ Kapsita harĩa Elbagon? Haya, andũ magwĩtaga atĩ hau Kapsita? Gĩtagwo wa Kamau. Wa Kamau wĩkaga atĩ hau Kapsita? Tũrĩma. Wa Kamau. Ndaigua ta ũthire gũkama-ĩ. Koguo wĩna ũrĩmi mũnene wa ng'ombe? Wĩna ũrĩmi mũnene wa ng'ombe? Nĩ kamwe. Nĩ kamwe? Halo? Nĩ wega mũno wa Kamau ũrĩa Elbagon. Ndagũtũmĩra ciringi 200 ona irĩ thimũ-inĩ. Ngai, Nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ wa Kamau? Ata ndageria rĩngĩ nĩ ũmũthĩ tu. Atĩa? Halo? Halo? Wageria ũmũthĩ na wahotana? Ngai. Nĩ wega mũno wa Kamau. Mbia irĩ thimũ-inĩ yaku? He mũndũ ũngĩ hakuhĩ nawe? Aca, no nĩ ndĩrika twana nĩ tũthire cukuru. Twana nĩ tũthomagĩra kũ? Kamwe gathomagĩra Rombe. Secondary na karĩa kangĩ ke junior. Ke junior? Mũtatĩ. Geithia mũndũ ũmwe hau Kapsita. No ngeithirie mami witũ etagwo Mĩrũ wa Njirũ wa Kamau. No ingĩgeithia. Asante sana. Nĩ wega mũno mũno. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwanya mũno. Atĩira mũndũ ũrahotanire 200 cia kerĩ arĩ kũrĩa mwena wa Kiambu Rally arageretie rita rĩa mbere na rĩa kerĩ. Ũyũ nĩ waigua ndarĩ ageria rĩngĩ nĩ rĩa mbere, na hihi we nĩ ũtũire ũgeragia na nonga nĩ ũkũhotana. Rĩngĩ ndũrĩ wageria na nonga nĩ ũkũhotana. Bata no kũingĩra thimũ-inĩ yaku nĩ *236*2#. Macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Rĩu reke ngũhe ũhoro mwega. Na ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũtoka, na mũtoka ũyũ wĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux ũngĩkorwo wĩna ĩmwe, we wĩ handũ kana we wĩ handũ hega mũno, tondũ wa mbere Toyota Hilux ithondekeirwo Kenya. Toyota Hilux harĩa hothe ũkamĩona ndũkona Wangũra, ndũkona Toyota Hilux njũru, tondũ Toyota Hilux ĩkoragwo ĩthondeketwo na njĩra ya mwanya mũno, na nĩkĩo nginya resale value ya Toyota Hilux nĩwe ĩkoragwo igũrũ mũno. Na njĩra nguhĩ-rĩ, Toyota Hilux no ũmĩgũre bei ĩno ũmũthĩ, ũmĩhũthĩre mĩaka 2 na ũkendia thogora hakuhĩ oro ũcio, ndĩteaga na njĩra nguhĩ. Rĩu-rĩ, Toyota Hilux mena kĩrabu na kĩretwo HOC. HOC nĩ kuga Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩa mwanya mũno. Na gĩkĩ nĩ kĩama, reke ndĩgĩte kĩama, ti kĩama gĩa gĩũteti, no nĩ kĩama kĩa andũ arĩa mena mũtoka ũyũ wa Toyota Hilux, na nĩyo ĩretwo HOC, Hilux Owners Club. Bata wa kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩkũ? Ũngĩkorwo nĩ waingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ, ngari yaku no ikorwe gĩkwo service ya ciringi 124,900 hatarĩ marĩhi. Ĩno nĩyo service ũgũkorwo kĩheo. Service ningĩ to ũguo, kũrĩ indo ũrĩendagĩrio na thogora wa mwanya mũno makĩria. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũrĩroragĩrwo ta rĩu o mwaka ngari ĩno yaku ya Toyota Hilux, pickup ĩno ĩrĩ double cab kana single cab, kana ũmĩgũrĩte kuma gwa Sifau Mobility, aya nĩo endia a ngari ĩno ya Toyota Hilux, kana ona ũmĩimportete kuma na nja, kana ona ũmĩgũrĩte ĩrĩ second hand kuma Kenya ũkenderio nĩ mũndũ ũngĩ, maya matiramakania. Bata nĩ atĩ wĩna ngari ya Toyota Hilux. Rĩu ũngĩkorwo wĩna ngari ĩno ya Toyota Hilux, ndĩrenda gũgũtũma ũingĩre thĩinĩ wa
Hilux Owners Club kana kirabu giki kia mwanya muno nikio gitagwo HOC, na ni uriugaga mimi ni member, mugacamania na member aria angi, na ni kirabu kia mwanya muno. Riu ri kuingira ukuingira atia? Ha niho ingienda gugutuma thiini wa thimu yaku. Wona waingira hau thiini wa thimu yaku ukuhihinya hoc.sifaumobility.co.ke. Gucokerere thimu-ini yaku uhinye hoc.sifaumobility.co.ke. Wona weka uguo ni ugukorwo kiingira thiini wa Sifau kana thiini wa Hilux Owners Club. Ningi no uthie hari ruhonge rwa Sifau Mobility ruria rwi hakuhi nawe na ni ugukorwo kiyandikithia. Ningi no uhinye thimu yaku 51944 hash 51944 hash. Githie na mbere na gukumenyithia ndeto njega, ndeto ciegie ngari ya mwanya. Neno ni ngari ya Toyota Hilux. Riu ninge nguria atiriri, wina nyumba urenda kugita, nyumba ni roof, nyumba ni uria umigitite, ni wega haha ngutaririe na njira ya raithi muno ati mabati ni kindu kia mwanya muno muno, makiria mabati matagucenjia rangi kana mabati matagukorwo magicenjia. Wanona kaingi hihi mabati ukarora nyumba na yakitwo na mabati mamwe na maguritwo kundu kumwe, mamwe magacenjia rangi magatuika ringi ngo ni blue igatuika true blue, maria mage magatuika blue ya muthemba ungi, ukarigagwo riu nginya nyumba eno wa miakire niki kana wagitire na njira iyo niki. Kenguhi uhoro wa mabati maria magiriire muno maya metagwo Kidani Mabati. Kidani Mabati mathondeketwo na njira ya baciriru muno, maguikara ihinda iraya nginya ta hindi ino, hindi ya wendo, hindi ino turathie na mbere na kuririkana Valentine. Wonage tari Valentine hindi yothe wona nyumba yaku. Araniria na Kidani Mabati kugerera 0709 118300 na maukurehere mabati nginya hari uri 0709 118300 makurehere mabati maku nginya hari uri. Good morning, isaritari haraya nitugukorwo tukinyitanira na uria wari mubunge wa Mukurwe-ini witagwo Kabado wa Kabado, na nigetha tukorwo tukimurika maundu maigie giuteti guku bururi-ini. No teti guku bururi-ini reke njuge ni ukinyite handu ukarehe kienji muti igua haha. Kuna akili, si mtuonyeshe basi hii akili muko naye, mtuambie, mtueleze sera yenu kama kweli muko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati muko na akili, akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana, wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna, wewe ni mtu wa akili sana. Riu kuri gukinya hau nituthimane hakiri, no ni Kenya be gutume gwake na ndukoe wambe horere wega uigue mataro ngikwiraga ndatigia ciringi 200,000 na 2,600. Mundu urahotanire 2,600 muthenya wa ira ndageria kumunyita ndina munyita, na ni uiguire ngimwita umuthi thinacara na ndagika 20 etagwo Weru, na Weru akoragwo ari broker ya ng'ombe na tucau ni kuria Kabiro-ini. Kabiro-ini iri Mathira nayo Mathira iri Nyeri. Good morning, riu ni urenda 200,000 2,600 oya thimu yaku, na no kinya njitanire bururi wothe wa Kenya ukiguaga ni star 236 star 2 hash. Joker ni star 236 star 2 hash. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Wadaro wathiamo takwiriria ni uyu atiriri. Yes, kiariiri kiari uriku? Kiari uyu ari ikanga ria rori ya mukurima. Kai kiari atagicemania na muthuri murata wa mukurima. Haya mwira atiriri, nie njikite accounts ngarikia. Yes, the accountant no ni undu wa wagi wa mawira ri tutaga wira kirori-ini giki kia mukurima ndeikanga muthuri ucio ararwa mukurima aramwira ati mukurima
mukulima ndui no wa murungaru mukulima he mwanake ndona mwega haha na ngoretwo ngicaria accountant kambuni-inĩ yakwa ni ndimunengere mukulima aramwira atiriri mwanake ucio ona ndari kindu kiene ahutagia ni mundu wa bata githe mwanake ucio ndakinya mukulima ciande nigetha akinyire haria kwendaga nateithika kuma riria andikirwo ni mweri wa gatandatu ndari uka kwira mukulima thengi ndona hari ogerete akinyira mukulima ciande akiambata niho acemaniria na mumwandikire ni murata wa mukulima koguo mukulima ri atuika ribari wa mwanake uriku ona mukulima angioigire tigana nake uyu ndangĩandĩkirwo ucio ngiathiririo hau ndangĩandĩkirwo mieri iyo 6 nduraga njuthitie na bara kana ni agoka kuga thengiu aragereire haha na ngari njeru we agithie kwa nyina tondu kwa nyina ni haria kianda accountant uyu ndekugeithia mukulima acona mwanake we hau anduthi aranjĩrire ati kanda araigire atiriri Kenya but this issue this place is very dusty ni kwina rukungu ni na ngari ino ni theru muno thiini ndi kwendwe tonye rukungu no ria rathia na kirori ri athia acuhiriire aranywa rukungu no Paulo ndanyita hau ndenda kwariria andu ti acokia angatho kwariria andu aitu a bururi witu wa Kenya niguo twikai acokia angatho to stay as itu wambatire ri ni ugatubatara na he muini wa rwimbo igite atiriri ndukaguthithie murangoi ukiuma no ubatari ugicoka no anyita ona ngatho ri ndakorire atiriri ati nginya Jehova ri ni arakaraga andu maga kumucokeria ngatho ni muthamaki mwetagwo Hezekia no rikana riria erwo ni Isaia ni ugukua akira thungu-ini akihoya akiongerwo miaka 15 ati Jehova ni arakarire muno akirakarira Hezekia na akirakarira Jerusalemu na Judea guothe tondu wa kwaga gucokia ngatho na turahunjirie horo ucio ni Reverend wetagwo JP wakanda witu haria witeithia riu kireke ngucokerie yes miaka 15 eyo ri mundu ucio heke hiki mwaciarire gigituika muthamaki gigiaka ngai cia mihianano ni undu ithe ndacokirie ngatho ni akeria 15 uguo niguo ngatho icia bata atirire twacokia ngatho Paulo ri turiraga nginya marakara ma ngai thengio ada we wekirwo wega ni ngai ri ndiocokie ngatho cokia ngatho we wekirwo wega ni mundu ri ndiocokie mundu ucio ngatho thengio ada gucokia ngatho kuriraga marakara ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro. Morning riu ni cihanda wega thaa 1:39 na nigukwirite ni tugukorwo na kabando wa kabando twambe tumenye kabando wa kabando no kuma hau ni tugucoka tuikirie hanini tucokererie thutha wa ndagika itari haraya nguririkanie ndina ciringi 200,000 na 600,000 no waigua cia mbere ni ciathie na mutumia we kuria Capsita na mundu we kuria Moro witagwo Kimani ni we reporter witu aranjira hau Capsita ni hari thina muno wa network no Wakamau ari Capsita ni akorwo akihotana ni *236*2# kwerwo atia kabando wa kabando ndi muhoro muno ni ngatho muno ndu wa gutwamukira guku ni wega muno kabando wa kabando tatumire kabando wa kabando no kuri ndaigua wari student leader kuria university tatuhe rugano rwaku hanini nigetha mukenya amenye kabando wa kabando ni nani ndiui na ngeciana uguo njuikaine ta kabando wa kabando na gwitu mucii ni kuria itura ria Gamwa Mukurwe-ini kaunti ya Nyeri na githaku gitu gitagwo Kawanjiru kwa Njahira na kwa Wacera na ni ngoretwo ndi ngitungata andũ a Mukurwe-ini kwa imera igĩrĩ mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2017 na ni ngoretwo so ngitungata matura na njira ngurani na to ndigota kwigana muno no nginyi hau ni wega muno by the way kuri hindi ndari Gamwa ngithii handu ngirwo kuu nikuo kwanyu ndathiite mugambo wa murimi na ngigikena muno anyway kou ari ni nyumba itu ni nyumba yanyu iyo ni nyumba kou ni kwa murio wa maitu mukuru wathiite na ko ndirahitie wathiite ni undu wa uriithi kwari no uriithi mwega muno kwa uriithi yes
kå athiĩte må gå nda wä tagwo kä gira niguo na kä gira na baba yes nä må ndå na må rå wa tata yes rä u må gå nda å cio warä yes harä a kä anda nä å turumanä te na må gå nda å rä a tå riganä tie Nĩguo. koguo nä wonaga ibatä rä a gwitå å rä harä a icegå-inä cia ng'ombe nä ndakwä roreire yes na nginya no gä thiä nokorwo ndahå rirwo thimå ngä rwo nä kå racerwo nä andå a inoro niguo rä u rä tå tanaikä ria tambo twä re wä handå å rå gamä te gä å teti nä njigua må ndå å ngä anga nä wa Jubilee ta rä u niä ndä wa kä ama gä tagwo UDA rä ngä we wä wa DCP no kå ria nä guo kwagä rä ire yes na nä tondå bå rå ri å witå nä wa ciama nyingä na ihoto yes å ngä korwo nä å ra ringana na maå ndå marä a marathiä na mbere kahinda-inä gaka no nginya å korwo harä a å kinyä ire na rä u ngä kinyä ire må ng'ethanä ro tondå ndirä mwena wa thirikari-inä na må ng'ethanä ro nä å kä rä mwarie kå rä arä me ciama-inä na kå rä matarä ciama-inä niä ndä mwena wa ngwatanä ro ya må ng'ethanä ro ä rä na ciama nyingä na no nginya å korwo kä ama kä rä a wingä rä ire niä kä rä a nyingä rä ire nä kä ama kä a DCP nä å ndå wa kå banga matå ra ma gwitå gå cokanä ria rå rä rwitå gå cokanä ria mwena å rä a må rurumo witå tå renda gå kå ria nä getha å cemania mä rurumo ä rä a ĩngĩ yumĩte matå ra ngå rani ma bå rå ri å yå ũguo tå raruta wä ra na atongoria tå tongoretio nä Rigathĩ wa Gachagua må thuri wa kå rä a gwitå må ciĩ nä wega må no kabado wa kabado na niä nä ndagäkwä ra niä må rå gamo wakwa ngoragwo ndä kä rä wa UDA koguo rä u ona nä wega må no nä andå erä marang'ethanä ra tå gä cokereria nä tå gå tå kä må rä ka maå ndå matiganä te na må ndå gwä two kabado wa kabado nä getha atwä re ä hihi rä bå rå ri nä atä a waikara å yå kå rathiä atä a ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. muthikiriria geithĩka niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na kĩbarũa gĩakwa oro ũndũ ũmwe na mũrigo wakwa ũkoragwo harĩ gũtigĩrĩra nĩ ndakũmenyithia ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũhote gũkorwo ũgĩtaũka mwĩrĩ waku. Mũthenya ũmũthĩ njĩtĩkĩrĩe tũnyite Dr. Kĩnuthia Njenga kuma St. Peter in Ann ũrĩa nĩ mũrigitani na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria bata wa higo. Maita maingĩ andũ maiguaga tu oro higo wĩra wacio higo anga nĩ ithũkire nĩ ciĩkire atĩa na higo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no nĩ ũramenya hihi tarĩ ingĩ bata wa higo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Itikira tutarĩrio tega gũtũ gwaku. Nĩ thengio mũno Wambui na nĩ ngatho nĩ kũnjĩta na ngeithie mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wĩra ũrĩa higo ĩkoragwo ĩkĩruta among mawĩra maingĩ mũno nĩ kũregulate electrolytes na ĩrĩa mũno tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ĩrĩa ĩtagwo potassium. Potassium nĩ electrolyte ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria especially ngoro kũhũra. Mũno regulation yayo yũkagĩra higo-inĩ. Hangĩkorwo higo ndĩraruta wĩra wega nĩ tũkoragwo na thĩna wa potassium ĩgĩthiĩ igũrũ mũno na kaingĩ level yayo yagĩrĩirwo nĩ kuma 3.5 nginya 5.5. Ĩngĩanjia gũkĩra 5.5 nĩ tũkwanjia kũmaka tondũ yahota kwambatĩra igũrũ ĩthiĩ ĩirritate kana ĩrakarie ngoro na yarakaria ngoro rĩ ngoro nĩ yanjagia gũtiga kũhũra ĩrĩa ĩhũraga ĩkahe mũndũ kĩndũ tũĩtaga cardiac arrhythmia. So tũngĩkinya mũndũ tũkore higo itiraruta wĩra wega rĩ among criteria iria itũmaga twanjie dialysis rĩ nĩ potassium na potassium ĩno rĩ wona twathiĩ twamĩthembia yacoka raini rĩ ngoro nĩ ĩkenaga. Ĩngĩambatĩra kũrĩ maũndũ twĩkaga. Number 1 mũndũ no anjio ndawa. Ndawa tũgũkũhe nĩguo igotie kũnyita potassium ĩno nĩguo tũmĩrute. On the other side ĩngĩthiĩ thĩ nĩ ĩrehaga thĩna tondũ wona yanjia gũthiĩ thĩ nĩ gũtũma nyingĩ ngoro ĩrakare na yanjia kũrakara cardiac arrhythmia nĩ igũka. Kũrĩ ndawa tũnyuaga na mũno ndawa icio ũrona cia pressure iria rĩngĩ ingĩ affect potassium ĩno na nĩrĩo rĩngĩ ũkuona mũndũ athiĩ ona ndagĩtarĩ nĩ aheagwo ndawa ya kũruta maĩ agataithia tũĩtaga hydrochlorothiazide kana loop diuretics agacoka akaheo ĩngĩ ta spironolactone iria igũcokia imwe ĩrate potassium ĩno nayo ĩno ĩngĩ ĩgeka atĩ in effect mũndũ agakorwo agĩteithĩka na nĩguo wega tũrigĩrĩrie tũ protect na tũkorwo tũkĩrigĩrĩria higo citũ tondũ higo no ĩ affect ngoro na mũno haha ĩ affectaga ngoro harĩ mũndũ gũkorwo akĩrora ũgakora
ũkoraga rhythm ya ngoro nĩ thũkire. Mũndũ wothe woka na thĩna wa potassium nĩ ĩngĩthĩkana igũrũ rĩ, wahota kuona ndagĩtarĩ akĩanjia gwĩka nyamũ twĩtaga ECG. Na ECG rĩ nĩ mbica ĩho mũndũ ekagĩrĩrwo tũmarũri ũgekĩrwo tarĩ mũno tũ pads ngoro-inĩ, na hĩndĩ ĩno ũrekĩrĩrwo rĩ tũrageria kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ngoro yake nĩ ĩrahũra, tondũ no tũhote kũmenya ũrĩa ĩreka. Na mũndũ ũyũ potassium ĩgĩkorwo igũrũ kaingĩ nĩ arikwaga gũthiĩ ona HTU kana ĩthĩ kana agekĩrwo monitor ya ngoro nĩguo consistently tũkorwo tũkĩmonitor ngoro ĩno. So nĩ wega wathiĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa higo ũrie higo, na harĩ itũmi ingĩ ingĩtũma, tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrutire thakame agĩceka higo icio rĩ angĩthiĩ arute ũru rĩ mũndũ nĩ agĩaga na kĩndũ twĩtaga hemolysis. Hemolysis nĩ harĩa oragaga cells iria hĩndĩ ĩyo areka atĩa arathondeka araruta thakame ĩyo, na nĩ ũndũ wa ũguo wathi macini-inĩ rĩ macini ĩyo nĩ ũkwanjia gũkora potassium ĩyo nĩ yambata. Potassium nĩ njega, mũndũ agĩa thĩna wa higo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera irio ciĩna potassium na thiĩ eretherwo nĩ ndagĩtarĩ wake na ndagĩtarĩ wa irio, tondũ no itũme wanjie gũkora potassium nĩ thire igũrũ to a point ĩrĩa tũtarahota kũregulate na mwĩrĩ nĩ wĩregulataga. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũramenya atĩ hĩndĩ ciothe thakame ũrakora nĩ thambirio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na wakora atĩ hĩndĩ ciothe kana ũgathiĩ kahinda kanini kana mathugumo-inĩ ũkamenyaga atĩ higo nĩ cirutire wĩra wacio. Ona wĩra ũcio mũnini wa higo no kĩrathimo, tondũ cingĩaga kũruta wĩra nĩ ũiguaga andũ matũraga dialysis ona kana transplant, koguo he bata gũcimenyerera. Na ũroro ingĩ nĩ waigua atĩ higo gũciteithia nĩ maĩ. Tigĩrĩra kũnyua maĩ. Nĩ mũrata waku njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Good morning. Rĩu nĩ cihanda wega thaa 1:48 na nĩ mĩtambo ya Inoro FM twĩna Kabado wa Kabado. Kabado wa Kabado ndiũke na kwanyu Nyĩrĩ nĩ wonete mathĩna, na thĩna ũrĩa mũnene mbeũ njĩthĩ ĩnaguo na bũrũri wĩnaguo nĩ ũndũ wa wagi wa mawĩra. Na thirikari nĩ yatuĩrie nĩ gũthondeka mawĩra na ikiuga kũrĩ nyũmba irakwo mawĩra meho kũrĩ andũ marendio na kana marathiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Na ndiũ kana hihi kwanyu mawĩra nĩ monekire na ũrona ta kũngĩkwo atĩa? Harĩ bũrũri-inĩ he maũndũ marĩa marehete ngahĩha harĩ mbeũ njĩthĩ. Wa mbere nĩ wagi wa mawĩra, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Koguo ona andũ makĩrĩkia mathukuru nginya ma university matirakorwo marĩ na kũrĩa merekeire. Tene andũ magĩragwo nginya university, no rĩu university nĩ ciakĩingĩhire na mawĩra makĩnyiha, na andũ nĩ makoretwo makĩandĩkwo mawĩra na njĩra kana na mũtaratara ũkinyanĩire. No rĩu ũngĩthi kambuni-inĩ nyingĩ bũrũri ũyũ andũ marandĩkwo kĩmweri, angĩ makandĩkwo mĩeri 3, angĩ marandĩkwo nginya ta mwaka ũgathira matarĩ karatathi masainĩte, marĩhagwo mbeca cash mũthenya wa gatano nĩgetha gũtikarũmĩrĩrwo nĩ watho wa ũruti wa wĩra. Mũkoneke we nĩ wandĩkwo kahinda kanini kana kambuni ĩyo ndĩnarĩha igoti. Thĩna ũrĩa wĩkuo no tukiona wa mawĩra nĩ kwagĩte ũigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ wa bũrũri, thirikari-inĩ, na nginya ruo rũingĩ nĩ atĩ nginya rũhonge-inĩ rwa ateteri a aruti wĩra. Nĩ tondũ nĩ twaiguaga tene na ti tene mũno ũkaigua aruti a wĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya macani, aruti a wĩra kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya mahũa, aruti a wĩra kambuni-inĩ iria ciĩna iganda gũkũ Nairobi kana Thika kana kũrĩa kũngĩ kũrathondekerwo indo nĩ iganda. Ũkaigua kĩama kĩa aruti a wĩra nĩ kĩratindĩka mũno mũruti a wĩra ndakane mĩeri 6 atandĩkĩrwo agreement kana contract ya kũruta wĩra kahinda karaihu. Rĩu andũ aya ona mathiũrũrũkĩte gũkora tuona makuĩtwo na marori na angĩ marũgamĩte gũkũ gwĩkĩrwo mabathiri matwarwo iganda-inĩ, nĩ aingĩ mũno marathiĩ o methe gĩa kũrĩa mũthenya ũcio matoĩ rũciũ kana nĩ magetwo, ona angĩ meragwo nĩ mũgatũmĩrwo ndũmĩrĩri na thimũ mwĩrwo kana nĩ mũgoka Jumatatũ makiuma mawĩra-inĩ wetano kana Juma kũringana na ũrĩa mabanganĩte. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio atĩ nginya arĩa mena mawĩra ona angĩ athomu mũno na magathoma gĩthomo kĩrĩa
kirikiru makia udagitari angi ni ma engineer angi ni ma architecture macora ma nyumba angi ni andu a gutongoria maundu ma meciria kana makuguria maundu meru innovators ma research mareka maundu macio ni mahatiririo muno koguo thina uria wi munene muno thini wa Kenya umuthi uyu ni murimu wa meciria wa mbeu njiri ni undu wa kwaga kirigiriro koguo to kwaga wira na to kwaga mbeca muhuko kwaga kirigiriro niguo urehete hatika iria nene muno koguo ngithi matura-ini magwitu ungithi matura maria mangi me bururi uyu ni urakora o gicagi he kiumia he mundu mwithi urathie akiruta muoyo kana andu ethi aingi ugakora nginya maikarite mici ona mici mitongu ona mici ina indo ni kurakorwo kwina githina kiu koguo thina ule munene kaini gaka wa andu ethi ni kwa kirigiriro na gukorwo mari hatikaini ya kwaga hinya wa muturire wao na gwitu muno makiria ni kuhutitio muno na tirita riri ona mwaka ucio ungi na ucio ungi kuma mwaka wa 2001 ni kwagire na riboti nyingi muno iroka tau mweri wa December gwitu na kugicagi ndende amenya icagi ta 3 irathikire andu ethi na ni andu marathomete muno tondu ri marakire nginya graduate no mwarari graduate aria mathia guthoma university miaka 6 miaka 7 ukoria ru uyu ri na uyu ari na kawira na kaundu karia kangi he kiruhuo gikuo kiruhuo tubataire ithu turatongoria tukihonie koguo to kunengera mundu mbeca gwikira muhuko na to nginya ringi kuga ati mundu ni atora ofici nene ni gukinyaniria umiriru na witikio na mwihoko wa andu nigetha mundu akakorwo ena ugima wa meciria na kirigiriro kia ngoro yake na agakorwo akiuga ati ona rucio no thie njike undu uyu ni undu wa guturia nyumba yakwa na riu ri tuguthia atia matu gikuma haki kirigiriro kana mwihoko ukumako mwihoko ni ukoneka na no nginya wethwo na mwihoko ugwethwo na njira nyingi no njira imwe ri ni njira ya uigiririki ya andu uigiririki kuma micii-ini kuma mawira-ini guthie kuria nyumba-ini cia ihoero uthie nginya o kuria thirikari-ini maundu macio ni tubataire kumenya uria tukumabanga nigetha tuhe andu mwihoko mungiririkana miaka igukinyo hakuhi 23 bururi wa Kenya ni wa umirire uri bururi uria wina kirigiro kiria kinene hari andu niguo thiini wa thi ngima ni tondu hindi ni twerekeire kunina utongoria wa potholes no utongoria wa land clashes utongoria wa hami na wa ici wa hindi iyo na ni kuonekete muungano kana ngwataniro ya andu aria mari mung'ethanio kaira kau ni moka wega muno na ni marauga rungu wa thiku igana rimwe tukuneana githomo kia muthingi gitari marihi ni tukuhinga marima kuria mbeca muingi ciuragira koguo mwaka wa 2002 Kibaki uka kuingira thirikari-ini ona taingirite tayari thi ngima ni amurikite ukoneka bururi wa Kenya niguo bururi uria wina kirigiriro muno makiria na kuri andu mena wi hokeku wati nigukorwo kwina ugaruruku kinyi ungirehe maundu mekuguna andu koguo ru kahinda-ini gaka nginyitania na aria atongoria itu anene aria maracokaniria ngwataniro ya mung'ethaniro ni turageria gutindika muno uhoro ucio wa kwira andu githina giki gikuo ni giguthira tondu wa mbere ni kwamba kuna thina uria uri kuo kimera kiria gikuo tuge hena kimera kieru kiroka na ni gikuo kimera kina mbura na ni kimera giuka kina magetha maingi na nigetha tukinya hurje kije njugi uguo ri undu wa mbere ni tukwenda ona ithu twi mung'ethaniro to kuhura thirikari ri kuona no nginya rumio tondu ni bataire kurumio na turamirumia na kihoto ni tubataire na ithu kuonania ni atia tugwika wina utiganu na uria kuri koguo ri akorwo ya na iciri ni tubataire kuga tutiri araika
no ni undu wa thina uria wonekete bururi uyu Yes. ni tugucenjia na njira ino na koguo ni tukuhinga marima ma uici na ni tukahe andu wira mena uigiririku na wihokeku na andu mena ugi andu mena waragania uria wagiriire na koguo ona riria turetha utongoria ucio ri ni tukwenda kuga tutigwika maundu maria marekwo ni ame mwena uyu koguo ona tukiandika agreement ya kuiguanira kwa muhiano no tuge tondu ni tui ukabira ni uthukitie bururi uyu kuma ria Kenya agire wiyathire rita riri tuingira thirikari-ini ri tondu katiba ya Kenya iheanite ma minister kana ma CS 24 ri tuge gutire county ikaruta andu eri twambiriria hau tucoke tuge tondu bururi uyu wina county 47 ri twaneana county 24 mathie kuria cabinet ri gutire county yo imwe ya icio igakorwo ikinengerwo PS makiria ya umwe gutire kanengerwo acio manengerwo cabinet tukamba guthie iria ingi 23 matanengeretwo koguo tukiambiriria ri twako tugite tayari cabinet ya Kenya CSs ma minister na andiki a ministries PSs mathie mayuria county 47 na county gemwe yanengerwo ringi umwe iguru tondu ni 48 tucoke tuge tondu kwi ministry igakona PS yeriri tugacoka ru ringi tumurikite uguo tumurikite no cio ni undu wiri tondu katiba nigetha tukorwo twi no thio wa Kenya ati wona ministers uguo ndurona ta ndironi kambuni ya thirikari ya mwena wa energy kana sector andu atano aria mari iguru wothe maumite ruriri rumwe yes aria ningi maracokia kwandikwo ma ambassador na weekend kurandikwo andu angi ni undu wa mburi cia thirikari urona hari 10 atatu marauma mwena umwe ndirauga ni hindi kurambia gwika uguo ni murimu ukoretwo uri ku bururi-ini ona shareke nani ngugwete yes hari andu 47 ni tondu ukine na county 47 andu 22 maumite ruriri wa Somali na Kalenjin niguo kuhana na koguo ithuĩ turi mwena wa mũng'ethanĩro ri twambe tuge undu ucio ni tukauthondeka na twandikanire na niĩ ni ndi umwe aria maetikitie ati ona no twandikanire tuge mundu atoguthura president turamuthura president wa guturugia kuma nduma-ini gututwara utheri-ini yes kuma uici-ini gututwara gutongia kwa bururi na koguo twandikane tuge o guthie miaka 5 tu na tukwandikane nawe to kuria kwa ciama ni tukwandikane nginya muingi-ini Uhuru Park tigae moyo uri andikagwo ni ya Kibaki na Raila na Wamaro na Ngiru riu tukwandikana nginya muingi-ini na twite honge nyingi muno to ta riu korwo MOU ya hinde ya Kibaki ni arehirwo ngurubu iria twanyitagirira campaign yo nginya cia kihoto kia muingi nginya ici cia guthomithia muingi maundu mabata ma muingi nicio cietagwo civil society kana NGOs ciro cio Harold ngiacokire tuke ni ya LDP na NK thutha Kibaki utuka president Raila ni afatire kuheo prime minister riu ngwataniro ya upinzani ndigakorwo ni athuria ya ana na mutumia uyu umwe na ringi mwana kiongi na muiritu ungi nahu ati makehingira karumu kahinda gaka tutigwitikira uguo na ituratindi koguo nikio twikuo turenda twandikanire na undu uria tukwandikanira twanire muingi-ini ti ukihurwo stamp kana kirore ni mawakiri manyu maria mamwandikagira biashara cianyu ni kimurumo giki giguka ati tuge ni oiguire kiretwo Gen Z accountability charter ni wega maundu maria magwetagwo ni mbeu njithiri tumoe mothe tumagurie tuke tumekire page-ini ngima ya ngirimiti ira tukwandikanira tuhe andu kihotana muno ucio na andu magika uguo ri metikire uigiriki kuma kuria muthingi-ini tareke ngwire undu umwe tu tondu ni thaa igiriri ni tugucokereria na kungihoteka na ndio niki tariu uguo uraria korwo no kuhoteke keri
mundu wothe nĩ agĩa na hope na bũrũri ũyũ iguo gũthiĩ rĩu itoĩ kana no gũthiĩ ũguo no nĩ thaa igĩrĩ ĩhandĩte nĩ mũhĩa wa Maina ũyũ nake ũratũthomera mohoro agĩtũthomera mohoro nĩ wega ngũmenyithie ndĩna ciringi hatarĩ nganja ciringi 800,000 nĩ ngũgwĩtĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ 200,000 na 600,000 mũhotani wa ira wa 600,000 nĩ ũiguire ngĩmwĩtĩra arĩ kũrĩa mwena wa Mathĩra Nyĩrĩ etagwo Werũ broka gatũcaũ na ng'ombe na indo iringĩ na arĩ kũrĩa Kabirũ-inĩ Mathĩra Nyĩrĩ hihi we ndwahota kwamũkĩra 600,000 yes ndwahota kwamũkĩra ciringi 200,000 ũririkane rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkia tũkarĩkia Jumatatũ mweri 23 koguo hatigara o Tuesday o mũthĩ nerĩ ĩngĩ nĩgetha Tuesday yaku ĩkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici nĩ *236*2#. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana maya rĩu nĩ mohoro na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ thirikari ya kaunti ya Mũrang'a nĩ hiũkĩte na ihenya kũgitĩra arĩmi a maembe kumana na hathara ya gũthũka kwa magetha mao na ikinya riumanĩte na ũingĩ wa maembe marĩa maragethirwo mwaka ũyũ na marĩa maingĩ marambĩrĩirie gũthũka. Maabitha kaunti ĩyo moigĩte magetha macio rĩu mekũgũrwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩramataga ũheani wa irio mathukuru-inĩ o iembe rĩkĩendio ciringi 23. Mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a Joseph Wachira niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mĩena ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ rũgongo rwa gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kuona mũthemba wa maembe marĩa makũraga kuo matigũragwo nĩ kambuni iria ciaingĩrire kandarathi-inĩ na thirikari ya kaunti ya Mũrang'a. Iganda ikiuga itikwenda iembe rĩa Tomi marenda o Apple na tondũ andũ a rũgongo makoragwo marĩmĩte iembe rĩa Tomi koguo andũ a rũgongo nĩo mararĩ na charity program ĩno tondũ ĩrathiĩ 13 counties rĩu nĩ tũkũhota ona supply maingĩ o ũrĩa kwahoteka. Ciarĩte na njĩra nene mũno gũkũ Mũrang'a na tondũ wa gũciara nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na program tũgekĩra arĩmi aitũ in clusters na officers aitũ nĩ makoretwo magĩthomithia arĩmi aitũ koguo arĩmi makagĩa na magetha me igũrũ mũno na marahinyĩrĩkĩte na nĩ maragĩte mwĩhoko ta mũrĩmi ũgwĩtwo Kamande na rĩu twĩna thoko njerũ nĩ tondũ nĩ twĩharĩirie na nĩ matũhete na nĩ twarĩte ngari cia tani 10 ngari 17 na nĩ kumana na ũguo thirikari ĩno ĩrauga ĩtacũkĩtie ikinya rĩa naihenya na kũgũra maembe macio makĩnyitanĩra na rũhonge rwa Food for Education rũrĩa rũheanaga irio mathukuru-inĩ ma mũingĩ Mũrang'a, Kiambu na Nairobi. Food for Education tũheaga ciana in 13 counties and o mũthenya tũheaga ciana 600,000 irio every day. Ndacokeria our governor ngatho nĩ ũndũ wa challenges iria tũrarĩ nacio cia maembe kwaga kwa gũtwarwa na nĩ njokete kuona atĩ o ta ũrĩa njugaga atĩ challenge yũkaga na opportunity. Nĩ ũhoro ũrĩa ũkũhonokia arĩmi na hanene makĩrĩgĩrĩra nĩ mũbango ũgũtũra rĩrĩa rĩothe kwĩna kĩmera kĩa maembe. Nĩ aratũgũrĩra maembe wega tondũ kũringana na ũrĩa okire na agĩtũtarĩria nĩ atwĩrire nĩ egũtũgũrĩra maembe maitũ na ciringi 23 harĩ kilo ĩmwe. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Tũkiuma mĩgũnda-inĩ tũthiĩ ũteti-inĩ na mbunge ya mwathiriti ya mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kuma kĩrĩma-inĩ nĩ manĩrĩire atĩ nĩ megwĩtia igai rĩao thirikari-inĩ nene ĩroka. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Ndia George Kariuki kana GK oigĩte marenda mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkorwo ũrĩ na uge thirikari-inĩ ta ũrĩa atongoria kuma icigo-inĩ iria ingĩ merĩgĩrĩire gũkorwo makĩambĩka mĩario ya ũrĩa mekũnyitanĩra na thirikari. Inyuĩ mũngĩtuma hinya ũcio tũtikahota kũnegotiate. Andũ aitũ nĩ mũgũtũhe hinya ũcio wa kũnegotiate na thirikari. Nĩkĩo ndĩrauga arĩa angĩ marauga nĩ mara-negotiate atĩ maheo share yao thirikari-inĩ ya 2027. Ona ithuĩ ta region tũgakorwo hau tũrĩ atongoria metha-inĩ ĩyo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ
nigetha magĩe na share ya thirikari-inĩ, share ya maendeleo na share ya opportunities ciothe iria ikoragwo ici thirikari-inĩ, nigetha tũtigatugwo thutha andũ arĩa angĩ makĩgaya maũndũ ma bũrũri na opportunities cia bũrũri. Tondũ community itũ nĩ tũrĩ bidii, nĩ tũrĩ kĩyo gĩa kũruga keki ya bũrũri, na keki ĩyo tũtwaruga tũkũruga na tũgayane hamwe nigetha ithuothe tũthiĩ na mbere wega ta bũrũri twĩ community ciothe cia bũrũri wa Kenya. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St Philips kũrĩa Farisho, akĩgaya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 62 cia basarĩ. Kariuki ningĩ nĩ atũgĩrĩtie itua rĩrĩa rĩrĩka kũheanwo nĩ igoti rĩa gũcokia macira riko rĩgĩkindĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra nĩ kĩgitĩre nĩ watho. Nĩ mũkwenda CDF gĩthiĩ na mbere? Ũkona activist ategera igoti-inĩ gũthiĩ kuga atĩ CDF yeherio. Mũndũ ũcio ndarĩoka gĩcagi, ndarĩoka gũkũ akona atĩ mũciari ahetwo support ya 5,000 nĩ mũrigo mũnene mũno weherio mũgongo-inĩ wake. Activist acio mamenye mathiũrũrũke bũrũri mone atĩ andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno wa mũrimũ wa gũthomithia ciana nĩ mũnene mũno, na matige kũrehe activism thĩinĩ wa gĩthomo gĩa ciana citũ. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo harĩ thoko 400 iria thirikari ya bũrũri ĩraka nĩ itiga icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri kũrĩa Nyandarua, ona kuo nĩ kũgunĩkĩte na thoko iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo igĩkinyanĩrio ta kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ Olkarau, wa Njohi Kĩbĩbĩri, Ndaragwa, kwa Haraka, Kĩnangobu na o hamwe na matũra mangĩ. Ndĩ ona kũrĩ oro ũguo tabarĩra nyingĩ kũu nĩ irĩkĩtie kũrũgama, mũingĩ ũkĩenda thirikari gũtigĩrĩra nĩ ciacokereria na ikinyanĩrio. Nĩ riboti iraharĩrĩrio nĩ Simon Ingure, mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua, ĩrĩa hamwe na mohoro mangĩ maingĩ tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mararũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguithanio na kambuni ya kĩmabũrũri ya The International Finance Corporation IFC nĩguo gũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩa iganda itiganĩte kũhetũkĩra mũbango wa Special Economic Zones. Ngirimiti ĩtanyĩtwo gũteithia wonjoria gũkinyanĩria wĩra wao oro hamwe na kũgacĩrithia wonjoria wao. Ũũ nĩ thutha wa gwĩkũria gũkinyanĩria kwa iganda ici iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩgathĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Huyu ni Abubakar Hassan, mwandiki mkuu wa Ministry ya Wonjoria. There is a shift by government to move from public investments to private investment. You can see even the president is focusing now on establishing a national infrastructure fund. Na Ndagĩtarĩ Kenneth Chelule, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Special Economic Zones, augĩte ngirimiti ĩyo ĩtanyĩtwo kũrehe wonjoria othe hamwe. We want to ride on the experience of IFC and the support they've given elsewhere in doing so together with our investors. The one thing that we've been lucky so far in doing is to be able to carry our investors together. Mwena-inĩ wake Srividia Jaganathan, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthondeki wonjoria na ũrĩmi thĩinĩ wa IFC rungu rwa bengi ya thĩ, augĩte megũteithia na kũhũrĩra ndebe gũkinyanĩrio kwa iganda icio. This is a long-term initiative with, of course, multiple check-ins during the period, right? And it's good to hear that certain laws have been brought into effect, and then there is a thinking about what else needs to be done. Ngorono ya wonjoria. Ũthuthuria wa bengi ya Diamond Trust Bank DTB nĩ wonanĩtie ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkũra nginya gĩcunjĩ kĩa 5.3 harĩ igana mwaka ũyũ kuma gĩcunjĩ kĩa 4.9 harĩ igana mwaka mũhĩtũku.
wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra kuongereka kwa mbeca iria iracenjania moko oro hamwe na kũgacĩra kwa rĩera rĩa wonjoria. Kũringana na riboti ĩyo, wonjoria wa mwaka ũyũ ũcenjania wa mbeca ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwĩhanda gũkũ nĩguo thogora wa maguta ũgĩtanywo kwaga kwambatĩra. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kĩgĩna thĩinĩ wa DTB nĩwe Alkarim Jiwa augĩte mwaka ũyũ ũronania mĩtaratara mĩega ya wonjoria hamwe na kũhũtha kwa mĩtaratara ya kuona mbeca. For Kenya, we remain positively optimistic. We expect the strong momentum that we saw in 2025 to extend into 2026, with growth set to further accelerate to 5.3% in 2026, supported by prudent macroeconomic. Nona ukirero uguo mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria bengi-inĩ ĩno nĩwe Faith Atiti nĩ atetĩrithĩtie bata wa bengi nene ya Central kũnyihia gĩcunjĩ kĩa bengi kũheanaga njohoro. With the limited fiscal space, the burden is still very much on the central bank or monetary policy to still provide that support, drive credit growth, which means they may still have to reduce rates further to just stimulate credit and make it accessible and affordable for many. So on the CBR, we do expect them to just move by 50 basis points. Na macio nĩ motũgũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Senator Mundigi. Yangu ni kusema mnajua saini saa 7 ni wakati wa njaa imeingia. Sasa au nĩ tũgũkorwo tũgĩũka na mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ nũ tũgũcagũra na tũkũmũcagũra nĩ ũndũ waki. No nĩ wega nyambe ngũmenyithie maũndũ mangĩ mega mũno makĩria, na ũndũ ũmwe nĩ atĩ kwĩna ngari ya mwanya, na ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Niĩ no nyende ngũtũme thĩinĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Sifau Mobility nĩgetha ũmenye ũhoro makĩria wa ngari ya Toyota Hilux. Toyota Hilux ndeke njuge wa mbere gũtirĩ Wangũra, gũtirĩ Toyota Hilux ĩrĩa ĩngĩtwo Wangũra, tondũ ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩ ngari ĩthondekagĩrwo Kenya, kana ona ngoro mĩgũrĩte na nja wa bũrũri, nĩ ngari ĩkoragwo ĩrĩ ngari njega. Andũ arĩa makoragwo na ngari ici mũno makĩria nĩ ahũri a biacara arĩa moya atĩ nĩ ũgũtwarĩra andũ indo ciaku na itigũcererwo, tondũ ti ngari ya gũkinya na hau mbere ĩgakorwo ĩgĩthũka. Ta rĩu ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa mwena wa Lanet nĩ ndĩmuonaga na Toyota Hilux double cab, atĩ rĩrĩa athondeka irio cia ngui, rĩrĩa athondeka cumbĩ, nĩ agũtwara nginya kũrĩa thĩinĩ na ngari ĩno ndĩkwama. Rĩu rĩ, ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩ kinyĩte handũ nekauga rĩu andũ arĩa othe makoragwo marĩ thĩinĩ, kana mũndũ wĩna Toyota Hilux nĩ araingĩra thĩinĩ wa kĩrabu. Kĩrabu gĩkĩ kĩretwo HOC kana Hilux Owners Club. Waingĩra thĩinĩ wa HOC nĩyo Hilux Owners Club, kũrĩ na mawega maingĩ. Wa mbere, o mwaka oro mwaka nĩ ũrĩkoragwo ngari yaku ya Toyota Hilux ĩkĩrorwo ĩna mathĩna marĩkũ na hatirĩ marĩhi orona manini. Watu agũthondekerwo riba ningĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩnyihirio na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Andũ arĩa maragũthondekera matirĩ kũrĩhagia ũrĩa makwenda. Na njĩra nguhĩ kwĩna mawega maingĩ mũno thĩinĩ, kana we wĩ thĩinĩ, kana we wĩna Toyota Hilux. Rĩu rĩ, ndwĩnyitithanie, ndũingĩre thĩinĩ wa Toyota Hilux Owners Club, nĩyo Hilux Owners Club kana HOC. Rĩu haha ngagũtũma kũringana na ũrĩa njathĩtwo nĩ andũ metagwo Sifau Mobility, ngagũtũma harĩ Sifau Mobility ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Wona wathiĩ hau nĩ ũkwĩyandĩkithia na wone mawega maya. Namba 2, reke ngwĩre no ũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũingĩre hoc.sifaumobility.co.ke na ũkorwo ũkĩyandĩkithia. Ningĩ nĩ wega no kũrĩ njĩra ingĩ cia kwĩyandĩkithia, na maya mothe nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩkũririkanagia. Good morning, we wĩna nyũmba ũrenda gwaka mahinda-inĩ maya, na nyũmba ĩno nĩ nyũmba ĩkũgitwo,
tondu gutikiri nyumba etagitagwo ni kuri njira ngurani cia kugita no hane ho ndenda gukwira mabati maria mega muno ungigita namo mabati ugakorwo ni uramona ni urakena mabati maya metagwo Kidani Mabati. Mabati maya ma Kidani Mabati ni mabati mega o ati matifindaga maria makuvida na maria mange maria matari riu maya ma kawaida umaroraga oguo nginya wonage biũ ibati riu ritiragaca itondu mabati namo mange marathondekwo makagaca muthenya oro ucio. Andu aya metagwo Kidani ni maramenya ati ringi ni uthiaga ukareherwo mabati maria matari moka no ndu tocio na ni undu wa gitumi kiu ni magukurehere mabati nginya hari uri thiini wa Kenya. Oya namba eno 0709 118 300 0709 118 300 na ni ugukorwo kigoma na wega muno na mabati maya mabati ma Kidani Mabati. Good morning ari thaa 2:16 ni wega ningi nguririkania ati gukwa Inoro no kinya na no muhaka jitanire ciringi 600 na ingi 200. Nguririkania riu ni ndirakwirite twi kibindi-ini kia Lala Salama ni kurikia turarikia na tukarikia Jumatatu ya mweri 23 kwoguo riu hatigara Jumaine eno na Jumaine eno wegiroka na in fact hatire Jumaine engi hatire any other Tuesday ungigeria na riu ri mundu andireteire ira muthenya wa ira 600 ndanoya na we othikiriirie Inoro thinasara na ndaika 20 no nginya ingimwiteire na ndimwiteire bururi wothe ukiguaga onawe no guo gwika kioe thimu yaku uthi hare star 236 star 2 hash rumirira mitaratara na weterere mbeca 800 ari 600 icio iguka ta thutha wa ithaa rimwe na cio ngiri icio ingi 600 iguka thutha wa ithaa rimwe na kindu no thutha wa ithaa rimwe niguo kwamukira 200 star 236 star 2 hash. Kabado wa kabado ni kuri andu ni kana ni ndaiguite mundu gwitwo Raila Odinga hindi imwe eka campaign gwiciria ne ya digirikane ya mwaka uriku na akingenia muno tondu Raila Odinga ugire ati kindu gitagwo census ni koragwo kana utari wa andu ugikorwo ni turamenya agikuyu ni 17% ogoro ni borithi tukuroyanwo 17% ni agikuyu ukabira ni twanina niguo na noguo ngoiguite nawe ukigweta haria ndetwe no inyitithanio na bururi witu twike bururi undu ria bata tondu gatiba itu ni ina mutaratara na ina ithimo iria ikirite undu ria bata no kuhingia gatiba. Yes, tungihingia gatiba ino twereheire mwaka wa 2010 igana kwa igana thina wa Kenya na wathira tariu gatiba ni yugite ari chapter ya kana gicigo gia kana gia gatiba. Yes, yugite ihoto cia muingi iria ciothe ibataire kuhingio. Kihoto kimwe gia icio ri ni kihoto kia githomo. Umuthi ucio ciana cie mucii gatiba ni yugite githomo kiria kia muthingi na nikio gia kuma haria nathari nginya kurikia secondary. Tunikio gia muthingi primary na secondary na high school. Githomo kia muthingi no nginya kineo muruto wothe kana mwana wothe wa bururi wa Kenya. Yes, koguo bwana mucwe igiuga William Ruto ni atete na karegana na gatiba ya Kenya na ni abatire kurutwo ofici ni undu wa kuregana gatiba ya Kenya to niguo gatiba yugite hangikinya hau uhitania gatiba uri nginya murutu wa wira wa thirikari wi kure rungu nginya uri headman ona uri mwarimu wa thukuru ona uri minister ungiregana gatiba ndubatire ukore ofici iyo umuthi ucio ni tire thukuru. Kibaki atwarire ciana rungu wa thiku imwe tondu gukihingurwo kirathi uguo mwaka wa 2003 nginya muthuru wa miaka 40 na Kimani wa Maruge uria athire record ya buku ya Guinness ni ingirite kirathi gutiena gatiba njeru kwa na gatiba nguru. Riu twina gatiba njeru iria irauga no nginya murutu wothe aingire thukuru. Riu president kuma riria mwaka we hingurirwo atura matura ati ni nyota araheana mbeca cia bengi ya thi World Bank atura akura iguru wa ngari atura matura-ini agitaga andu akinaga ndaci
State House riu thingira wa iregi no ri ha makinya matano kuma guku Inoro yatuikire ni kiharo kia andu aria mekirite ngobia na shati na iratu na mibuto na marinda ma mweruru ma Yellow Fever ma UDA. Koguo ri thingira wa iregi kuria bururi ubatire ukorwo kibangirwo tondu ofici ya thingira wa iregi ni ya bururi wa Kenya etagwo ya state, head of state. To president ari maira meri ari muthamaki wa bururi etagwo head of state, munene wa bururi wa Kenya. President wira wa keri wetagwo head of government, na niyo ruling party no wetagwo Kenya Kwanza, iri ari wandu maramita Kenya kwisha kuringana uria marani na bururi. Ofisi yake fatero etagwo executive office ya president ya gutongoria thirikari niyo iharia Harambee House na ya deputy annex ruhonge ruru rwi hau mukirabara. Koguo ri chapter inya cia gatiba ya Kenya cia ihoto wa muingi kugitira andu mioyo yao, kugitira aria marathoma compulsory, na katiba yugite ni compulsory. Yes, andu maheo githomo kiu. Koguo ingiuka njuge na niguo ndirauga riu Ruto ni areganite tiga na katiba, ni areganite na nginya mathani ma Ngai ma kihoto. Taru ungithie riathani ria gatandatu ria ukristo ria Bible riugete ndukanoragane. President yakinyete kuga ona rathoi maguru na kamite na kuguo na agoka gatuhenia TV ni andu magana maingi moragitwo na maroragwo nginya nja ya bunge. Kwirorura ni mwana ngania aria angi maroragwo gatagati ga tauni Lex Masai na aria angi maroragwo kuria Jomo Kenyatta gwaikio ruwi ni wamona. Koguo ri ndareganite tu na katiba ya Kenya, ni areganite na riathani ria gatandatu, na riathani ria gatandatu ni tariirio hari ibuku ria Exodus ritagwo Thama 20 muraini wa 13. Yes, thou shall not kill, ndikoragana. No nyita ndiranyita na nginyona ona ngithio ubuku ni waturaga ainaga nyimbo ni undu wa kuhenia andu na maheni ri ni riugite ndukana henanie. Ungithie ibuku ria thimo 12 muraini wa 20 riugite miromo iria ihenanagia ni ri magigi na Ngai ni amithurite na Ngai ni akenagio na maugo ama thiini wa thi ngima gutie president ohingura akanua akauga ni ngare giko rucio data cia wifi rona murisio agatuhu rucio ni ngakonjekite damu 3,000 Kenya ni gutiro na kamuga ekite. Koguo riria murona agithie kanitha na andu matigetie kuga horo ama tondu kihoto kiunaga utamugete na mandikuaga. Riria murona agithie kanitha hiko ciothe akauga ni ndoka guku akainithia nyimbo agacoka akauga ndaheana milioni 100 ndaheana milioni 50 na hindi yo bilioni 104 ni yakungira nacio mena andu ari cia urigitani cia SHA. Ni muronie muthenya wa iyo ngathiti imwe ya bururi uyu kiandika ucio ria ukoretwo ukauga akauga tu uteithio itu kumako. Who cares? Who cares? Ni bakuria Bible ina rumaugaga thaburi 121 muraini wa mbere ati uteithio itu kuma kuri irima-ini na niguo ni twitikagia ona Gikuyu ni turi witikio itu wa tene na andu itu aria thingu ni mathia nginya makora gukaura. No riri no ni tuguthie na mbere na kurira maithori hingo ciothe kugaga no turona thina na tutiretha kihonia. Ni twethe kihonia kia mathina maya. Ni wega muno mweshimiwa Kabado wa Kabado. Ndenda guthakire miario i haha na Mukenya ni hari atongoria makoretwo konaga ringi hihi mwena wa Mount Kenya ringi ni turaga atongoria taria mari miena iri ingi. Ndenda uigue senator omwe wa kuria mwena wa Embu hindi ria kurari kana hindi ria governor wake arakoretwo akiurio ciuria wona gwakinya mathaa maranjia raugire riu ni twambe turugame. Gwisia dinamenya ni ate harathi no ndirenda wambe uigue nigetha turanie ogo ni gitita gia senatari ogo ni gitita giki uraigua gigitwo kia mundu uria witagwo MCA ni kihuthagio no ni kirenda mundu uguthurima muno ri ogo ni president ri
ongorwo ni mundu uyu ngituguthura mundu wa ikiro iriko. Senator Mundigi, yangu ni kusema, mnajua saini saa 7 wakati wa njaa imeingia sasa. Rafiki yangu ako juu, gavana ako juu, mimi naomba dialogue. Mimi siko juu. Sawa. Mimi naomba dialogue kwa sababu gavana wamekubali pesa ilitumika na makosa imepatikana. Ile kitu muhimu katika ulimwengu ni mambo ya dialogue. Bora gavana apatiwe time, aende arudishe pesa before muweke recommendation. Bora tu ni yeye aseme atakaa muda gani kama amerudisha pesa. Hiyo ni kitu kidogo. Yes, makosa ilifanyika. We have undertaken, we are going to refer that money immediately. It goes through the COB. Okay. No. We need to close this. I need to provide guidance that Senator Mundigi is, you're a friend of the committee, not a friend of the governor in this current setup. Ni ukaigua hari undu taraingira na wega we ni uri waigua kiugo kagege na ungiuga tuthure ugitigia twanjie na president na njira nguhi muno na governor, senator, mundu wothe uthuragwo ni ikiro iriku tungirwa tondu hari handu harendeka githomo kirikiru na njira nene muno, hari handu harendeka ringi mundu wina umundu, hari handu harendeka ungiuga atia mweshimiwa eu andu ara Embu magithura senator ucio ri ni tukwenda turirikane ona muiko ni akiugire muigwa wa gwitheca nduri ruo na gutire wiriraga agithie ta agicoka na murega akirwo ri ndarega aketu no twarike kuuga uguo ri tondu ciugo icio ni cia kwira andu mekage undu mena umenyo, matigakage undu ni undu wa ringi marakara kana kwirihiria. Andu aingi to uyu senator ona ndiona nginya arata kwa atande igure Mwangi wa Kiunjuri na imurata kwa muno murata ndana thinjira na na thinjira makiuga ati ithuĩ tutingihota Ruto na mundu ucio aruga tutingihota Ruto ndirika 97 ni okire kunjetha kuria gwa Sabina waiakiwe haria Musa Gitau Road wa Kiunjuri na nĩ njoni aguthikiria ithe wa Ciku twendanite muno turi wakini no ni ndirona andu maingira mwena wa Ruto mahana theta makigire tondu 1997 Kiunjuri okire gututioine agiuka gutwetha twira mundu tagwo nitagwa Nukuraru na akiuga ni aenda kurugama kuria Laikipia East gitihindi okena mundu wa DP wetagwo Charles Mukora uria ari president wa National Olympic Committee na ari director kana member wa IOC International Olympic Committee na mwendia wa indo cia mithako Kenya haria Nairobi gatagati na riu ndaiguire Kiunjuri okite akauga ati arumeana matingihota Ruto ona amarora matingithikora kungi aririkane rira kurikania ithe wa Ciku Mwangi wa Kiunjuri MP wa Laikipia East wakine wakwa na murata wakwa tona thinjanira na twendanite atiriri okire gutona ari mwanake munini akoretwo ari kia university uguo ota ithui agitwira ni akuhota millionaire murata wa Mwai wa Kibaki witagwo Charles Mukora na hindi ya nomination cia DP Mwangi wa Kiunjuri ni atunyirwo tigiti wa DP ni itonga cia Laikipia agiuka haha ofisi ya DP etagwo Continental Kibaki agikara hau ari ciamani na president candidate wa DP na mundu witwo George Muhoho ari executive director wa DP na Kiunjuri cira akiokirehwo na twamunyitaga mbaru na agicokerio tigiti icio tondu itonga cia na nyuki ni ciacokanireirie ikauga ni mwanake munini muno ati na aranyitwo mbaru ni chokora cia ni chokora tondu na graduation party yake ari kia university etire ciana cia street nigetha celebrate nake undu wari wa gikeno na wari mwega ni ndathire kuu twina Paulo Muite na Ntai na andu angia Sabina Kiunjuri noe mundu ria wahetwo tigiti igiri thutha nomination cia 1997 aina tigiti ya DP na aina tigiti wa Sabina na agikirwo nginya ngatheti ya Daily Nation page ya muico koguo ri Mundigi ni ndaigua uguo uga andu a Embu muririkane mwamuthuririe ati nigetha okekire thuti guku Nairobi ma eragwo Embu athurwo ati nigetha agoka guthuguma Senate riu ri Mundigi ndamenya gugikia na gugituka ucio ni thina omwe ndingienda kumuruma tondu nyona tangiritie miaka 2 miaka 3 miaka 5 no horo mani atiriri ungimuhutania atia ana na Edwin Sifuna agihana atia Tarisha Donyonka agihana atia ta Asige nominated ura mutimia gitumumu agihana atia na senator wa kuria Omtata Okia wa kuria Busia
no nginyo na ithu tugithurana turirikane maundu maya matatu. Wa mbere aikia kura ni mutige tigai maundu maya maretwo mukubio ati mundu oka micemanio yoteti akiingira nginya ngari arorio watu tigatia. Yes. Ndakimutiga atia na uria ndimukorire ndoka ndamwe ihoto ciakwa. Utha yake makidathi yake handu mbeca. Ondare hena no athurirwo na 80% mahinda mothe kuma 74 nginya ria athurwo ria muico 07. Na njira nguhi aikia kura twicokanirie ndi umwe wao. Wa keri andu ethi ni matige kuhuthirwo ni ithu ateti na mometikire kuhuthika ta andu mangithie marue haro na andu angi andu riri ingi kana ona ruri rwao kana ona gicagi kiao ona nyumba ciao ni undu oteti. Oya ikura rurungana itoria twa mwarurunganio na itwa na rurungana kuria miaka iria mithiru nigetha tuhote gucokia rui mukaro tondu Ruto ekohotwo na guikia kura na nitukumuhota na tumuhotete ni kirainaina na tukuruta mundu umwe andu makona umereru ucio. Riu uguo igwa sisi ria kiari hare sisi nake twari nake tukiambia kiama kia youth agenda tugithi conference ya mbere 1995 ucio gavana wa Embu kuria Limuru iria ukitwo ni Timothy Njoya na ambassador Prudence Bushnell wa America mururungano wa mbere wa youth othe a Kenya. No riu ri mbeca ni cianyitikana araruta mbeca cia thibitari na cia githomo agathi gutwara mucemanio wa mundu gwitwo Kidiki. Maya ni maundu mabataire gukorwo makira county assembly cia bururi uyu witu twambania na Embu ati o gavana abataire kurutwo. No angikirutwo atia na ni ciamani wa UDA wira ono kuinira Ruto dashi. Koguo andu ni mabataire kurakara marakara maingi. Tareuri niguo gukuragia quality cia mutongoria ni oigirire kitu tondu kona andu matari mathie thukuru no igo mundu giarauga ati dialogue ni riria university twagomanaga na tukarurungana tugitia kihoto na kiama kia arutwo na githomo kiagire na arutani matiga kunyitwo aria mararia ihoto na andu ageni maoka gutwariria maumite nginya thi ingi nigetha tukaramia university ta universal. Yes. Tondu universal ni horo akuga global kana thi ngima. Yes. Murumutisi uga tuheo dialogue eciria dialogue ni shabaci auga ni maheo dialogue marie na uri ungi waumite na kuria Naivasha yetu kurikishotara auga Karl Marx aingatwo thukuru ni ikarire ndarikagia university ni athenie nginya Kenyatta. Yes. Koguo ona tukiuga uigirereki ni ekwendeka gathomo mundu kunengerwo maratathi ma bunge agathie namo mucie mundu kuhingura nginya ka office ga githomo gwake mucie mundu uri hingura nginya computer yake kana thimu yake agathoma gatiba agathoma budget agathoma mathomo maria mahitukitio na ageciria na ageka research kana uguria uthuthuria akamenya ni maundu mariku mabatire kuongererwo ni bururi ukure. Koguo ri uigireki niguo kindu kia mbere tondu ngikorwo kiri muici na nginya ria thani ria kanana ni urugite ndukanaie ucoke tuke president wa Kenya turathuria Ruto tukiuga ni muici witu ni muici witu ni ariaga ni ari turehagira. Koguo ri ni tuge na uigireki ucio tucoke tuge githomo ni gia keri tugitige tuka githomo ni kia mbere. Yes. Ruto ni muthomu na ni mugi muno ni sha muno na Kamres Party ni mugi muno na hitirari mugi muno. Yes. Koguo andu ni mahuthagira ugi makanyamaria na makanina bururi na matura na nduriri. Yes. Andu aria manarehe thina muingi muno wa njuragano na uici muingi ona aria maraia riu kuria ungithi treasury na Central Bank na gwacana kuria kungi ni andu mena ma PhD. Koguo undu wa mbere ni uigirereki wihokeku na waragania ngoro iri utana no shaba na wendi uikoro ndwendete andu wenda o kwihuria gucokera mwena waku gutiri hindi ungiteiria muingi wanyu. Koguo ri aikia kura ona kuria ground ri ni matiga kuhumia anake ana ire tumaroka kuhaite cia MC na MP tauni ona kuria Nyeri kuria andu anini turacindana nao tondu tugaithie ma nomination tondu rathie kiriku gite gia senate kia Nyeri no andu aria anini ri ona twacemania ri ni njoyaga kanya tukaria uhoro wa bururi na ngamatara na momena maundu mangi meru manjiraga. Koguo tukwenda turere njau citu o tugikaga uguo ri tukamenya mugunda mukuni uri matho na kahiga kurwatiaga niki ni mai na njira ngui bururi o nigetha ucenjie twethe ngwataniro na twambirie na micigu itu
tukiambia Nyeri turauga horo wa kirima tunyitane wa keri tukona wendani yes na hau niho tukuhota kugia na uhotani witu na ngwataniro na wendani no hotani witu o niguo kuhota gutuma nduriri ingi cia kuria Murembe kuma kwa Jaruo kuma kwa ndigwe mugambo wakwa tukiaria kuria Kinamba ni ndorie Rigathi wa Gachagua agerie muno ona Ajaruo tumatetere tondu no mena thina muingi muno o ndiamenya ni mathiete kuria tutothiete mucemanio kuma kanitha kuma Njabini nginya na kuria Busia ni macokanĩire na makambia gwitia kihoto ko mucweri na ndero ngugeithia ni mundu gwitwo James Gatama ari kuria Kamako ni akwendete muno ni yarite ciaku muthenya ngitwina na akari horo inoro mumwitaga kaingi muno nginya Citizen TV ria muraguria maundu manye kuria Nyeri town ndienda kuga andu ni mekwenda magie na wendi wa kuhingia Wangaro wa Mathai ambire agetha wendi yes Kimathi athire agetha wendi ona James Kariuki na ari angi aria mambire bururi wa Kenya Kagia na Shinganeko makiamba kiama na Kubai kiria gigwitwo kia mau haria Kivuli House Kirinyaga Road ni wendi ukerutira koguo kauga utonga waku no irutire toria kunguka roberute no utonga wake no kauga withe waku no irutire uria Kagia merutagira na ni ukwirutira nginya guthomithia ciana ta Musa Gitau uria rutagira guthomithia nginya Jomo Kenyatta twambiriria hau ri ni tukuhotana no tondu ndiona ni guthii urathie ri ngwire atiriri cira bururi ni umwe tu wako nina uragani wako nina umaramari wako nina uici na nginya kunina rumena rwa ruriri itu rwa Gikuyu na kunina mikoroko wa ndahu aria mari ya ciana ciao nginya hindi ya ng'aragu na koguo gutire wira ungi ufataire kwa hinya witu na ugi witu na mathaa maitu 90% tigwetha ite iria turetha na kou ni kuinukia Ruto ni wega muno reke ni tugucokereria na tugicokereria ni tukumurika maundu meritu ni undu wa mahinda undu wa mbere na ni wega muno wicirie ni Agikuyu gwa Agikuyu ndikuigua kanona Mauti Kenya kwa Mauti Kenya ukaigua mundu gwitwo Ruko okira ukaigua nginya Sabina wona thie mathiko-ini ninge ni okirirwo na ararumwo hatharani kana agaikio ciugo itari njega na namba igiri mundu gwitwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ akiuga mutingihota Ruto ri ringi hari ukaundu arona akona opposition kunyitana ni hinya inywe no mwibange murute mundu umwe hatari mwendo tondu we ugire wi wa opposition ni ndigwirire mwena uria ngiri ri koguo ni urenda kuhumia kundu ri wendo wonanagio na ciĩko na Valentines ĩno kenerera mabati megũikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati gitĩra kĩrĩa wendete hũra 0709 118 300 wĩgithie order yaku ukenerere kureherwo nginyagia harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Muhia wa Maina no arathi na mbere na gutuhaririria mohoro na mamwe mamo wona cihanda thaa 3 iria riu yatigaria ndagika 21 ni ati atongoria athiriti a mwena wa Ruto guku mwena wa Kĩrĩma-inĩ kuga ni mekwambika miario ya gutiga igai riao thirikari-inĩ nĩ yũkĩte. Magavana gutetio ni muingi ni undu wa kurega gucokia ciuria mbere ya Senate na muico ni ati
nĩ kũrĩ na thoko cianjĩrĩirio kũrĩa mwena wa Nyandarua na nĩ irĩkĩtie gũkorwo ihotomete. Ndeto ĩno Mũhĩa wa Maina nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũnengera, no nĩ wona ciĩhanda thaa 3. Good morning. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara, ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Nĩ wega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ ngari ya Toyota Hilux. Ahũri othe ya biacara kana andũ hũri arĩa angathĩ ya igũrũ wa biacara, o mũndũ nĩ arĩ ngari ya Toyota Hilux. Nĩkĩ gĩtũmi? Nĩ tondũ ngari ĩno ĩthondekeirwo gũkũ Kenya, nĩ tondũ ngari ĩno onogo nĩ kũgũrũ ĩgũrĩtwo na nja, nĩyo ngari ya mwanya mũno, na nĩ aramenya wega atĩ ngari ĩno hiyo na kũngĩgatuĩka nĩ akũmĩendia, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmĩendia ũndũ ĩgakorwo ĩgĩrĩha hathara kana ĩkĩendio na thogora mwega mũno, na njĩra nguhĩ resale value yayo nĩ ambaga gũkorwo arorete. Na reke njuge Sifau Mobility aya nĩ athondeki oro ũndũ ũmwe na endia ngari ĩno ya Toyota Hilux. Rĩu nĩ marakũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩretwo HOC, o nĩ kuga Hilux Owners Club. Aya nĩ ene ngari cia Hilux nĩ marĩcamanagia kana nĩ marĩkoragwo magĩcamania. Rĩngĩ hiũgo wĩna Hilux yaku no rutaga wĩra mwena ũyũ kana ũyũ, no harĩ kaũndũ ũrĩkoragwo ũkĩmenya. Na igũrũ rĩa ũguo rĩ, nĩ kũrĩ motungata ma mwanya. Mwĩta kĩrabu gĩkĩ kĩa Hilux Owners Club nĩ mũrĩendagĩrio cuma imwe na thogora mũbacĩrĩre, mũgakorwo nĩ mũrarorerwo nginya maũndũ ongorwo nĩ ngari yaku ya Hilux harĩa hothe ũrĩ, nĩ ũrĩkoragwo ũkĩrorerwo o mwaka rita rĩmwe, ũkerwo ũgũthi gũthondeka hana na hana na hana hatarĩ marĩhi. Ũngĩkorwo gũthondekerwo gwa Sifau Mobility na mena honge nyingĩ mũno cia Hilux, nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra njega. Nĩ wĩyandĩkithĩtie kwa HOC, Hilux Owners Club, oya thimũ yaku uhinye hoc.sifaumobility.co.ke kana ukinye ruhonge-inĩ rwa Sifau Mobility rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ndeto makĩria. Na mũthenya wa Thursday, rũciũ nĩ Wednesday, tugakorwo na Dr. Dan Gĩkonyo. Ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa ngoro woma thĩinĩ wa Kenya. Naguo mũthenya wa Thursday nĩ tugakorwo na mũndũ ũmwe kuma kwa Hilux nĩgetha tũhe ndeto makĩria. Good morning. Rĩu ciatigara ndagĩka 12 nĩgetha thaa 3 ĩhande. Kuga atĩrĩrĩ, mahinda no marakuhĩrĩria makwata mũcwe gwĩtanĩra ciringi 200,000 na mũico 600,000. Ndue thimũ yaku rĩu uge, tondũ rĩu tũkirie kũrĩkia na nĩngwĩria hatigara Tuesday 2 tu tũkorwo tũkĩhinga Changamkia Krisi, tondũ tũkamĩhinga mweri 23. Oya thimũ yaku wĩre Ngai rĩu nĩ ihinda rĩa kinya akorwo agĩkũrathima na 200,000 kana 600,000. Nĩ *236*2#, *236*2#. Maya mangĩ ũtigĩre Ngai. Kabado wa kabado, mũcwe reke tũcokererie harĩa ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ Mount Kenya. Gũkorwo nginya andũ nĩ maraikania ciugo haha kwa haha, na ithuĩ twarĩ kuona nĩ ithuaya. Ũkaigua nginya tarĩ Mũrang'a nĩ ndĩraigua nĩ ĩragwĩtwo North na South. Tũmaũndũ tũngĩona ũtangĩaiguire tene. Kũrathiĩ atĩa mheshimiwa? Ngwĩciria no andũ kwaga ũgĩ na kwaga wendo ũrĩa ngwetira harĩa na nginya kwaga ũkirĩrĩria. Na mwandũ ũngĩmenya handũ wĩ mũtongoria nĩ mũciĩ na ndũ kwamũkĩrwo kana nĩ itũra, nĩ ũramenya andũ wendi wao tiga gũthiĩ kũmaikia ciara. Tau nĩ njĩra kuona mũteti athiĩte kũndũ mathiko-inĩ na nĩ aramenya kũndũ kũu andũ maraina rwĩmbo rwa mwena ũyũ, no nĩ wenda kũmekĩra ciara maitho nĩgetha ũkenie Ruto. Ũrathiĩ kũmathogotha nĩkĩ? Niĩ gwĩ kũndũ njaga gũthiĩ magongona nginya mandũ marĩa aratakwa, ndarora ndona rĩngĩ nĩ hagũkorwo hena kaũndũ ndĩkwamũkĩrwo rĩngĩ wega kana andũ matirenda. Ningĩ to nginya andũ marie ũteti. Tau niĩ rĩrĩa ndarĩ MP wa Mũkũrũ-inĩ, andũ a Mũkũrũ-inĩ nĩ aira, ndiaragia ũteti mathiko-inĩ, ndiaragia tondũ na njĩra ingĩ cia kwaria ũteti. Ona mathiko mathira rĩ, no njĩte andũ tũgaikara harĩa kanyeki-inĩ tũkaria.
koguo nĩ kũhũthĩrwo marahũthwo nĩ Ruto. Nĩkĩ kĩratũma no makanitha ma Central marahũrwo kuma na gũkũ Gatũndũ gũthiĩ Nyandarua gũthiĩ nginya Thandarĩ wĩtima twahe na Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ niĩ ndarĩ wa gatatũ gũkinya kanitha-inĩ ageni marĩ kuo. By the way gwathire atĩa mũthenya ũcio? Twakinyire hau ndakorire mũthuri wetagwo Kĩoni wa DP ndemokũrĩa warĩ bodyguard ya Kibaki. Nĩ ndĩmũĩ wa harĩa Othaya. Wa harĩa Othaya kũrĩa Mahiga. Na twarĩ na ithe wa Macĩ kuma kũrĩa Kĩeni nĩ mũthoni witũ na njĩra ĩngĩ. Yes. Na Macĩ atũrĩte nĩmo mambĩtie nĩ na Jubilee na rĩu arĩ kũrĩa DCP. Athuri acio erĩ no marĩ mbere yakwa. Ngikinya kũ tũgĩeterera Rigathĩ wa Gachagua. Na Rigathĩ okona ndaikarire vestire gũcaini ibuku ndanini ndagĩka 2. Agĩcaini tũgĩthiĩ kũingĩra kũrĩa. Koguo tũrĩtonia ndarĩ ũmwe wa mũico kuma kũrĩa. Rigathĩ arutwo nĩ twaikarire ta ithaa rĩngĩ rĩmwe. Twĩna nginya MP wa kũu wa Tetu wĩtagwo wa Ndeto na andũ angĩ marĩ kũu. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tuonire magĩũka nginya andũ atumia akao nĩ maugaga ũrĩcio wetagwo Ainaina nĩ mamenya nginya borithi icio marĩtwa atumia arĩa monaga tondũ kũrĩa monie video kwanja mũtumia twariganĩtie nake hau to matirĩthie kũndũ rĩu twatigĩtwo ithuĩ atongoria na atumia akoro na atumia arĩa marĩ na twana kũrĩa andũ mahotire kuma makiuma ngahĩha twakorirwo maita 3 Rigathĩ arĩ kũgokirwo maita 2 no narĩkia gũthiĩ gũkirwo rita rĩngĩ nĩ andũ maramenyekana nginya ũmũthĩ gũtirĩ no mũndũ ũranyitwo o ũrĩa Moya hũraga nyina atumia Wangũa wa Mwere na nyina wa Mĩriũ Kariũki twĩna Wangarũ wa Maathai na ndarĩ kuo hĩndĩ ndarĩ president wa Sonu ha University na Wangarũ wa Maathai harĩa Freedom Corner nĩwe warũrũnganagia atumia acio tũrũire kĩhoto kĩa arĩa manyitĩtwo nĩ Moi nĩ gwatũmirwo borithi harĩa GSU Ose Kathindũrũ no hĩndĩ wa Provost Njenga na arĩa marĩ kuo nĩ maragia na makaiguĩka rĩu nĩ twenda kũria andũ a kanitha matige kũrutwo statement kanitha yoke kahũrwo mũkaruta statement ũgakira nĩ tondũ rũciũ nĩ mũgacoka mũcemania arutwo mũnengere milioni 1 akĩmũgoragia maprado andũ nĩ agũre koguo rĩ Ruto arahũra kanitha cia Gĩkũyũ rĩu kũrĩa kwa anake maranyitirwo na tuwe marathire kũhũrahũrwo nĩ borithi na thimbo hau ũguo nĩ magĩthaka puru ino puru table kavira kametha-inĩ borithi ciothe nĩ ithamĩtio kũu na mũkomeni nĩ athire nginya kuo no arĩa mahũrire Rigathĩ na Kabando na atumia na ciana na athuri akũrũ na nginya atungatĩri kũrĩa wĩtima ACK Church gũtio no mũrĩ ranyitwo tondũ nĩ moĩkaine na njĩra nguhĩ Ruto arahũra kanitha nĩ getha magĩe na heho magĩe na guoya na maũndũ maya makũrehe nginya gunzi ikahũraga andũ kũrĩa mĩcemanio-inĩ nginya ũteti nĩ guoya tũrenda gwĩkĩrwo kĩrĩma nĩ getha tũtikahie gũkaumĩra hĩndĩ ya gĩthurano na njoke njuge ona nĩ ngugera radio-inĩ ĩno Ruto arautaĩra na andũ a Mũngiki gũtio tũtoĩ nĩ ũkũririkana ũrĩa matũmĩtwo kũrĩa hĩndĩ kwa Pastor Njoroka na mahoya kũrĩa Nyĩrĩ taũni koguo rĩ guoya ũyũ tũrenda gwĩkĩrwo tũtikũgũra tondũ tũtirĩ mbeca cia kũgũra guoya na tagwitũ Nyĩrĩ ithuĩ kĩhumo kĩa mau tũnyitanĩte na Kĩrĩnyaga na Embu na Meru koguo tũtiĩtĩkĩra na aya mararia tau nĩ ndarũnga aratakwo na rika rĩakwa TV-inĩ kana radio-inĩ tondũ nyona no tũrĩcemania na rika na nyũmba itiuma naguo no rĩu gatuĩka nginya nĩ nguire ngoro na nginya mũthuri ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ũmwe warĩ ateti anene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na wa tene mũno wathurwo kuma 1997 na atuĩka minister wa hĩndĩ ya Kibaki na minister hĩndĩ ya Uhuru nĩ ũkoroku na nĩ mbeca cia Ruto iratũma andũ matũge ndeke njuge nĩ wega mũno na mĩario yothe ya Kabando ti mĩario ya Inoro nĩ mĩario ya Kabando nĩ yakwa nĩkĩo ndĩrarũmia rũrĩmĩ rwakwa yes na andũ metwo nĩgetha no nĩ wega ngũria atĩrĩrĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ karĩ hĩndĩ Kibaki augaga atĩrĩrĩ ũthikĩrĩrie mũndũ wothe harĩ o kaũndũ angiuga ndĩreciria Mwangi wa Kĩũnjũrĩ akiuga ũguo nĩ arorete akona atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ arorete andũ aya matikanyitana gũtirĩ ũndũ arorete ndĩrenda ũnjĩre no andũ acio tũranyitana gũtirĩ ũndũ arorete nĩ arĩa memwe na Ruto nĩ marie cia Ruto na akao nĩ megũtũhũra matũhũre na ihoto ingĩ ithuĩ twĩna Rigathĩ wa Gachagua na Fred Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka na Natembeya na Wamarwa na Justin Muturi na Martha Karua tũraruta mũndũ ũmwe andũ makao moĩ ũguo ũrĩa ũkarũgama kũng'ethera na Ruto tũkamũtiga na makĩria ma milioni 5 andũ makorwo mena kĩrĩgĩrĩro kĩu na tũkũruta indo citũ tũkũruta hinya witũ tũkũruta ũgĩ witũ tũkũruta mbũri citũ na nĩ tũhenete nginya mĩoyo itũ
taria twaheanaga hindi ya wiathi aguka makiruta wira ucio na nginya hindi ya Moi ni tungiatongire tuka kugirwo tuheo mbeca nginya turi aruto na no ngwire mweri wa gatatu mwaka muthiru Ruto ni ahurire thimu na ngitangatha thutha ni endaga na akihe nginya giathi kia muthenya wa iri thaa imwe na nuthu ngondi thingira iregi na ndanire muingi-ini akiuga athie tuone twari nake ingiumire gwake ingiumire na milioni 10 na hindi nirio athia gucera Mount Kenya thutha wa impeachment ya Rigathi wa Gachagua ni ndaregire ni kaba nyume guku thie mucie gathara-ini maguru ni kaba nyume guku thie Limuru maguru no ndigatungane na mundu ungitheca na guku thutha to ni ndarire indo cia muingi na reke ngwire indo cia muingi ukuria ukuia na njira ngurani ni ire thau koguo ni tutige kwirwo matiga utura tutikaruta mundu uraria handu ni opposition takira opposition akori mwena aruto aria cia ruto ucio ni worainiria mutingo ni undu wa ihindi nie no njarie cia Rigathi wa Gachagua to ni mutongoria kiama giakwa na njarie nginya cia Kalonzo Musyoka na ria America no ndimure no ethimu ndaika ino na ni tondu ni njura kurathi na mbere na ithuĩ no tukorwo tutarukirwo ni nguo ciana citu ikaingatwo mathukuru na makaiya mbeca nginya cia rwaru na makoraga nginya ciana cia ngenge na gukura nginya tia gazi atumia aria matuagira matagithuri tukarathimo turia tarukire ni nguo ona kana ni tarukite no tutitarukirwo ni hakiri tutitarukirwo ni tombo na ugi mbere ya hinya na ni kaba gutarukirwo ni nguo na ndugatarukirwo ni ngoro na reke ngurie Mheshimiwa Kabado ndio kana ni urona tonge kinyaniria ikiro cia presidency na korwo tari weru tutige kuga riu kugathie gungithie ri korwo no gukio muthi riu kiundu githogothani uguo tuigue Kabado niwe woya ruhiu ri tatwiri uri ungika muno makiria ni undu wa mathina ma wagi wa bia economy yani tatwiri uri ungika nigetha bururi uyu ucokie ruwi mukaro ingekora Kibaki ekire o kuhinga marima ma uici ciana ithie thukuru na nyambirie kunyitirira kureka ma minister marute wira wao na mo minister ahitia ngamuikia nja o uria Kibaki ekaga na ndingiambiria kurora guku na mbeca na makonia miaka 10 guti harmonia Kibaki akirwa na makonia ati athi makanitha-ini ona twai nake tugithika king'oru wa maingi kuria Karima Catholic Church mukiona agietha mbeca muhuko acokire kwana muhuko rikitia nga 3,000 tuikarite turigaritie na muri wake ta ndiritu wa murithi twe bunge turia stamina sa uguo mwai wake bakidathiaga miaka 10 president miaka 5 twai nake ndi thirikari ni yake Kibaki daumira hete 5,000 daumira hete nginya soda twathia State House ria kwina magongona ma bururi twanyuaga chai na tukaria thambutha na ringi ga sausage na kapani keki na tumatunda na ciarehagwo ni Utalii Hotel na Utalii Hotel ni ya thirikari riu indo iria irarehwo magongona ma thirikari ni cia Weston mukawa wa Ruto Kibaki arikire miaka 10 mutaiguite ni yite mugundo no mwe Ruto rangiega macira mugwanja riu president na amenye no umenye muthenya no gwakia kuma tuka president migunda na guku eka 5,000 na guku Davivi migunda ya Murubi na kuria Naroko koguo ingituika president ni kurumirira katiba ya Kenya urononie maundu mana mathi IBC kahinda-ini gaka urono cio raruto hau ni mundu wa Ruto na maruta magitwana go ni uria chairman wa IBC nginya ndoritie wira no ritore akeronekire interview ndakwira maundu maria mabata ma president mweru uria kuingirania kuingira na ni tukwandikanira nake turi gurubu kana mururungano kana ngwataniro ya aria mangetheire Ruto tukamwandikira muingi-ini na nie ni ndirauga wa mbere enierwo uthie one term onawe nigetha urute bururi nduma-ini utware utheri-ini wa keri twandikanie ma minister maria kwandika na ciama ona kiama kia heo ma minister 5 kuringana na wingi wa kura kana jumbe gikerwo ndungiruta ndungiheana minister kuma county imwe no ucangi na gutie county kaheo ministeri nigetha tuhote kurehe bururi uyu unyitane bururi uyu ukwenda o kuhingia kiraniro kiria twikirite katiba-ini akorwo ni uhoro ukonie uigiriki ni ruhonge kana gicunji gia 6 gia katiba ya Kenya mundu othe riu muthi uyu andu aria mena macira wa uici ni makabineti nimo mari treasury nimo mari central bank nimo maratongoria maciamani ma board
nimo mandikitwo State House atari aruto ndina atari njui ta atari atatu mena macira ma EACC ma uici kugo bururi uri urenda uigirereki kihoto ma no camba tugarure kuma ndumaine ya Kasongo guthie utheri-ini wa Kenya ina riua rieru. Wita kabando riu ta mundu kiumbe ri utari wa kuma Nyeri utari Mugikuyu utari wa Mount Kenya, lineup yaku ri ingikorwo iriri ku thiini wa United Opposition we korwo niwe lineup yakwa ingikona acio ndagweta to ni atongoria na iragwo ingithua ndongoria ndikinyagira nyeki na no nginya andu magatongorio koguo acio me hau othe ri na mena ciama cia ngwataniro ri na ni ciama iciraga ri twambe tumekire hau mbere na tuge ni makaheo urutu wa wira thirikari njeru wa keri na niguo ndiatirika muno na ni nyandikite maundu macio muno no nginya twikire mbeu njithi thirikari-ini na tumitukanie na andu akuru aria mena wigiriki na wihokeku tondu mugunda mukuni uri matho na kahiga akuru gatiagwo ni mai no kwiragwo ruru rutari njau ni kuhukarukaga wathi wakura wongagirirwo ungi na njira nguhiri tukorwo tucirite mbere na mwandu aya merutire mbere tondu mundu akagirwo mucia heo tongoria no tubataire tuthie nginya ma university-ini na tuthie nginya kambuni cia kibinafsi private sector turore andu aria marahothera utongoria na mena uigirereki nimo mathia magethwo makarehwo civil service magatuika ma principal secretaries magatuika nginya ma CSs no makioyo makorwo maumite kundu kungi riu umuthi ma PS mararuta wira wa icagi cia kwao PS abatire gutungata bururi wothe matuitwo ni campaigners koguo ruto okanyeri okana andu aria me office athie busi agathina aria angi ni uhinde ya kahinda kaitu nginya ngiorio minister wa githomo no amenyaga Dr. Toita Toet minister of finance Mwai Kibaki no ru andu mara guruganio umuthi no tuko umuthi ngioria ruto ingi matio nginya rito ria minister wa githomo ndeke nguthakire miario ai haha riu tukirikia tondu tita atongoria ni inyui tugi no ndathima riu atongoria ni ta mureka uria kwagirire thikiriria miario ai haha. Tuseme muko na akili, si mtuonyeshe basi hii akili muko naye, mtuambie, mtueleze sera yenu kama kweli muko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati muko na akili, akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Sasa wewe, mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. Wewe ni mtu wa akili sana. Leo mwaji guikaikane uguo na ithwe nyeki gugitigwo ha. Atira thina ha guti mundu utana kihoto gya kuwondo. Taru rutori ndakiwa ni ari PhD ya Matiang'i ni ya supervisor go nginya ni ure wathorekire free primary education Kenya Kenyatta University wetagwo Dr. Kilemi Mweria ni athomithitie Matiang'i uyu na Kilemi Mweria athomeire university imwe ya nene thiini wa thi etagwo Stanford University na nginya umuthi tau ni njwari ruraya ni munata wakwa aikarire desk imwe metha imwe giti kimwe miaka 10 aria staminister wa githomo hindi ya Mwai wa Kibaki koguo ehitire muthenya uria Kibaki ehitire na akiuma muthenya uria Kibaki aumire bunge na assistant minister riu ri Matiang'i ri ena PhD no to PhD aruto ni amaheni ni to nginya uria amwandikire thesis mucio ni njui maundu maya angiru mauga ari koguo ri ruto ndai na thina na ithui ni undu ati ni tuhititie ruto na thina na ithui to mundu wa maheni aikoni ukuya nginya PhD uye migunda uye maundu maria mangi urage ciana wike maundu mangi riu algo tutie na hakiri ithu turamwira aikoni na hakiri nyingi muno go Matiang'i amwira ri hakiri icio ciaku ni gutwara ciana nja ni kuya mbeca cia SHA ni kuya migunda ya Narok ni kuya migunda ya Dabibi ni kurumana uguo arumana no riu utigani andu utigani tuga tutirakira muno no twathi na kurera rire tauni ndathire muthenya akiumia ngiuga yeni Gacia na andu no maugate ndauga ni Gacia tondu Gacia yugite riri na Pubavu yugite riri mundu mukigu mundu tai na uigirereki mundu wa maheni ni kubafu ni wega ni twarikia kiugo kia muthia na miario yothe yario ni
Kabado wa Kabado ti murugamo wa Inoro FM no ni murugamo wa Kabado we mwenyewe. Inoro no kuhehira kameme ona matigatinda magikana kana tondu guku ri kwiragwo mugi ni mutare na uhoro wa mani ati andu aitu bururi wothe ni tunyitanire na ni tukurutaira na kio tuga tukuruta hinya witu na ugi witu na matha maitu mothe na gwataniro itu ni kuruma na ni tukamunengera mundu umwe na tumunengere munini wake na ni tukwandika ni agreement iria kahingia maundu maria mahoyagwo ni Gen Z na tondu muingatwo na Njuguma ni acokaga ni tugucoka na rutu atuingata makanitha-ini no turacokirio thaya na kihoto ni kiunaga utamugete koguo nako ni agetete uta na akauga migwi iria gututheca nayo kihoto gitu ni kumiuna na andu matigakue ngoro makona kirigiriro ni tukuhotana na Ruto ni one term ni inuka na nie ndi Kabado itho wa cera ndirari handu aingi muno tondu ria twahe kanya guka kuruta guku tuko tukihunga nginya mahuri andu na kuhoya mataro na ndeto icio ndaria ni ndeto iretikirika na ndaritwo nginya ni arata arikakwa na aria turutaira nao Ruto must go. Ucio ni murugamo wa Kabado niita wakwa ndi mucwe ni ndi two term na ndigukiurio ni mundu na ni wega muno mundu gwitwo muhia wa Maina riu niwe wi haha nigetha akorwo agituthomera mohoro na akirikia guthoma mohoro bururi wothe ukiguaga niguo ndiretanira ciringi cia keri 200,000 oya thimo yaku wire Ngai yakune 200,000 no iguire mundu urahotanire 200,000 ira arageretie rita rimwe mutumia uria njiteire wa kuma moro arageretie rita rimwe ona wahota gukorwo wanageria kana nduri wageria ringi ni take na gwitire 200,000 ni *236*2# tuonane muhia arikia guikurukia feda. Inoro mogene motare Inoro Oroshine. Atongoria thiriti ya Mugathe Ruto kuria kirima-ini maroiga ni mekwambika mĩario nake niguo gwetia igai riao thirikari-ini iroka. Magavana ni matetetio ni muingi ni kurega guthie mbere ya Senate gucokia ciuria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca na thoko iria ciambĩrĩirio ni thirikari ya bũrũri kuria Nyandarua na irĩkĩtie kuhotoma. The Council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed. Igihoya tu Senate ikorwo na hinya muingi muno gutindika magavana macokie ciuria kuria mbeca ithiete wira na marutite nyi ndigiohe governor no murutite wira ona omwe ko ni morio cio ni Senate ati o matingihota ku account mbeca kuria matwarite tondu wakorwo mbeca ni cirakihuthika ri ni wazi cigakionanio haria ciri kwamba gucora haria barabara ikugera wakere kumenya ni ama kuhutio na ni mbeca cigana ikubatarania haria ndironi barabara moya tito ni marokire kwa yatirire nyumba yakwa iri hau guku gutagwo kari mino ndamu maturaga mariraga atimi acio maundu mothe ni mekirwo na matire mariho kinya umuthi. Rũcinĩ rwega nĩ ndakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro na ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Atongoria thirikari cia matũra nĩ mokĩrĩirwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kũng'athia gũthiĩ mbere ya Senate gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Magavana maranĩrĩire ũregani wao makiuga memba mwaka mĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ gĩikaro-inĩ gĩa Senate nĩ makoretwo makimetia mbeca cia mahaki na ningĩ makoretwo makĩmanĩka kana kũmanyararithia mbere ya mũingĩ na methingi ya kĩũteti. No ĩndĩ matũra-inĩ mũingĩ ũrĩa wathurire magavana acio 27 moigĩte nĩ nginyagia maigĩrĩrĩke harĩ ũramati wa mbeca iria maragaĩrwo kuma thirikari-inĩ ya bũrũri na igoti rĩrĩa monganagia. Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kanjũ ya magavana ĩrĩa ĩtongoragio nĩ gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi yonanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ
iria itongoragio ni Senator Moses Kajwang' ikoretwo ikiruta wira wayo. Magavana makiuga ni makoretwo magitio mahaki hamwe na guconorithio riria mathie kamiti-ini iyo. Magavana maugite wona kamiti iyo yathie na mbere na kumatindika ni mekugomera cikaro icio indi ya Kenya nao makiuga giki no kigwatio kia magavana aria matarenda kuria ciuria cia uria mahuthirite kigina kia muingi. The council has resolved that governors will not appear before the Senate Public Accounts Committee until these concerns are addressed through a structured engagement between the leadership of the Senate and the Council of Governors. Igihoya tu Senate ikorwo na hinya muingi muno gutindika magavana macokie ciuria kuria mbeca ithiete wiro na marutite nigetha andu wa Kenya bururi witũ wa Kenya tukorwo tukimenya atiriri mbeca citu iria turutaga magotire ka tugutura tuthiana barabara mathuku iwanja ithuku barabara cia gatakati cia kanjo thuku tondu muranisha nie ndingĩwahe gavana no murutite wira ona omwe ko ni morio cio ni Senate nigetha metikire nigetha marute wira ku marauga ni ati ni marorio ciuria ndito ni kuga atiriri ati o matingihota ku account mbeca kuria matwarite tondu wakorwo mbeca ni cirakihuthika ri ni wazi cigakionanio haria ciri ici cirutite wira uyu ici nicio citigaire uguo hatire ciuria ndito marorio. Kuringana na Eunice Wambui muteti kuma kaunti-ini ya Naikuru ni wigĩrĩrĩki wa Senate kurumirira magavana na kumenya uria marutithitie wira kigina gia kaunti na koguo mabatie kuigĩrĩrĩka handu ha guteta riria morio ciuria. Senate uguo niguo wira wao na no nginya mamatindikiririe nigetha mabalance mathabu macio mao monekane kuria mbeca matwarite na Senate ndire wira ungi ngihota kuruta tigo ucio tondu Senate ni wira wayo gwethera kaunti mbeca na no mena wigĩrĩrĩki wa kumoria mbeca icio mahuthirite atia uguo Senate no muhaka ithi na mbere ikimoragia ciuria icio ni makiume wira wa governor tondu wira wa governor no muhaka morio mbeca cia muingi cia maya marathie na mbere riri uria wari mutongoria wa kiama kia ODM mutigaire Raila Odinga endekithitie magavana mathũrimagwo ni ajumbe ya county indi ndeto iyo igicoka gutungio uregani na njira nene. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon, not even governors, the chief executives of the county government. It's a waste of time, all the time summoning governors to come to appear before parliamentary committees. Andu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Tuthie kuria Rware riu na ene migunda kuria mwena wa Nyeri aria merigĩrĩirwo kuhutio ni mwako wa barabara ya kuma Marwa ni marahinyĩrĩria thirikari ya be marihe ngarama ya migunda yao. Barabara iyo iraramio niguo kunyihia mwatikano wa ngari tauni-ini ya Nyeri, aikari makiheana mũrũgamo wao hindi ya gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ tabarĩra iyo. Haria marĩtie na Inoro rũcinĩ moigĩte ni monire ũrĩa runao kũrĩa mwena wa Gatundu migunda yao yahutirio ni thirikari ĩgĩaka demu ya Karemeno tu na nginyagia ũmũthĩ matigana kuona mbeca na maitho. Mwandĩkĩtwo kũrĩa Nyeri nĩ Theuri wa Mbogo. Aikari a wodi ya Gatito Muruguru arĩa makuhutio nĩ waki wa barabara ya kuma Marwa gũthiĩ tauni ya Nyeri nĩ morĩtie thirikari kũmarĩha kĩgĩna kĩao mbere ya kwambĩrĩria waki ũyũ kuona marĩ na guoya wa gũkungio wara magĩkũa nĩguo kwahanĩkire waki-inĩ wa demu ya Karemeno ya kerĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Harĩa ndĩronire barabara moya Tito marokire kwa tĩri-rĩ nyũmba yakwa ĩrĩ o hau gũkũ gwĩtagwo Karemeno damu matũraga marĩraga atimia acio maũndũ mothe nĩ mekirwo na matirĩ marĩhwo kinya ũmũthĩ. Hamwe na ũguo makĩũria thirikari kwambĩrĩria waki ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kũhotekeka ona hau kabere mĩaka ta 10 mĩhĩtũku. Nĩ merĩga kũrutithio wĩra o ta ũyũ ũrĩa warĩ wa gĩthiũrũrĩ kuona gũtirĩ waki wambĩrĩirie. 10 also years ago nĩ kũrĩ andũ mokĩte no nĩ andũ makiumĩte thirikari-inĩ na tũkerwo mũndũ ũrĩ bara-inĩ I think ndagake kĩndũ permanent kuma mũciĩ wake kinya about 70 meters gũthiĩ bara. Tiro ũndũ ũrĩ wekĩka kũrĩ andũ metigĩrire mũndũ warĩ na ka idea ga kũ-invest hau nĩ aregire gwĩka ũguo tondũ nĩ erirwo ndũgake kĩndũ no gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekĩka. Ahũri biacara tauni-inĩ ya Nyeri makĩhĩmbĩria waki ũyũ makiuga nĩ ũkũhingũra wonjoria na njĩra nene na makĩria thũgũrĩ ya mĩgũnda ũndũ ũmwe na kũnyihia mũhatĩkano wa ngari. Ibrahim Degwa na mũikarĩri gĩtĩ wa KNCCI Nyeri. So Nyeri will not be exceptional. Yagĩa na dual carriageway kana barabara icio igĩrĩ ciokĩra Nyeri nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ikũrehe maingĩ cia kũis ũhoro wa traffic movement nĩ igũcoka cigucĩrĩrie mũno onjorithia. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Nyeri
Kenya Town Dan Maina Mathenge akiuga barabara ĩno yaya kwambĩrĩria ihinda-inĩ o rĩothe wona mĩtaratara yothe yarĩka na maya kuona ũteithio wa waki ũyũ kuma kũrĩ bengi ya Africa Development Bank. Kwamba gũcora harĩa barabara ĩkũgera, wa kerĩ kũmenya nĩ makũhutio na nĩ mbeca cigana ikũbatarania. Twĩna mwĩhoko mũnene atĩ barabara ĩno rĩ nĩ kona mbeca kuma mũbango wa project iria thirikari iraheo mbeca kuma kũrĩ African Development Bank. Hamwe na uguo akiuga arĩa makũrĩhwo nĩ arĩa matakĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩno ĩrĩa ĩrĩ na wariĩ wa mita 90 na ĩgũtuĩkanĩria Nyĩrĩ nginyagia mwena wa Njeng'ũ na ĩgũtiga matiki ma marũa na cania makwo werũ. Andũ a gũthiĩ makĩroraga mĩciĩ ĩrĩa ĩrahutio nĩgetha makauga haha hena nyũmba ĩrahutio, haha hena mĩtĩ, haha harĩ na kahũa, haha hena irio cia kũrĩa, magũthiĩ magĩkaga mathabu macio nĩgetha design ya mbere ihote gwĩkĩka na nĩgetha ona thogora ũhote kũmenyekana. Barabara ĩrĩa ĩtũire nĩ barabara ya kerĩ ĩrakwo nĩgetha ngari tigae kũhĩtũkana. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Tukimulika o horo wĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩ atĩ nacio tabarĩra cia gwaka thoko njerũ kũrĩa mwena wa Nyandarua iria ciambĩkirwo nĩ thirikari ya bũrũri rĩu nĩ irĩkĩtie kũhotoma ndũnyũ icio ciambĩrĩirio kũrĩa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ wa Njohi mwena wa Kĩbĩbĩri na ningĩ kwa haraka kũrĩa mwena wa Kĩnangobu, na nĩ horo ũcũngĩrĩire aikari gũtetia atongoria mwaho wa thirikari makiuga matikoretwo makĩrandũra mĩbango ĩyo. Nĩ Simon Ngure ũraithĩrania ũhoro ũyũ. Mwena wa Kĩnangobu aikari maugĩte kũrũgama gwa tabarĩra ya thoko ya kwa haraka nĩ ũndũ ũmekĩrĩte wagagu kuona marĩ na mwĩhoko mũnene wa biacara gũtherema wona yarĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩrĩa yabangĩirwo. Kwoguo rĩrĩa ciatiganĩirio nĩ kĩmwe kĩahũrire mũrĩmi na gĩkiuna mũrĩmi moko mũno. Aige rĩu mabuku ma ciĩranĩro harĩa, oe mabuku ma gwĩka nĩgetha mabũrũri witũ na mũno wa Nyandarua ũkinyũkie o ta ũrĩa ene aikari a Nyandarua makoragwo makĩrirĩria. Thoko ĩyo nĩ gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ kĩheri cia thirikari nene iria cirũgamĩte mwena wa Nyandarua. Koguo no njũria mbunge aitũ arĩa marathiũrũrũka na ndege gũkũ magĩtwĩraga two-term, matigane na ũhoro wa two-term na matige kũgerera gũkũ igũrũ na ndege, moke gũkũ thĩ mone mathĩna marĩa meko. Mũrĩmi agathiĩ na mbere na gũkua ngoro tondũ nĩ arona thoko ĩ hau gĩtarĩkire na gĩkĩhũthĩra mbeca iria kĩahũthĩrire gacoka gĩgatiganĩrio. Ithe ndũ kuona hena gatithio tũrorete Singapore, Nyandarua tũtirĩ na thoko cirũgamĩte, twereirwo indo igĩrĩ, thoko na maĩ ma gũitĩrĩria irio, maĩ nĩguo cikũre. Maĩ tũtirĩ thoko na no tũrathiĩ na ndũ na Singapore ĩyo rĩ ndĩ kuona tũgĩkinya no Ngai atũteithirie. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Thuku augĩte mwene kandarathi yo ndarutĩte wĩra mwega na rĩu nĩ abatie gũtunywo wĩra ũcio. Ona igwe tũcabotaga thirikari kũrĩa tuona mahĩtia tũnegenaga mũno. Thoko ĩno ũrakũhaha haraka nĩnjũĩ andũ arĩa maumagara nĩ mũrona thoko tũraka hau. Contractor ũrĩa wahĩirwo arutĩte wĩra mũru mũno na tũmũtindĩkĩte mũno. Na rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra, mũmbunge wa Kĩbĩbĩri kũrĩa thoko ya Wanjohi yarũgamire Wanjikũ wa Mũhĩa nĩ anyũrũrĩtie aruna ake kuma Nyandarua arĩa makoretwo makĩnyita thirikari mbaru. Arĩa angĩ nao gũkũ tũtingiuma thirikari-inĩ ĩkamagwĩria ĩnjaku ndĩramoria kamarakamĩra thĩ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ona kũhana ũguo augĩte tabarĩra iria cieranĩirwo nĩ thirikari nene mwena wa Nyandarua no nginya cirĩke mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Nyandarua itu ndiratigwo na thutha. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Tukiuma kũu Nyandarua tũingĩre Laikipia na kanitha wa Angirikani Diocese ya Nyahururu nĩ ũtabanĩtie kĩgomano gĩa gũtara arutwo arĩa mararĩkirie mathukuru mwaka mũthiru kuma icigo cia Nyandarua na Laikipia ithũĩro. Kĩgomano kĩu nĩ gĩa gũteithĩrĩria andũ ethĩ na kũmahe mweke wa gũcemania na ataaramu hamwe na athomi matiganĩte kuma university na college ngũrani na kũmanora ũhoro wĩgiĩ kothi iria mangĩthomera. Mũthikabu wa kanitha ũcio Diocese ya Nyahururu Simon Gacathi akĩhinyĩrĩria bata wa honge itiganĩte cia andũ kĩũmbe na thirikari kũnyita itemi rĩa gũcokanĩrĩria andũ ethĩ kuona nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ matũũra-inĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi.
Muthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nyahururu Samson Gacathi ugite kanitha uyu wote kanya gaka ga gucokanĩrĩria andũ ethĩ arĩa mararĩkirie thukuru nĩguo kũmathara na kũmateithĩrĩria gũtarwo nĩ ataramu na athomi kuma honge itiganĩte. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Muthikabu Gacathi oigĩte andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ marabatara ũtari amu aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ ngũrani marĩa mangĩtũma meingĩranie na mĩtugo ĩtagĩrĩire ona kana kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 na makĩria keheri-inĩ ga kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanirio kanitha-inĩ wa Pro Cathedral Nyahururu. Atungatĩri Samuel Kariuki na Stanley Kimani moigĩte gaka nĩ kanya kega ga gũtara ayuthi aya ciĩgiĩ kothi ngũrani na ũrĩa mangĩcagũra kothi ingĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Wa mbere tũmonie na tũmathomithie ũrĩa magũthura kothi iria megwĩka hau kabere. Koguo ĩmunene narĩ ya kũmateithia gũthura kothi iria njega ikũmateithia kũmanyitanĩra institution iria cingĩmateithia na tũgeta universities iria ciakuĩ na ithuĩ na institutions. Tũkwenda kwarĩria andũ ethĩ aya mararĩkirie cukuru mwaka ũyũ na arĩa mekũrĩkia thutha atĩ no wega makorwo na skills ingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũrĩa tũngĩenda kũria thirikari nĩ thĩna mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ aingĩ nĩ maragĩthoma na magathiĩ thĩinĩ wa colleges thĩinĩ wa universities na magakorwo matekuona mawĩra. Although still we want to kũhimiza mbeũ njĩthĩ nayo metĩkĩre gũthoma skills course tondũ thikũ ici nĩcio cirona mawĩra na ihenya mũno to mũno ahote kũruta wĩra gwake nyũmba na akorwo agĩthũkũma na akorwo akĩona mbeca. Oho morĩtie andũ ethĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo magunĩke ithenya-inĩ rĩa gũcihũthĩra na maũndũ matarĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wao. Itemi rĩa kanitha rĩa mbere nĩ ta rĩrĩ rĩa kwamba kũmeta kũmonia kĩroto gĩaku no kĩũragwo nĩ maũndũ macio ma njohi na ndawa cia kũrebia na maũndũ marĩa mangĩ. Itemi rĩa kerĩ ta kanitha nĩ gũtigĩrĩra ciana ici ona ithuĩ ta kanitha nĩ tũgũsponsor imwe ithiĩ thukuru igathome. Ideas kana channel icio no njega nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũteithia. For example ũngĩthiĩ YouTube no wĩrute kũruga keki, no wĩrute gũthondeka indo tofauti ciĩtagwo life skills. Ũguo ayuthi tu tũkũme encourage nĩ ma avoid channels kana maũndũ marĩa thĩinĩ wa social media mataramateithia na magategũteithia mũtũrĩre wao. Ngiribote Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ ũteti-inĩ na ambunge a thiriti a mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ manĩrĩirie atĩ nĩ megwĩtia igai rĩao harĩ thirikari ĩroka thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki kana GK aroiga marenda mũingĩ wa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ onaguo korwo na uge thirikari-inĩ yũkĩte. Aroiga matigũtigwo na thutha rĩrĩa atongoria kuma icigo iria ingĩ mambĩkĩte mĩario na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. Inyuĩ mũngĩtuma hinya ũcio tũtikahota kũnegotiate. Andũ aitũ nĩ mũgũtũhe hinya ũcio wa kũnegotiate na thirikari. Nĩkĩo ndĩrauga arĩa angĩ marauga nĩ mara-negotiate atĩ maheo share yao thirikari-inĩ ya 2027. Ona ithuĩ ta region tũgakorwo hau tũrĩ atongoria metha-inĩ ĩyo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ nĩgetha magĩe na share yao thirikari-inĩ, share ya maendeleo na share ya opportunities ciothe iria ikoiga ici thirikari-inĩ nĩgetha tũtigatugwo thutha andũ arĩa angĩ makĩgaya maũndũ ma bũrũri na opportunities cia bũrũri. Tondũ community itũ nĩ tũrĩ bidii, nĩ tũrĩ kĩyo gĩa kũruga keki ya bũrũri na keki ĩyo twaruga tũkũruga na tũgayane hamwe nĩgetha ithuothe tũthiĩ na mbere wega ta bũrũri twĩ community ciothe cia bũrũri wa Kenya. Aheanĩte ũhoro ũyũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa St Philips kũrĩa Farisho akĩgaya kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 62 kĩa basarĩ. Kariuki ningĩ nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene rĩa gũcokia macira riko rĩrĩa rĩrĩga gũkindĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NG-CDF nĩ kĩgitĩre nĩ watho. Nĩ mũkwenda CDF gĩthiĩ na mbere? Ũkona activist ajagera igoti-inĩ gũthiĩ kuga atĩ CDF yeherio. Mũndũ ũcio ndarĩoka gĩcagi, ndarĩoka gũkũ akona atĩ mũciari ahetwo support ya 5,000 nĩ mũrigo mũnene mũno weherio mũgongo-inĩ wake. Activist acio mamenye mathiũrũrũke bũrũri mone atĩ andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno wa mũrigo wa gũthomithia ciana nĩ mũnene mũno na matige kũrehe activism thĩinĩ wa gĩthomo gĩa ciana citũ.
Riboti yo ya Johnson Muriithi mwandiki witũ kũrĩa mwena wa Kirinyaga na nĩwe ratũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ mohoro na njĩra nguhĩ tũkũrehere wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rakeko uke mukono onage kuyunigire onanyo kitigituire okaga nigimaraga tutha wa gutuba tupio na guteithio neti waki ya wendo wa mamire nende wasoka musie ya wendo wa mamire nende wasoka musie nekyo mama etahuwa sara na nyanerere noe kuhikira igiuke mwendwa oinye iyo wona tagukua uregaregerie mwendwa ngetia wewere igoro ana unyoke wendo wĩ sawa unyoa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũguni mwendwa hutio onawe kungo areke mwendwa akinya njererũke mwendwa hutio onawe kungo areke mwendwa akinya njererũke Alex Koigi Urio Denmark arataka maubore iratata sitotwe nawe makianjereria gociaria ati nimetupa mbao makohothe wendo waku makaiga ndukendo kĩoyo one njanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame one njanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame ndiratũire ngũthaithĩte kanjĩra nyambe ndĩ njaro kumbe nĩ ndeto iria ohetwo ira gũthũkagia akiri acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũkwo kamatiũĩ kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga nĩkĩo mama nĩndahuha sara na nyanĩrĩre nĩwe ngũhingĩra igĩũke mwendwa oinye iyo wona tagũkua uregaregerie mwendwa ngetia warewere igoro ana unyoke wendo wĩ sawa unyoa mwĩrĩ tigũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩ kĩũguni mwendwa hutio onawe kungo areke mwendwa kinya njererũke mwendwa hutio. Hello. Hello. Kwerwo atĩa Kennedy? Ndina kaundu. Uyu etagwo Mucwe na umĩte kwa Inoro. Uri o kuo Kennedy? Ndego. Kennedy mwena ũrĩkũ? Kirinyaga. Wĩ Kirinyaga mwena ũrĩkũ? Ndũndũ. Atĩ kũ? Ndũndũ. Atĩ Ndũndũ? Kirinyaga. Ndũndũ ta makadimi ũĩ? Ndũndũ mwena wa Karĩini. Itũndũ? Itũndũ ĩha mũndũ gwĩtwo Kennedy? Igũrũ rĩa Wĩrĩ. Atĩ igũrũ rĩakũ? Wĩigithia. Nĩ taũni ĩrĩkũ nene ĩrĩ hakuhĩ na Itũndũ? Kagumo. Ndakinya Kagumo ngũthiĩ nakũ? Kennedy? Karĩini. Tamba wehehere hakuhĩ na redio Kennedy.
aba wehere hakuhĩ na radio nĩgetha twarie. Atĩ wĩha? Ndondo. Wakinya Kagumo gũthiĩ nakũ? Mwana ũthiĩte mwena wa Karĩinĩ. Nguruma ya Karĩinĩ. Nĩ ũrande hasa rĩu ndĩ Kagumo rĩ ngũhana ta ndĩrathiĩ na Kĩrũgũya kana ngũhana ta ndĩrathiĩ na Nyĩrĩ? Ya Kĩrũgũya. Nĩ ngũkinya kona-inĩ harĩa hetagwo Gĩthioro. Vaigũrũ. Wĩtũndũ wauga Wĩtũndũ? Haya. Wauga Wĩtũndũ kana Wĩitũmbĩ? Itũndũ. Hau Itũndũ andũ magwĩtaga atĩa? Ken Kĩnyũthi. Ken Kĩnyũthi. Ũkoragwo ũrĩ Kĩnyũthi? Wenjanagĩra kũ? Kagumo. Kĩnyũthi gĩaku thaa ici wĩ Kĩnyũthi-inĩ? Arĩ ndĩ mũciĩ kũgĩragĩra ngũkũ irio. Nĩ ũrĩmaga tũgũkũ? Nambũri. Nambũri. Ngũkũ na mbũri, koguo nĩ handũ ingĩoka mũgambo wa mũrĩmi? Nĩ kabũri kamwe yathi. Nĩ kabũri kamwe na tũgũkũ tũnini. Ken Kĩnyũthi gĩaku gĩkoragwo hana gĩtagwo atĩa tondũ nĩ njokaga hau ngenda kwenjwo ngarigwo nĩ atĩa? Nĩguo nyandĩkĩtwo Kagumo. Nĩguo nyandĩkĩtwo Kagumo. Nĩ kwandĩkwo handĩkĩtwo? Kĩnyũthi-inĩ? Kĩnyũthi gĩtagwo atĩa? Na kĩ hakuhĩ na ha? Kagumo aba Gacigoto. Atĩ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo Autom Kĩnyũthi. Haya, ũingĩrie thaa cigana? Kĩroko thaa ĩmwe news cigĩkate. Thaa ĩmwe news igĩthomwo. Nĩ wega mũno Ken Kĩnyũthi. Asante sana. Ũcio etagwo Ken Kĩnyũthi kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩwe wakorwo akĩhotana. Ndiũ nĩkĩ tũtaraiguithania wega, no gũkorwo arĩ Kĩnyũthi ti kuga atĩ rĩu ndanamũkĩra ciringi 200 na nĩ ndĩkĩtie kũmũtũmĩra ciringi icio 200. Rĩu ũhoro nĩ ũyũ nĩ ũhoro mũnene atĩ rĩu thutha wa ndagĩka 29 na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩ ciringi 600. Nĩ gũkwa Inooro FM. Good morning. Nĩ ũraiguire mũtumia mwanake ũmwe agĩtwĩra ira atĩ arageririe rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na arahotana na ndarĩ ageria rĩngĩ. Ũmũthĩ mũtumia ũrĩa umire kũrĩa Kapsita Moro nake arageririe rita rĩmwe na arahotana na ndarĩ ageria rĩngĩ nake ageririe rita rĩmwe ũmũthĩ. Na ndĩreciria ndinarikana kũria Ken Kĩnyũthi arĩ harĩa Itũndũ Kĩrĩnyaga kũu nĩ Kĩrĩgũya Central kana nake ageretie maita maigana. Thimũ yake ndinaigua ngĩkena ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kwaria. Rĩu rĩ ndagĩka 28 ĩrangai akũne ciringi 600. Ndĩraria ũhoro wa 600,000 na no kinya ngwĩre na no mũhaka njĩtanĩre mbeca ici ciringi 600. Rũu rwĩtagwo wagio nĩ rwa Peter Kĩgia, rũgĩthiĩ na mbere nĩ *236*2#. Rwĩmbo rwega mũno rwa wendo atĩ ndirĩ kĩndũ itangĩkũnenie wagio. Nĩ kiumia kĩa Valentine, kiumia kĩa wendo. Jetia rwĩmbo rũrĩa ũkwenda 22989. Nĩrĩ inde ritũ twendane, tarĩrĩa rĩrĩa rĩho rĩa
Leopoldo mwendwa kore wendo wakimerera niguo twitaga na githungu ingehota gutangatha wendo witũ no hĩtũkĩire igũrũ ngũtemeire matemo amukora andũ aingĩ meũiru wagio matiendaga kũigua nĩ kuongerera cumbĩ wendwa wakwa reke twĩre cianginyanĩrio kĩnyega tondũ no cingĩtũma woe mũkanda Peter Kegia rwĩmbo rwĩtagwo wagio nyĩmbo cia wendo ciugo thaka thaka itherũ rĩũragaga ndebe wagio na nguo nĩngĩgwĩthakaga na maĩ nyau ndĩthakagia mbĩa wagio koguo menya rũme matirĩ itherũ ndũkanetĩkĩre mwendwa gũtaganĩria ta itimũ rĩo wĩrirwo nĩ wĩrĩagĩra wenda wĩrutĩre mwendwa wagio wendo witũ reke tũrekaiga taririkana Jesũ nĩerutĩire akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ witũ ĩkaba gũkua mũrata no ngumo yaku ĩtũrekera wendo witũ tuĩke kĩonereria kĩega ndarĩkia rũu ndĩrathaka rwĩmbo rwĩtagwo mũmbi rwa Julius Kang'ethe Bairo ũndũ ũrĩa mũico ingĩkwĩra mũnyeni ngagĩrĩria ngĩkũgocera rĩera-inĩ ngĩkĩgia ndirĩte ndũ itangĩkũhe ikĩra itangĩkũhe no muoyo wa Ngai ũtũra ngũthuthagĩra ũrũrũrũ ata mwana tene na tene nginya Jesũ agacoka ũndũ ũrĩa mũico ingĩkwĩra mũnyeni ngagĩrĩria ngĩkũgocera rĩera-inĩ ngĩkĩgia ndirĩte ndũ itangĩkũhe ikĩra itangĩkũhe no muoyo wa Ngai ũtũra ngũthuthagĩra ũrũrũrũ ata mwana tene na tene nginya Jesũ agacoka atĩ niĩ ngũtũra ngũthuthagĩra kĩndũ itangĩkũhe no muoyo wa Ngai na kweli arũme nĩ magĩire mbũthĩ ndagĩka ciatigara 24 njĩtanĩre ciringi 600 na ngũririkanie gwatigara Jumaine ĩmwe tu only one Tuesday nĩ ũndũ wa changamki ya Kristo tondũ ĩgathira Jumatatũ mweri 23 rĩu nĩ countdown ndũgagĩtigwo nĩ imwe cia ici tarĩu 600 ndũgetĩkĩre igũtige nĩ waigua icio nĩ ciakinyĩra mũndũ Kĩnyũthi arĩ kũrĩa mwena wa Kagumo nayo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Central Kĩnyũthi nĩ amũkĩra mbia ici oro nawe rĩ thutha ndagĩka 23 wahota kũhe karũgano rĩngĩ ũkorwo thimũ yaku nĩ kũiguĩka wega ona amũke nyaigua akamenya Ngai nĩ agũkĩra ũkuoya thimũ yaku nĩ *236*2# gĩkũririkanagia ciatigara Jumaine oro ĩngĩ ĩmwe na nĩ ciringi 600. By the way wahutia 600 ũkũigua atĩa ngũkwĩra gũtirĩ ũndũ kũngĩ ũkocione ũtageretie ona gũtuĩka kũgeria ti kuga nĩ ũgũciona igua rũu naruo rwa Julius Kang'ethe Bairo rwĩtagwo mũmbi wakwa mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ mũirĩtu mũraihu ũrĩ ndonyi makai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kũmbwo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya tũkĩendana nake tũtwarĩte ikeno Nyĩrĩ kiuga nyine wega wakwa mũmbi kũigua ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyunĩra ritho kwonoguo ngĩirainĩka toyo wathecwo na kayũ ngĩgwa thĩ muta mũramba imani wendo
maciaro ingĩ mwandama na rũmeme indo atĩnderetwo ndigane na mũmbie mũgũnda na ngarũrirĩrio rĩtwa hĩndĩ ũrĩa hana twathiĩte gũcera na kegwitũ kĩrĩa-inĩ ngĩigua makanga makĩũrania kana ũcio nĩwe mbaĩro wagwa na ndege ciana ikĩũrania ĩndĩ waigua mbaĩro athuri na atumia nao meranaga kweria nake magatuonia ũhoro mutiraga kuona mundu enyiteire kaende agithugu na waguthaka noyo manero ni mundu mugi no tutiganire yerero ikana ikenero mobine wakwa nengekaura ya marume tere hindi anu igende kamutiga ikona ingiakwo jakero ikombere pesha kwa jakana itirario keto muthi oiga batairio ni mubie agurana anitabua mubie ewe ni wangu agurana ui anitabua todo mubie ewe ni wangu yes rĩu rwĩtagwo mũmbi tũgĩcokereria hau hena rwa Joyce wa mama wendo nĩ ũrirũ nĩruo rũgũkorwo rũgĩcokereria no mbere nene tũkwamba tũkũnyitania na referee mwenyewe ũyũ mwenyewe nĩwe ũgũkorwo agĩtũthomera mohoro na ndĩonire referee ũrĩa ũrathakithagia mũbira gatagatĩ ka timu ya Liverpool na timu ya Manchester City titararĩ mwenyewe no rĩu twĩna referee mwenyewe ngũririkanie thutha wa ndagĩka 19 ndĩraria ũhoro wa ciringi 600 nĩ *236*2# neno rĩu nĩyo yatigara Thursday game rĩu tũkorwo tũgĩtiriha changamkia Chris tondũ ndakwĩra ĩgathira mweri 23 Jumatatũ tige ĩno ĩroka ĩrĩ ĩngĩ referee kwĩrwo atĩa ndire na uru mwarimu referee ucio ri yes onake ngwiciria ri mutukanire kiasi yes kuringana na uria maundu mahanaga riu ngirora nigetha Man City maheo penalty ri onambire kurora nginya mashabiki arorekana mood yamo uria mahana akiona yanga ni kwagiriire ona aya ha uria matengenania hari nginya mubira bari amini goalkeeper ekiharo gatagati ri mubira wacoka wathi wingirite ri na niona ndo mambire kujitana mashati ri ambire kurora mashabiki marahana marauga atia njirigite guthie hindi ngi na ndarakarire muno tondu twai na kimwana giakwa kwai na mubira ndirarikana ni uriku no mashabiki matietikiritio ngihota kupenya uguo kupenya ngikora haria tumashabiki turia tunini twari hau tondu matiakinyite nginya magana maigana ona ri gwiciria kuri andu mari mwaki muno na mubira ndaiguire jamaa mukenya aguthwo jamaa ngĩũria referee lazima uone damu rikana referee no kinyone thakame nigetha huwe biringi nigetha etikie mundu ucio ni muringe iribo ni maroraga wakoraga mundu ni muringe yes no referee nginya na anona arenda one ati thakame no ariona thakame amenye na mundu ucio ngwiciria mo muringe riu gacoka aguthi kurora reke ndore aguthwo atia kana aguthire ati nigetha acoke twike ni aringo no kuringana na kuhana ri nikuretwo na thina by the way turugura thina wa bitikire ciriga cia Africa Cup of Nations ri yes bitikire cirari twika ni ciari na mathina maingi muno ma marefari especially rĩrĩa Morocco yathakaga ri ni twikaga marefari maingi ri ni hari kaundu monekaga nitamendagirira muno the host in fact ona tariu host magithaka na Tanzania ri na Tanzania nie ndimiendete ri
nĩ ndonire Tanzania nĩ mamenagĩrĩrio kaũndũ rĩu ngona harĩ ũndũ ũtaraingĩrana no rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ timu ĩtagwo West Ham United na nĩ harĩ Manchester United ndiũ kana niĩ nĩ ndĩrona ũru tondũ West Ham rĩ ũngĩrora ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthakanga rĩ nĩ ta ĩrakorwo ĩtarĩ na itherũ na yahota hihi gũkorwo namba 3 kuma na kũrĩa kwarathĩtwo no harĩ mĩbira 6 rĩ nĩ ĩrĩte 3 na tene ndĩrerĩagĩra kĩndũ rĩu nĩ ũrona hihi ta hangĩũka ũndũ ĩmonyore harĩ Maniu gwĩci nĩ harĩ ũndũ kũringana na maũndũ mahana especially kũringana timu ya Manchester United rĩ kĩmera gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩũru mũno especially kuma hĩndĩ ya Kariuki aragĩũkire nĩ kũrĩ na in fact gĩthima mbũri rĩ nĩ kĩruga Manchester nĩ kũhotana kĩndũ ngũru 3-2 thoma mathako Netuva wa mathako na manihida rĩngĩ getha tũgũthũke bantu moja honginye haru-inĩ citũ tuonera ciana cia tumĩrĩga rĩka ũndũ bana gwĩtingũri haru-inĩ mwanya mwanya na karibu anyitite rũhonge-inĩ rwa mathako kuma kaunti ya Mombatha nĩ matũgĩrĩtie waki wa kĩharo kĩa mũthubarĩ wa Mombatha nĩkĩo Mombasa Stadium ũrĩa atanyĩtwo kwambĩrĩria gwa kahinda ga kiumia kĩmwe gĩũkĩte makĩria kĩharo-inĩ gĩkĩ anyitite arĩa matongorĩtio nĩ Almin Mohamed ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa FKF rũhonge rwa Mombatha oigĩte wagi wa iharo ta ici nĩ icũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ gũkorwo ikĩingĩra ciĩko-inĩ cia wĩki nayo oro hamwe na hũthĩri wa ndawa cia kũrebia mathiĩte na mbere na kuga rĩu taranda nyingĩ cia mathako nĩ gũkorwo igĩkĩokorenwo na njĩra nene mũno wona kĩharo gĩkĩ kĩarĩa kĩakorwo gĩkĩrĩka kĩharo kĩa Baraki Stadium na kĩrĩa gĩthakagĩrwo nĩ timu ya Bandari FC nĩkĩo gĩkoretwo kĩhũthĩrwo mũno makĩria nĩ irabu iria ithakaga kuma mwena ũyũ wa Mombatha. We want to salute the president, at least tuko proud kwa sababu katika Kenya nzima stadium ya kwanza kujengwa ilikuwa ni Mombasa Stadium, na hili jambo lilikuwa likituma sana kwa sababu watoto wetu walikuwa wanapotea. Tuna talent hapa nyingi zinakwenda na talent zenyewe zinamalizika kwa mugoka na unga, lakini leo tunamshukuru baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo swala la mugoka sasa mimi naomba liwekwe kando, watu wajue kuna stadium, mugoka uwekwe kando, talanta zikuzwe hapa. Vipawa vilikuwa vimekufa kabisa, kila mtu anajua leo timu ya taifa hakuna hata mchezaji mmoja kutoka Mombasa. Iyo nĩ riboti ya mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ ĩtagwo Francis Madi. Nayo kamĩtĩ ya ĩrĩa haragĩria mathako ma Olympics nĩ yugĩte nĩ ĩreka ũthuthuria wa kĩrĩa kĩratũma midna nyingĩ iria athaki mahotire ciambĩrĩrie gũkorwo ikiunĩkanga. Kũringana na kamĩtĩ ĩno nĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta maingĩ na mũno kuma kũrĩ ateng'eri na ica ikuhĩ a kuma bũrũri wa Amerika arĩa maugĩte nginya kamucibi karĩa maharũkagio ngingo gatuĩkire ona matakinyĩte mũciĩ kuma mahota thahabu icio. Athaki angĩ magĩte na ũhoro ũcio wa gũtetania kuma kũrĩa bũrũri wa Germany arĩa nao maugĩte midna nyingĩ ciao cia athaki arĩa mahotanire thĩinĩ wa mathako matiganĩte nĩ macikoretwo cikiunĩkanga ũndũ ũtaramenyekana gĩtũmi gĩakuo. Ĩndĩ no kũringana na kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩhete kambuni ya Matina 2026 yugĩte nĩ megũkorwo makĩrora nĩkĩ hihi kana nĩ ũthondeki wa nyamũ ĩno kana nĩ mũthondeki wa midna ici warĩ na gathĩna kuma ũrĩa kĩambĩrĩria. Na mũri haru-inĩ nĩ bamba moto sana. Jita kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Rũrũ rwĩtagwo wendo nĩ ũrirũ rwa Joyce wa mama. Na rĩu twatigaria ndagĩka 12 tũhĩhĩ Ngai angĩkorwo mwena waku wamũkĩra ciringi 600,000. Rĩu haha nĩho ingĩenda wĩre Ngai 600,000 reke ikorwo irĩ ciaku. No ngorwo kũgeria rĩu kũgerera *236*2# ũkũnjĩra wagerio ro rĩu rĩrĩa ngũthakaga rwĩmbo rũrũ rwa Joyce wa mama. Rũrũ rwetio nĩ mwarimũ Jago nĩ arĩkagira kandara na njĩra ngeithie referee mwenyewe. Wendo nĩ ũrirũ. Wendo naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgũ nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nyoro nginya kwa mwendwa we. Gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ
wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga, matũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkũhutia arĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Kĩmani wa Digifarm no ũrathomithia arĩmi. Nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ. Maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko, andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga, matũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Njoka ngarigwo nĩkĩ gĩatũmire Joyce wa mama oige nai ciaku gwĩcia harĩ o mũndũ wa mũthiorire. Ihĩtia rĩrĩ kũnire tũkĩremwo kwarĩrĩria, ũkĩndigwo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ. Andũ aya nderu na mĩbuto atumia tũrĩ roju, mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga, matũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Christopher Warutere ũrĩa ũkĩrambirie Thika kaĩ wagĩthaka. Nĩmakwonoriro tigũkũra kaĩ ũtaririkanaga, ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra, na nĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie, mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania. Ndoraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga, matũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya, ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo, ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno mwarimũ Njago nĩ ũrĩ harĩa Kagira Kandara, na nĩ ngakenio nĩ ruo mũno makĩria. Na ningĩ ngona no kũrĩ mũndũ gwĩtwo mwarimu etagwo atĩ ũyũ etagwo MC Mũirũrĩ wa Komothai aranjĩra rũrũ nĩ ndĩrenda kũrũigua mũno tondũ rũrũ-inĩtwo nĩ Queen Jane nowe ndawa
riu ru niruo rugukorwo ruri rwitu rwa muthia nigetha njitanire ciringi bururi wothe ukiguaga 600,000 ndirikanaga ndagika ino ya muthia ngaririkana muthuri ugwitwo kuria ri haria Njoro anjirire ageria ndagika ya muthia na akihotana milioni 2 hi nduhota gukorwo kinjira uguo ni star 236*2# na no kinyana no muhaka njitire mukenya umwe 600,000 na ndirari uguo bururi wothe wa Kenya ni ugukorwo ukiiguaga 600,000 ni star 236*2# riu gwitire ici 600,000 twambe tuigue ruru naruo ni rwa mutigaire Queen Jane rwitagwo nowe dawa. Nima mundu gwitwa muiruri wako muthai rwimbo ruru ni wacagura ruria ruo ruria rwega muno rwimbo rwega makiria. Good morning na ndio kana kamode ndeto eno ni uri wagomana nayo ya wendo karingo iringa hari mundu hindi imwe ni miaka ya tene nguririkana tuonaga mubira gatagate ka Nigeria na Harambee Stars ni twahurirwo 3-2 no aiguaga ahiti na Kenya na Nigeria in fact yes aigua andu makiri tondu twainake anjiraga aiguaga andu makiugiriria nawe ndamenyaga Kenya ni iriku na Nigeria ni iriku ni iringa iringa ria wendo ini riko rikiritwo ni rithathi kabari thathi arigitwo iringa tondu anjiririe atiriri anga muiritu ria mahe nake ri nisowe wamwirire ndakwenda uhoro wa barisi wandu wa baricio nyarogi ona ndatindirie agitaririo bare yo tutiguranaga riu anjiraga aikaraga uguo wiki akerora ni arutire nyegerera mwiri wendo ni ukinyagia mundu hau nareke ngwire tiga ni muthenya ri athuri o hota gukora mungikunjwa huhite baruni uguo akirira ni wendo leo tuko ni muthenya niguo twetu athuri no tuko waza wali mundu ta ndiritu waihura akirira atigeretwo na ndio nikindiraiguire mukiaria ndeto eno na wakarindi na muramuria kana we ni ari atigwo kana no ndaigua kiuga we ni muno ni gutigana wakarindi ri ni kuringa kidogo ri wakarindi muikarite nake obati gukorwo na option ingi tondu any time no umire na kigokora ai wega wageria gwetha ngasi gwikaga ni niguo wakarindi kwanza ungihara akarindi utari gibeti ri mamutigenda gutuma njonoke tondu gibeti giaku kingiaga mwiri mwega na murari na wakarindi ndumenya ni atia next uga next ndamusunyara nuri waringithia mundu iringa riega umwe wake ini wega akarira nuri waringwo riega ritiagaga no udie menyete na kita ndakenda ringi hiriria kiwendo ni wa Ngai riu kimenya ni wa tondu riu uhana ate aruti wendo wa thiko ici ni ndia ngurie in fact reke njikire rwimbo ru tondu rwimbo ru ni rungenagia muno ngiri yakwa mandu nyumbanire eni no reke njuge atiriri ona tukiendaga na ici ni kiraigirira metha-ini mucwe tugukiria wendo Ngai kana ciana iguthoma na wendo
iyo na by the way ri na githe hatire muiretu wa guku uinite kiea Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. Na ndio ndirenda. Wewe botwire kana uri wonio ngambute. Ni miaka itu ri. Miaka itu ndutita ino ya nyugu itu gutiari nginya SMS na ki. Ni ugathi wona haria mugucamanagia na mundu haria mukorofia-ini ri. Ni ukuririkana mukorofia-ini. Ukaumunya. Mondoro meti bas
Uyu niwe muhotani bururi wothe wa Kenya ukiguaga ndirigite gwitira wa 0722 niwe no riu ne uru muno korwo ringi hihi ndamwaga mundu ria mureteire ira namba ni rahingĩcanire na nĩ ndĩmwĩtĩire rĩtwa rĩrĩa rĩra tũrahũrire ũrĩa ũtarĩ we mũndũ ahĩtagia tu na namba ĩmwe mũndũ ũngĩona mũthuri wĩtagwo Julius Gaceru na nĩ wa 0722 ĩkarigia na 788 mwĩre nĩ arahũrĩrwo oro rĩu kwa Inoro Julius Gaceru nigetha hatikagie na ũndũ wa kũhĩngĩcana reke mũhĩa wa Mainambe atũthomere mohoro reke ndĩmũtigĩre no basi amũrĩ tukirore wega na mũmũhũrire na ndarĩ mbeca ndĩramũne o tũrĩa hũrĩire ũcio ũngĩ kĩroko noguo ngeka tondũ mũndũ wothe wa Kenya harĩa arĩ thĩinĩ wa Kenya no kinya confirm atĩ nĩguo gwathiĩ ndio twina bia bado cia Valentine tukunengera andũ erĩ 10,000 na mũndũ wothe aririkane atĩrĩrĩ hatigara tu Tuesday ĩmwe tondũ gĩgathira Tuesday ĩrĩa Monday ĩrĩa ĩngĩ koguo rĩu no Tuesday ĩrĩa ĩngĩ neno 10,000 by the way ũngĩhũra 10 mũhuko rĩ nĩ ũgũtobora mũtumia wa Irorero arire in a minute rĩ ciana ciake iraingatĩtwo cukuru nĩ ũndũ wa 2,000 Gai ciana ciake 2 aracitha ikaune ngũ 2,000 nĩ ũndũ wa bithi tamunengera 10 arahona na rikorwo mama niwe ndireteire matandatuma no hatirĩ thĩna ũyũ nĩ mũkũmwĩtĩra na nĩ ngwenda mũno kũmũigua na ũrore rĩtwa etwo Julius tatiga tambo tige nigetha rĩtwa Julius Gaceru angĩtĩka rĩtwa rĩngĩ tiwe no nĩ mũkĩnjĩra Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM mohoro maithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tabarĩra cia gwaka thoko njerũ kũrĩa Nyandarua iria ciambĩkirwo nĩ thirikari ya bũrũri rĩu nĩ ihotomete ndonyo icio ciambĩrĩirio kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ wa Njohi mwena wa Kĩbĩbĩri na ningĩ kũrĩa kwa Haraka gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangofu nĩ ũhoro ũcũngĩrĩire aikari gũtetia atongoria mwaho wa thirikari makiuga matikoretwo makĩrandũra mibango ĩyo nĩguo ĩkinyanĩre nĩ mwandĩki witũ Simon Igure ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ mwena wa Kinangofu aikari maugĩte kũrũgama gwa tabarĩra ya thoko ya kwa Haraka nĩ ũndũ mekĩrĩte wagagu kuona marĩ na mwĩhoko mũnene wa biacara gũtherema wona yarĩka kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩrĩa yabangĩirwo kuoguo rĩrĩa ciatiganĩirio nĩ kĩmwe kĩahũrire mũrĩmi na gĩkiuna mũrĩmi moko mũno aige rĩu mabuku ma ciĩranĩro harĩa oe mabuku ma gwĩka nĩgetha mabũrũri witũ na mũno wa Nyandarua ũkinyũkie o ta ũrĩa ene aikari a Nyandarua makoragwo makĩrirĩria thoko ĩyo nĩ gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ kĩheri cia thirikari nene iria cirũgamĩte mwena wa Nyandarua koguo no njũria mbunge aitũ arĩa marathiũrũrũka na ndege gũkũ magĩtwĩraga two-term matigane na ũhoro wa two-term na matige kũgerera gũkũ igũrũ na ndege moke gũkũ thĩ mone mathĩna marĩa meko mũrĩmi agathiĩ na mbere na gũkua ngoro tondũ nĩ arona thoko ĩ hau kĩgĩ gĩtarĩkire na gĩkĩhũthĩra mbeca iria kĩahũthĩrire gĩgacoka gĩgatiganĩrio ithe ndũkuona hena gatithio tũrorete Singapore Nyandarua tũtirĩ na thoko cirũgamĩte twereirwo indo igĩrĩ thoko na maĩ ma gũitĩrĩria irio maĩ nĩguo cikũre maĩ tũtirĩ thoko na no tũrathiĩ na rĩu na Singapore ĩyo rĩ ndiĩ ndikuona tũgĩkinya no Ngai atũteithirie mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku augĩte mwene kandarathi yo ndarutĩte wĩra mwega na rĩu nĩ
mabatie gutunywo wira ucio. Ona igwe tusapotaga thirikari kuria tuona mahitia tunegenaga muno thoko ino irakuhaha haraka niji andu ramamagara ni murona thoko turaka hau contractor ya wahirwa rutite wira muru muno na tumutindikite muno. Na riri urugari wa uteti uthiete na mbere kwambatira, mubunge wa Kibeberi kuria thoko ya Wanjohi yarugamire Wanjiku wa Muhia ni anyororetie aruna ake kuma Nyandarua aria makoretwo makinyita thirikari mbaru. Aria ange nao guku tutingiuma thirikari-ini ikamagweria ejaku ndiramoria kamaraka mirathi. Mubunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ona kuhana uguo augite tabarĩra iria cieranĩirwo nĩ thirikari nene mwena wa Nyandarua no nginya cirĩke mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Nyandarua itu ndiratigwo na thutha. Na sasa kazi tunafanya na kazi tumesema inaendelea. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gura. Thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ hiũkĩte na kũgitĩra arĩmi a maembe kumana na hathara ya gũthũka kwa magetha mao. Maabitha thirikari maraiga matunda macio rĩu megũkorwo makĩgũrwo nĩ gĩkundi kĩrĩa kĩramataga ũheani wa irio mathukuru-inĩ, o iembe rĩkĩendio ciringi 23. Mwandĩki witũ Joseph Wachira niwe ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Mĩena ĩrĩa ĩhutĩtio mũno nĩ rũgongo rwa gĩcigo mbunge kĩa Maragwa, kuona mũthemba wa maembe marĩa makũraga kuo matigũragwo nĩ kambuni iria ciaingĩrire kandarathi-inĩ na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Iganda ikiuga itikwenda iembe rĩa tomi, marenda o ipo, na tondũ andũ a rũgongo makoragwo marĩmĩte iembe rĩa tomi, koguo andũ a rũgongo nĩo mararĩ na charity programu ino tondu irathie 13 counties. Riu ni tukuhota ona ku supply maingĩ o uria kwahoteka. Ciarite na njira nene muno guku Murang'a, na tondu wa guciara ni tondu ni tukoretwo na program tugekira arimi aitu in clusters, na officers aitu ni makoretwo magithomithia arimi aitu, kuguo arimi makagia na magetha me iguru muno na marahinyerikite na ni maragite mwihoko ta murimi ugwitwo Kamande, na riu twina thoko njeru ni tondu ni twihariirie na ni matuhete na ni twarite ngari cia tani 10, ngari 17. Na ni kumana na uguo thirikari ino irauga itacoketie ikinya ria naihenya na kugura maembe macio makinyitanira na ruhonge rwa Food for Education ruria ruheanaga irio mathukuru-ini ma muingi Murang'a, Kiambu na Nairobi. Food for Education tuheaga ciana in 13 counties and wa muthenya tuheaga ciana 600,000 irio every day. Ndacokeria our governor ngatho ni undu wa challenges iria turari nacio cia maembe kwaga kwa gutwarwa, na ni njokete kuona ati otoria njugaga ati challenge yukaga na opportunity. Ni uhoro uria ukuhonokia arimi na hanene makirigirira ni mubango gutura riria riothe kwina kimera kia maembe. Ni aratugurira maembe wega tondu kuringana na uria okire na agitutariria ni atwirire ni egutugurira maembe maitu na ciringi 23 hari kilo imwe. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ magũkinyĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩrarũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.